Karuramena Wajiro wa Fausto. Ugo karibu sana muthikiriria mitambo-ini ya Inoro FM na ni rucini rwega rwa umuthi guku ni mucii munene wa Nairobi Kenya. Turigiceirio ni andu megwitwo Kajiado, Kiambu, Nyandarua, kundu gugwitwo Machakos maratuthikiriria wega muno. Nona kundu gugwitwo Nyeri na Murang'a na Kirinyaga na kuria gugwitwo Laikipia, Embu, Tharaka Nithi na Meru, Isiolo na kuria kurigiceirie othe ni mareketie kwarahuka rucini rwa umuthi na tugucokeria ngatho muthikiriria wa Inoro FM. Na riu kuri na ndona guku mundu tagithua wakoine Jeff Jadhiman kuma Rubis Flyover, Joroge Tracadero, Tony Watukutuku na Charles Majidiragu Famko, Mama Ken wa Varisho, Kanyi Dancer, mundu gwitwo Dikon Masharia Mugambi, Mwaniki Fudi na Michael Jogu, Mere Kiaragana, Ruhio wakwa Hoiti ni mareketie kwarahuka. Na mundu gwitwo Mwalimu Giteru, Tito Waiti tuna Gamau, asante sana. Muthe dukahetuke aya magiriro ni muthenya mwega Gitau Kanyora na mundu gwitwo Charles Kenywa wa Olin Sako, Etagodoro wa Jogu. Gamao, asante sana. John Githanyaki kuma Hiltiti Mboro wa Karuku Mushombe na Joseph Gathu na mudogo weto Dr. Kamau Lanet na murugaro gwithayo muno geithiria jeshi ya papa ni mukurima Kanyoro wa Timboro na Mushiri Fudi Kigumo well tuned ni JM Menge na Ruhio wakwa Hoiti othe ni mareketie kwarahuka rucini rwa umuthi. Muthenya mwega kuri andu othe muthikiriria. Kamwira turorete maria mari thiini wa urathi wa rera reke tobe tuguthomere kiugo kana tuthome kiugo kiri thiini wa Thaburi 20 muhari wa mbere ikugo. Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo, ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru. Jokere ringi, Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo, ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru. Ni Thaburi 20 muhari wa mbere nikio kiugo kiria twathoma rucini. Muthikiriria riu ni thaa imwe kana ni thinashara ehitukitie ndagika 15. Ino ni session hakuhi nawe tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui na mo mathaa kwa Inoro tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni session hakuhi nawe. Good morning nyina Ngari. Good morning. Kwaratia? Very well. Tikoru na guko. Ona guko ni kwega. Ni turokire. Right. Na tugikoroka hatikiri undu ungi. Na githe ti wega gukiroka. Na maundu magakorwo makiri mega. Yes. Na mimi nimeroka. Karibu sana. Asante. Ngodo giturorere kana twambe twire kamiro turoreire wetha kwanyu mwarahuka atia. Ithio gitu ni kwega ni turoreire presidential address muthenya wa ira. Na ni turaikarire thi na atakwa ni marangorire na marauga ati matinaigua maundu maria marakiendaga gukigwetwo magwetwo. Na ni kuratika ni kuri ciraniro irari na shama ikeiguika na matu no ikirorwo kuringana na uria kuhana ri iratwika itironeka muno. Ni tondu your address gwiciria President William Ruto is a very good orator and on a presentation yake ono uria aramiambiri akiariragia uthire ni aratumire ithuothe mundu ende gwikatea. Ndiendaga kwaria muno. Nyendaga kuga atiriri. Niru mwenyewe. Riu weta kuria. Nyendaga ngauga atiriri. Maundu maria ithuĩ turendaga kuigua ri. Right. Ni ndamathikiriria ri. Hatirari. Wa mbere SHA kuringana na president ni njega na ni raruta wira. Ona ni yandikithitie andu aingi makiria gukira NHIF yandikithitie. Ende andu marokaga level 6, level 5, level 4 maikaraga makinegenaga na turakoretwo twaria horo ucio.
andå arĩa marĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo rĩ kuma ciringi bilioni 490 nginya ciringi bilioni 700 rĩ capitation rĩ arutwo matiramũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire twĩ hamwe nginya hau kuma hau rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kuma kũrĩa grade 9 gũthiĩ senior secondary school tũtinerwo mũtaratara ũcio ũgũthiĩ atĩa tũtinerwo atĩrĩrĩ gwĩ ciana cioragirwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya Gen Z kũrĩ ciana cianyitirwo mĩgwate mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z tũtirĩ tũrerwo atĩrĩrĩ andũ acio rĩ compensation yao rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa ĩndĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ agathagĩrĩria bunda yake nĩguo ona angĩkorwo nĩ werigĩtie na nĩguo true na no nginya nĩgetha rĩngĩ rĩ rũciũ rĩ ĩkorwo ĩna mwĩhoko ĩ atĩ ona yahota gũgĩka atĩa ona gũtuĩka nĩ araugire atĩrĩrĩ ithuĩ wĩra witũ rĩ tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria nigetha tumurute mahĩtia ona nigetha tuge atĩrĩrĩ ona araugire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ arĩa angĩ me mwena ũrĩa arĩa makoragwo hĩndĩ ciothe metereire gũtuĩka atĩ nĩ metha kaũndũ kau na mamarehere ndeto rĩu araugaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna raw data tiga icio rĩu mũrehagĩrwo ng'ano icio cia maheni acio mokaga tu gũkũ kũmũhe ndeto iria mũtakwenda niĩ ndoka rĩu na information ici nĩcio factual bas rĩu rĩ ciringi trilioni 5 nicio tũrabatara nigetha tume gĩkĩro kĩa bũrũri kana third world country tukibishana na andũ megwĩtwo Singapore na ndĩraroraga ngĩkatika ũthuthuria gakwa ndĩronaga atĩ nigetha tukinyire bũrũri ũcio wa Singapore tũrabatara mĩaka 50 no tũria atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũkĩambia twarĩ hamwe rĩ gwathire atĩa cause you see o mũtongoria wothe hĩndĩ ciothe ona ithuĩ nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa Singapore ihinda iraya ona ataramu arĩa manokaga manatwĩra na hiyo ũkĩũria rĩu mwathani rĩ kaĩ magĩtũtigĩire kũ is it our leadership is it us or what is the problem nĩgũda rĩrĩ gũkũriba ibuku rĩtagwo rĩandĩkĩtwo nĩ Lee Kuan arĩ prime minister wa kũrĩa gũgwĩtwo Singapore ũthome maũndũ marĩa mekire nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 19 nĩ tani rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ume gwa kata ũke ngũige wega no ĩkĩko na indo no ngĩũke ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM niĩ nĩ gũstrago ndĩrastrago nĩkĩndoria atĩrĩrĩ angĩkorwo reke ngwĩre niĩ nĩ kũgiginyana ndĩragiginyana ciana ciakwa na itithiĩte thukuru ona itirĩte njoke ngwĩra atĩ anyoka bĩrĩ hau ũkinyĩte rĩ uma gwa kata ũke ngũige ũcio that is possible. Let me tell you Kuria, and I will tell you this without fear of anything korwo Kenya no yende gũkũra korwo twagĩa na wĩigĩrĩrĩki as Kenyans tiga rĩu atongoria tondũ nĩ tũmũrĩkaga mũno atongoria no ithuothe Jeff nginya thaa ici nĩgetha ona mũrata wakwa gwĩkĩre kaũndũ no nginya arĩkwĩra no kĩgũre cai no gĩkĩ ona ithuĩ nĩ twakumirie wĩici nĩ twakumirie ũhahami wa indo cia mũingĩ nĩ twawĩtĩkĩrire no gatuĩka atĩrĩrĩ tũragia ũkaingĩra oficiri ti ũteithie mũingĩ ti ũrute wĩra nĩgetha wĩtongie na ũgũre makari manene korwo twenda gũkora ũguo tũreragwo we can get there no nginya tũhinge tũnua na nda citũ na ũkoroku witũ na tũgĩe rwendo rwa bũrũri if you are not patriotic gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ ũmũthĩ gũkũ Nairobi gũkũroka kariũa no kwĩna tũmatu na nĩguo gũgũtinda mũthenya wothe ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday kariũa gĩa gũkorwo gatũmĩte rugarĩ wa bate nginya 25 no nĩ ũgũtanywo gũikũrũka nginya 17 na gũkũ twari horo wa Nairobi nĩ twari horo wa Kajiado oro ũndũmwe na kũrĩa mwena wa Kiambu County niĩ nĩ ndathiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha tũgeithie ikaria Nyĩrĩ na Murang'a na kwanyu nĩ gũkũroka kariũa no nĩ kũrĩ na maturo ũcinĩ ũrugarĩ nĩ ũkwambata nginya 24 no nĩ gũtanyĩtwo ũrĩcoka wĩikũrũke tondũ nĩ gũkorwo na rũthuthuo na nĩ mathainĩ ma mĩaraho ũrugarĩ ũcoke wĩikũrũke nginya 16 aikaria Kĩrĩnyaga reke yona inyuĩ tũmũturanĩre kũu nĩgetha tũhote kũguthũka kũrĩa mwena wa Naikuru na kuo gũkũ Naikuru andũ a kũrĩa Rift Valley hamjambo kwanyu gũgũtinda kariũa mũthenya wothe no nĩ gegũkorwo gakĩnyitana na tũmatu ũrugarĩ wa bate nginya 26 ũikũrũke nginya 13 hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ũguo nĩguo gũgũtinda gĩa na mũthenya mwega rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere haya
makiria ma gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mathogora maindo ta 900 kũrĩa supermarket-inĩ ya Naivas Kikwetu Black November na igũkorwo ciehereirio thogora wacio, na nĩkĩo gũkũ Naivas tũragũcenjeria maũndũ na ĩgakorwo ĩnenehete na ĩkagĩrithio makĩria. TV, ũngĩenda fridge, ũngĩenda blenders, ũngĩenda microwaves, electronics ciothe mũthikĩrĩria nĩ ũrũmbũĩtio na njĩra njega. Ũgĩka shopping yaku kwĩna amazing offers cia wiki na mweri, no korwo wĩ ndereba wa ngari njerũ kana boda boda thĩinĩ wa Naivas Kikwetu Black November. Ndũgahĩtũkwo nĩ maũndũ maya ma Kikwetu Black November season. Thiĩ wĩke shopping kũrĩa naivas.co.ke ũhonoke nginya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana na hote gũkorwo ũkĩhotana makĩria. Naivas ĩkũhonokagĩria mbeca, na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday maũndũ maingĩ nĩ weekend, Friday, Saturday, Sunday ũgũkorwo wĩ mũciĩ mũthikĩrĩria o ũkĩhũthĩra. Reke tũkuongerere mbeca na wĩiguĩte cia changamkia Krisi. Namba nĩ hũthũ mũno nĩ *236*2# *236*2# uhote gukorwo gicokia ciuria na uririkane ati ciuria icio uracokia ni urarihio ciringi 100. Ciringi icio 100 nicio ciraingĩrio thĩinĩ wa draw no kahota guhotana ciringi 50 na ciringi 100 ngiri. Wetereire ki ndukigure kana ndugithie kũrĩa ucokie ciuria cia naihenya. Tumenyera we session yaku 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 300 kũrĩa gwa *236*2# na nĩtũkwĩraga atĩ mũthako ndũgathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 no thake wĩna mbeca iria tugaga mbeca extra. Ndũkohe mbia cia cukuru, ndũkohe mbia cia kanitha, uthake na mbia iria tugaga nĩ mbeca extra. Reke nyoka binake atumenyithie ciĩgiĩ kĩrĩa tũngĩrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ makiumĩra mũtu wa nice. Okay. Gima nĩ weekend mutheni arathimwo koini mutumia ni eguthiaga kundu mugunda. Riu tukwamba kurokera ngima itu nigetha ona ithuĩ tuikare turi andu akenu ni tondu turakwirire riu mutu to mutu wathie duka-ini ndukae kuga unataka unga ya ugali, tunasema tunataka nice extra premium na tugaga nice na nice. Nice extra premium ni mutu uria wa ngima mwega mukuria na nyumba yaku mukene uthĩtwo na utheru wa kĩrathi kĩa igũrũ wina vitamins na minerals. Ni ukuona supermarket oro ndome na wholesalers na matuka kondo guothe bũrũri-inĩ. Thogora waguo ni uria tukwiraga ni murore. Mutu to mutu ni nice extra premium. Ndukae kureka mwendia akuhĩngĩce. Nice extra premium uthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City ni barabara-inĩ ya Mwea Embu Meru Highway, na ni wega tukwire nio athĩi njorua a mucere pure pishori grade 1 na ni mathĩagĩra arĩmi mucere gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana uria wothe ukoragwo ukuretio kuria Mwea. Tonya mikawa yao itatu ya Nice Digital City hoteli kuria ukuria ngima ya mutu wa nice na irio njega na thogora wathi, na kwina accommodation, swimming oro ndomwe na modern fun park. Ini umenyete mena nginya nyumba cia micemanio na ciana cia mathukuru na makanitha no itwaro ithia igakenera na no igana tu. O kuo no wĩingĩre Nice supermarket ugure indo irio kwenda na mutu wa nice uji nice na nice. Wewe na ngari kĩũmbe ni ukunywa maguta thĩinĩ wa Nice Shell petrol station kuria utungata wao ni wa kĩrathi kĩa igũrũ. We urathie na barabara ya Nairobi Meru wĩre ndereba rũgama harĩa Nice Digital City twĩgũrĩre mĩkahũro. Mutu to mutu etia mutu wa ngima wa nice extra premium ũmũthĩ. Mahũrĩre thimũ 0729 661 kana 0755 200 197. Nice extra premium nice na nice. Muthenya wa ũmũthĩ ni Friday, ũgĩthie gwĩkĩra mamu wanyu shopping igira kũrĩa Naivas Kikwetu Black November. Tũraheana gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa bei tũkeheria, na twĩna products makĩria ma 900 mũthikĩrĩria. Ũngĩenda TV iria njega, fridge iria njega, ũngĩenda blenders iria njega, microwaves kana electronics ciothe mũthikĩrĩria. Ũgĩka shopping yaku kwĩna mbeca kana kwĩna iheo mama ũramũkĩra cia wiki cia mweri. No hote gukorwo kiinukana ngari, no hote gukorwo kiinukana nduthi. Ndugetikire kuhitũkwo Kikwetu Black November season. Naivas kana ika shopping Naivas muthikiriria naivas.co.ke no honoke nginya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana no hote kuhotana makiria. Gũkũ tugaga ni Naivas ĩrĩa kũhonokagĩria mbeca no kahota ni maguta ma kũruga, ni indo cia muciĩ, ni indo cia shopping ta mũtu na maguta na indo ingĩ icio. Wĩ mwĩkĩrĩre kana wĩ mũhe kĩndũ gĩgwĩtwo discount
discount ya nginya gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana na ukahota gukorwo wikaire wega. Reke tucoke o rĩngĩ one more time nigetha twambe tukuririkanie cia ũrĩa ũngĩhota gukorwo kĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 na ciringi 100 ũkorwo kĩinũka nacio ciĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũgũthiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ kũhihinya *236*2# *236*2# na turaugire ati kuingira rita rĩa mbere ndũrarĩha oro nake no wacokia kĩũria kĩu kĩngĩ ũthi na mbere na gũcokia kĩũria o kĩrĩhaga ciringi 100 ũrarĩha ciringi icio 100 maita maingĩ noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ mĩingĩ na gũthaka na wĩigĩrĩrĩki nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 297. Reke tũrĩe ngima nyina Ngarĩ na ngima tũkũrĩa kũrĩa kwa Nice Extra Premium mũtu mwega ũthĩtwo wega na wĩna vitamins na minerals ciana ikene family ikene Nice Extra Premium gũkũ tũrakwĩra atĩ were ngima yaku ĩgũkorwo ĩ ya mwanya na nĩ ũgũkũngũĩra nĩ ũthiĩte supermarket ĩ wholesale ĩ matuka maya mangĩ guothe bũrũri-inĩ thogora wao guokĩrĩ mwega mũno mũcamo nĩ mwega mũtu nĩ Nice Extra Premium na ndũkae kũreka wenderio mũtu ũngĩ ũtakũmenya atĩ ũcio nĩguo mwega biũ nĩ wega tũkwĩre atĩ no makoragwo magĩthĩa mũcere no thĩagĩrwo kũrĩa Nice Digital City mũcere ũrĩa ũngĩenda bishori grade 1 kuma kwĩ Nice Rice Millers mũcere mũtararĩko mwega mũcamo mwega kĩrathi kĩega no mũcere ũnungaga nginya ũkaigua wĩ kũrĩa kũraya net kwarugwo mũcere na ririkane atĩ no ũtonye mĩkawa yao ĩtatũ Nice Digital City kũrĩa ũkũrĩa ngima na ya mũtu wa Nice nĩ ũgũcoka ũkorwo gĩtuĩka atĩ we thogora wa raithi nĩ ũgũcemania naguo mena conference halls mena gwa gũkoma swimming pool na modern fun park ciana nĩ itwarwo igakenera no igana tu o kuo nĩ marĩ na kana nĩ makoragwo makiuga atĩ kana nĩ marĩ na supermarket ũngĩka shopping yaku ona mũtu waku ũheo na bei njega mũno we wĩna ngari kĩũmbe kana matatũ no ũnyue betro kana diesel ona kana kĩrĩa ũngĩenda kũrĩa Nice Shell petrol station na nĩ wega tũkũririkania atĩ we nayo ũrathiĩ bara we ũkuĩtwo ĩrandereba tonya Nice Digital City tũthiĩ twĩgwĩre mũkahũre mũtu to mũtu nĩ atĩ mũtu wa ngima nĩ Nice Extra Premium ũmũthĩ mahũrĩre 0729661667 kana 0755200197 Nice Extra Premium G-Nice na Nice. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wĩna $1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif wĩharĩria kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert hinya wa kũgoca igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ
riu ni online hihinya *826*193# ni ugoka tugatha na tugoshe Ngai hamwe ni uria twikeire maundu ni tene. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 31 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, gũtirĩ maũndũ maingĩ ũmũthĩ, no ona tũgĩthiaga na mbere mũthikĩrĩria nĩ tũgũkũrorera marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wana ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ Akenya matũũra-inĩ nĩ manyũrũrĩtie ndũmĩrĩri ya Mũgathe Ruto ya kuga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ mahũthahũthĩire. Arĩmi a makandamia kũrĩa Kĩrĩnyaga kũhinyĩrĩria thirikari thengie mũkana ũrĩa ũhotometie wendia wa magetha mao nja ya bũrũri, na nja ya bũrũri andũ 41 kũragwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene bũrũri-inĩ wa Vietnam. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Na mũthikĩrĩria rĩu nĩ twacokereria ũngĩenda gũthiĩ na ngari ngari nĩ WeGo, Right. na ũgũtũma kiugo WeGo kũrĩ 20425. Ningĩ no download kũrĩa kwa Google Play Store, ũguo nĩguo gũikaire. Tũririkanie ndeto cia kũrĩa kwa Jipange na Viusasa nĩgetha tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa magathĩti-inĩ tũcoke tũrore ici cia andũ megwĩtwo Nice na Nice. Ithereke twambe tukwire ati rucini rwa umuthi riu no hote ukorwo wibangite wirorere thinema iria igugukenia maundu maku mothe makorwo magicenjia kuria kwa Jipange na Viusasa tukwiraga ati we urakorwo wina mweke wa kuhotana 50,000 500,000 na 2 million Kenya shillings. Goko no kwa tukwiraga ati ukwirorera thinema iria wendete no twike ati ni wakorwo we mbeca-ini ni koragwo ihuthitie maundu maku muno na ĩgatuĩka atĩ rĩu we kwa Jipange na Viusasa ũkũbatara o gũkorwo woete thimũ ũkaingĩra kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number ũgekĩra 724177 tukauga nĩ 724177 na ũgacoka ũgekĩra namba yaku ya thimũ ũgacoka ũgatũma ciringi 50 na wĩrorere content kena na ũgacoka ũkaririkana atĩ we ũgũkorwo wĩ mũhotani. BCLB license number nĩ 276 maũndũ maku makorwo makĩingĩra. No reke twambe tutengere kuria thĩinĩ wa riko tũrĩe ngima ndagĩka ĩmwe nĩgetha ona we wĩikare wĩ mũndũ mũhũnu, we ũrathiĩ mĩako, we ũrathiĩ bara, we ũrathiĩ kĩbarũa, ndwambia mũthenya waku wega na Nice na Nice. Gũkũ twatonya kuria kwa Nice Extra Premium tũrĩe mũtu wa ngima ũthĩĩtwo wega wĩna vitamins na minerals. Nĩ wega tũkũre thogora waguo nĩ mwega wĩ matuka-inĩ supermarket oro ũndũ ũmwe na wholesalers. Nĩ mũtu ũrendeka mũno na nĩ ũgũkorwo
tugicemania naguo ni tondu riu goku bururi-ini ni mautwarite na njira nene. Mutu ni Nice Extra Premium na ndukae gutuika ati we woria wathirwo urathirwo kuria Nice Digital City na no athei a mucere grade 1 pure pishori iria we ukure ukaigwa mutarariko mucamo na thogora waguo ni mubacire no mathiagira arimi gicunji kia 50 hari igana kia mucere wao kuria Mwea. Thie mikawa yao itatu Nice Digital City nigetha onawe urie ngima na mutu wa Nice ikorwo ina cama muno na ni mari na accommodation, swimming, fun park na conference hall. Ni wega tukwire ciana cia mathukuru na kanitha ni itwarwo ithi igakenera no igana rimwe tu. Ingira supermarket ciao ona petrol station ciao na nigetha wike shopping yaku. Mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0755 200 Nice Extra Premium, Nice na Nice. Muthikiriria reke tuthie magatheti-ini maito ndagika ici tutigaritie 13 tuna ndagika ingi 10 cia mugambo wa murimi na karibu sana Muhea wa Maina. Thank you very much Jeff Geithiria Nyoks wa Kata de haha gatheti ya The Standard yandikite simply out of touch iramurika ndumiriri ya Ruto na uria ambunge mararugamire makiuga two term ni mareciria uria Wanjiku arenda. Nayo gatheti ya Daily Nation irauga ati Ruto's roadmap to Singapore. Ni president akiariria bunge ciere araugire turafatara ciringi tiririoni 5 niguo bururi witu ukinyire Singapore. Karatathi ka mbere ka gatheti ya Taifa Leo gekuga ndoto mpya ya Ruto na hena mbica yake muthenya Waira akiariria bunge ciere rondo mwe na muingi thiini wa bunge ya bururi riu kumwatuikate ni kuri na maundu maria eraneire ati thiini wa thirikari yake igukorwo igika nigetha gutuika bururi wa Kenya ni wakura kuma bururi uria urakura no tuike riu ni ukinyite bururi uria ukurite. Riu ni araugire ati cia githomo ni ekwenda muno kuhutia tondu budget ya githomo ni irabatire kuma bilioni 490 kuma mwaka wa 2021 ginya mwaka wa bilioni kana ciringi bilioni 700 mwaka uyu tukiri. Ni kuri maundu maria aratariirie thiini wa kiroto giake ga gutuma Kenya igacire makiria na iria arakorirwo akigweta na kwena maundu mana arekireire muno ni tondu ni araugire ati we ni ekuigithia thiini wa githomo uhoro wa waki wa iganda, uhoro wa waki wa demu iria iguteithiriria muno, uhoro wa mabarabara na guthondeka bururi witu wa Kenya ni mamwe ma maundu maria araugire we egwikirira muno na thirikari yake gutigirira ati bururi wa Kenya ni wakura. Cia karatathi ka mbere oro undu umwe na karatathi ni egakeri na ni undu wa mahinda tondu tugucikora ngatheti ni ici ingi ciothe. Reke nyingire kure kwa dondo za hapa na pale. Ahepa ndoa akidai mke mwenza ni bingwa wa dumba. Mutumia umwe ni orite kwa murume na orite kwa murume ni tondu wa kwerekana ati mutumia uria mahikitio nake ni etikitie maundu maithito norogi. Araugire we ni etikitie Mwathani Jesu Kristo na ndagikara kihiko kiumbitwo rungu rwa muthingi utari mwega wa ithito. Jombi ataka kukabidhi Buda mkewe aliposhindwa kulipa deni. Mudurume umwe ni okireirwo ni atumia ni tondu harirwo ni akombete rwa ciringi 12,000 akiremwo ni kuriha na aremwo ni kuriha akiwa mutumia wake akimunyita akimutwarira muthuri uria wa mukombeire na kumbe muthuri ucio ni akoretwo akiririria mutumia ucio no arora uria andu mamurorete akiuga ndirabataraga mutumia ndenda unjokerie mbeca ciakwa na mutumia ucio riu kuratuika ni abangite nguo arorete kuma kwa muthuri wake. Ndagika oro imwe tu muthikiriria kambuni ya South Africa etagwo Vodacom nirenda gukorwo ikigwatira gicunji gia kambuni ya Safaricom iria kurerikana ni gukorwo igigituika majority kana ni gukorwo ina wingi wa shares thiini wa kambuni iyo ya guku gwitu Kenya ya maundu ma thimu. Kurerikana hota gukorwo ikiona gicunji kia 34.9 kurerikana kambuni no nirakorwo igibatara ciringi bilioni 150 na Vodacom ni tanyite gukorwo ikioya share nene
thĩinĩ wa kambuni ĩno. Nĩ twĩrĩgĩte kwenderio shares kũrĩa thoko-inĩ ya wendia wa ũgũri na wendi wa shares mwaka-inĩ wa 2008. Vodacom rĩu ĩna gĩcunjĩ kĩa 39.9 na nĩ gũkorwo ĩkĩongerera gĩcunjĩ kĩngĩ makĩria. Karatathi ka mbere nĩ ndaiga thĩ na ndathiĩ ngathĩti-inĩ, kana twathiĩ ngathĩti-inĩ. Ũkwenda twambie na Standard kana ũkwenda twambie na Nation? Right, ngathĩti ya The Standard nĩyo tũkwambĩrĩria nayo, na ĩroiga Ruto nĩ arathomire ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ira, na nĩ ndũmĩrĩri aramĩthomire kwa ihinda rĩa 5.5 ndagĩka 90, no nĩ ndũmĩrĩri ĩtanahutia ũrĩa mũingĩ wa bũrũri harĩa haramahutia kana harĩa kĩratũkĩra mahihinya. Na kĩrĩa mũno ngathĩti ĩno ĩmũrĩkĩte nĩ ũrĩa bunge marakorirwo makĩrũgama Ruto akĩaria, marahana ta mathararia ndũmĩrĩri yake makĩonanagia ciara igĩrĩ 2 term. Ũngĩrarĩ ko nĩ hĩndĩ ya mĩaka ya 90s ũngĩreciririe nĩ ũhoro wa kĩama gĩa Ford Siri, no nĩ kwĩra Ruto atĩ nĩ egũthurwo itĩna rĩa kerĩ. Na nĩ kĩrĩa ngathĩti ĩno roiga kĩronania ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũtongoria ũtaramenya ũrĩa ũreka, na Ruto arerĩkana ndũmĩrĩri yake nĩ gũcagũra aracagũrire gũthurania tũmaũndũ tũrĩa arona ta thirikari yake ĩngĩĩganĩrwo na kwaga kũrora maũndũ marĩa manene. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ na mahoro maingĩ kuona mathenya oro hamwe na mageca maingĩ, na ndanahutia ona tiga gũkiuga atĩ thirikari nĩ kuongerera nĩ gũkorwo ĩkĩongerera andũ arĩa marakorwo magĩetha ũtungata wa ũrigitani wa cancer. Hau kabere SHA nĩ ĩramarũgamagĩra ciringi 400,000, aroigire nĩ gũthiĩ 800,000. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ gĩkoretwo gĩgĩthuĩrĩra, na Ruto ndanamũrĩka mathĩna marĩa kinyi marahutia mũingĩ. Akenya nao nĩ mathiĩte na mbere kũhatĩkwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Ngathĩti ĩroiga ona ũhoro wĩgiĩ wonjoria wa bũrũri na ũgitĩri nĩ maũndũ mangĩ Ruto atanakorwo akĩmũrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ĩroiga Ruto handũ-inĩ ha macio mothe arathire kũheana ndũmĩrĩri ya kũruta kana kũheana mwĩhoko, no bũrũri mathĩna marĩa maraũhutia na marĩa manene biũ ndanagweta na nĩ aramahingĩire maitho. Nĩ arakorirwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrarongoreria gwaka demu nene na demu nini 250. Agacoka akoiga thirikari yake harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 gũthiĩ mĩaka 7 rĩu nĩ gwaka kilomita 28,000 cia barabara njerũ na ciĩkĩrwo rami. Ũhoro wĩgiĩ hinya wa thitima akoiga nĩ ũgũthiĩ na mbere kuongererwo igĩkinyĩra mĩciĩ mĩingĩ na njĩra ya gũciarithania hinya wa solar, hinya wa thitima ĩrĩa ciarithanagio na njĩra ya rũhuho, thitima ĩrĩa ĩrutagwo maĩ-inĩ, ona nginyagia hinya wa thitima na njĩra ya nuclear. Nĩ aragwetire ciĩgiĩ gĩthomo. Nyokabi nĩ atũmenyithia atĩ nĩ aroigire budget ya gĩthomo rĩu yaumire ciringi birioni 490 ĩgathiĩ ciringi birioni 700, na aroiga mbeca ici nĩ irahũra njeki mĩako ya mathukuru kũrĩa mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Wonjoria wa bũrũri nĩ aroigire nĩ warahũkĩte na njĩra nene, biacara nyingĩ atĩ nĩ ihingũrĩtwo, no kĩrĩa kĩnene nĩ aroigire harĩ kawatho gekũhĩtũkio atĩ bũrũri nĩ ũrabatara ciringi tiririoni 5 nĩguo gũtacũkia makinya marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ mwako wa reri njerũ ĩrĩa kuma kũrĩa Naivasha ithiĩ Gĩthumo nginya Maraba, aroiga ĩrambĩrĩria Januari ya mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026. Ndanatigĩrĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa kambuni na honge cia thirikari, aroiga rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩega harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrerũgamia. Na ũhoro wĩgiĩ barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit akarugũria mũthenya wa gatano ga kiumia gĩũkĩte. Nĩ barabara aroigire nĩ kũhingũra maũndũ maingĩ na njĩra nene. Rũgano rũu rumĩte karatathi-inĩ ka mbere nĩ rũtambũrũkĩtio karatathi ga 4, ga 5, ga 6, ka 7 nginya karatathi-inĩ ga 8. Karatathi ga 4 niho ndamba kũrũgamĩra ndakora Ruto arĩ kũrĩa bunge-inĩ, na ngathĩti ĩroiga Ruto mũthenya wa ira kĩrĩa arakorirwo agĩetha nĩ gũcagũrania kana gũthurania tũmaũndũ tũrĩa we angĩkorwo akĩganĩrwo kana thirikari yake kwĩrahĩra maũndũ megiĩ maũndũ marĩa thirikari ĩroiga nĩ ikinyanĩirie ta kũhũthahũthia ngarama ya mũtũrĩre inflation. Aroigire akĩingĩra yarĩ gĩcunjĩ kĩa 9 rĩu ikũrũkĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana. No kĩrĩa kĩronekanire mũno nĩ ũhoro wa ambunge arĩa mehokeirwo gũkorwo magĩthũrima ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri, kuonekana ona ti ta marathikagĩrĩria
atongoria o marario kuu ni undu wa ikeno guthie kuina two-term kana gukorwo makimugana uhoro wigie wagi wa mieke ya mawira ni mamwe ma maria ngathĩti ĩno ĩmũrĩkĩte na ĩroiga ndũmĩrĩri ya Ruto ndĩna hutia haria Mũkenya ararongoreirio na karatathi ga gatano ataramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ngũrani nĩ maragweta ũhoro wĩgiĩ UHC kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ maroiga Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake ona gũtuĩka nĩ aroigire kũrĩ na Kenya milioni 27 meyandĩkithĩtie na SHA ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ndũrakorwo ũkĩheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciha karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Nyokabi ũgũtũtwara page ndathiĩ page ya kenda tondũ nĩ wagĩtũhutĩria kuma page ya kana warora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na ngũkora IEBC maratathi ma wĩikia wa kura icigo-inĩ nini iria ciakorirwo cigũkorwo na ithurano nini nĩ marakinyire na nĩ maramũkĩrirwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport nĩ mũikarĩri gĩtĩ ũgwĩtwo Erastus Ethekon na maratathi maya nĩ mekwambĩrĩria kũnyagio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo mangĩ makorwo magĩkinya mũico wa wiki ĩno nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka ithurano iria igakorwo kuo kũrĩa Mbere North na kũndũ kũngĩ ta Magarini ici ci hau karatathi-inĩ kau ga kenda ndagũthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi ga 12 na ndakora mũthuri ũrarĩria mbunge cierĩ mũthuri ũyũ nĩ William Ruto arauga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ndarĩirie mbunge cierĩ cia bũrũri-rĩ andũ aingĩ maiguire tarĩ ng'ano cia marimũ ndarĩ na kĩoneki ndendagia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgano ngũmũherwo ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũcenjetie hau kĩanda-rĩ nĩ handĩkĩtwo atĩa mũhĩa mwena nyoka no ciĩranĩro itarathira promises and more promises nĩ ciĩranĩro nyingĩ mũno karatathi kau ga 12 karatathi ga 10 kana karatathi ka 40 nĩ ũrĩa timu ya kũrĩa Haiti ĩrarũgamĩrĩirwo nĩ coach watũraga gũkũ Kenya na aramakochaga na thimũ nginya rĩu nĩ magakorwo magĩthiĩ World Cup mwaka wa 2026 goja timu ya Haiti kũrĩa tũratũmĩte thigari nĩ marathiĩ World Cup na coach ũrĩa wamakochaga arĩ wa Harambee Stars tene na nĩ agiririo kũingĩra kũu nĩ andũ megwĩtwo barbecue ũguo araragia nao na njĩra ya thimũ aramakochire nginya nĩ magathiĩ World Cup ithuĩ tũratũmaga thigari tũrahũrirwo cigana bao 8 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Senegal. Page 1 karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation no icio cia president na mĩario yake mũthenya wa ira kũrĩ mũingĩ na mbunge karatathi gaka ka mbere kerĩ gatatũ kana gatano gatandatũ kanana na 10 na rĩu ici nĩ cia thabarĩ itũ ta bũrũri wa Kenya gũcenjia na kũhana bũrũri wa Singapore rĩu president rũroneka akĩtuĩka atĩ aretwo bullish nĩ ũrĩa aratuĩka we nĩ wa kuga mũthenya wa ira nĩ aratarĩirie kĩoneki gĩake kĩnene gĩa gũcenjia bũrũri witũ wa Kenya nginyagia ũtuĩke atĩ bũrũri ũrĩa ũkũrĩte ũmwe no nĩ tũrĩ na thogora wa kũrĩha nĩ tondũ nĩ tũkũbatara tiririoni 5 nĩgetha ũyũ ũtuĩke wa kũhinga nĩ aronanirie mbica ya mũndũ wĩna kwĩrĩgĩrĩra no kwenda kũneana bũrũri ũhana wa Singapore ona angĩkorwo nĩ ũkĩrĩirwo mũno nĩ tondũ ya mĩtaratara yake ũgĩtuĩka atĩ ndĩrahutania na maũndũ marĩa twaragia marĩa mangĩkĩka nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ararota mũno na ĩgatuĩka atĩ ona nĩ egũkorwo ena mathĩna maingĩ nĩ aratarĩria ũhoro wa economy oro ũndũ ũmwe na ũhoro wa ũrĩmi na aratarĩria nĩ tũkũbatara gũcenjia economy itũ tũtige gũtuĩka atĩ ithuĩ no indo tũtonyagia kuma mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ ĩndĩ tũtuĩke ithuĩ nĩ tũratwara indo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ ũhoro wĩgiĩ maine na irio tũtuĩke atĩ nĩ twambatĩria ũndũ ũrĩa ũgũtuĩka atĩ no tũkorwo tũkĩhonokia mbeca nyingĩ mũno arauga tondũ ndĩraugĩte hau kabere nĩtũkoretwo tũnyihĩtie wakorwo nĩ mbembe iria tũrehaga gũkũ bũrũri-inĩ cukari maguta ma kũrĩa mũcere oro ũndũ ũmwe na ngano no tũrathiĩ na mbere tũgĩtĩkaga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maratũrimĩti ta ũhoro wĩgiĩ maini na mbura ũhoro wa gĩthomo nĩ twaũhutia mũno kuma birioni 490 nginya birioni 700 mwaka ũyũ agatuĩka atĩ nĩ gũteithĩrĩria ũhoro wa gĩthomo kĩagĩre kwandĩka arimũ makĩria trainers oro ũndũ ũmwe na gũtuĩka atĩ gĩthomo gĩa college na ma universities nĩ kĩa
ciarũgamirwo na njĩra ĩrĩa ĩbataire. Ici nĩ ci karatathi-inĩ gaka ka mbere. Ũhoro wa hinya wa gũtũmĩrwo nĩ araugire atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩũcenjia nĩgetha tũkorwo tũkĩongerera gĩkĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo. Ũhoro wa ũkui no kinyanĩria nĩ araugire atĩ ithuĩ thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩenda gũkũra nĩ tũgũkorwo tũgĩaka nginya mabarabara marĩa megũkorwo marĩ kuo dual carriaging. He mabarabara aratarĩirie na arauga maya nĩmo niĩ ngwenda gũkorwo ngĩcenjia. Cia karatathi ka mbere ithiĩte ũguo kinya karatathi-inĩ ga 10. Mũhĩa nĩ tondũ wa mũcaũndi na igana kwa igana. Right. Ũhoro wĩgiĩ SHA ndanaria na nĩ ndakora kũrerĩkana tiga ũhoro ũcio wĩgiĩ kũrũgamĩrĩra cover ya cancer kuma 550 nginya ciringi 800 harĩ o mwaka. Acio noguo ũndũ ũrĩa arahutirio na gwĩtuĩka nĩ gũkoretwo kũrĩ na mathirĩ marĩa marakĩrandũrwo thirikari kana rũhonge rũrũ rwa SHA nĩ thibitarĩ cia mĩceni na iria cia rufa kana cia matũũra-inĩ nĩ ũndũ arakorirwo akiunĩra maitho. Na niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie nduĩka nĩ aragwetire ungumania handũ. Aca ndarĩ handũ aragwetire ona ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ President ekũhota atĩa gũtũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ atarĩ na muoroto wa kũnina corruption kana ungumania. Toko nĩ yathirire. Haya, Kalonzo nĩ arokĩrĩire ndereti kana arokĩrĩire mĩario ya president akiuga nĩ kwĩhũrĩra arehũragĩra ndebe hatirĩ handũ araririe maũndũ mangĩteithia bũrũri oro na hanini. Ciĩ karatathi-inĩ gaka na karatathi ga 10 aira nĩ mararirikana ũrĩa ciana ciahĩrĩire kũrĩa thukuru-inĩ wa Endarasha thukuru wetagwo Hillside Academy. Marauga matron ũrĩa wakomaga kana wagĩrĩire gũkoma kũrĩa ciana ciakomaga mũthenya ũcio ndarĩ kuo na arauga mĩrango yarĩ mĩhinge. Mboshimani nĩ araririe na arutwo arĩa makuire nĩ 21 na aciari ao nĩ makoretwo magĩtetia thirikari makiuga ndĩramarorera maũndũ mao. Reke tũkinyie hau mũthikĩrĩria page 18 nĩ icio ciĩgiĩ president agĩthimwo ũrĩa ararĩirie mũingĩ. Nĩ araragia ũhoro wa makana nĩ akinyanĩirie ikĩro kana bado. The Nation yathimwo na ratirire onania bado. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Rĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, ng'ombe yaku ĩngĩrĩa irio wega, ĩnyue maĩ mega, kĩndũ kĩrĩa ĩrabatara mũno nĩ cumbĩ. Na cumbĩ to cumbĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra cumbĩ, ũgakora mwendia we aragũtarĩria ũhoro wa cumbĩ ũrĩa ũkũmũhe baida nene, no ti cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Nyita haha, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku wĩtagwo Maclick Super kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Cumbĩ wa Maclick Super uthondeketwo nĩ kambuni ĩno ya CKL ĩrĩa ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 wa gũthondeka macumbĩ. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ ũtũmaga ng'ombe yaku yongerere iria, ng'ombe yaku yakorwo nĩ ĩranyihia mathĩna ma nda, orona ningĩ ng'ombe yaku ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrakũhe njaũ oro mwaka. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ cumbĩ ũkinyanĩirie ikĩro ciothe kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Oho nĩ wega ngwĩre CKL no makoragwo na Kupakula Advanced Formula, neno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na indo iria itonekaga kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta lysine, na lysine nĩwe ĩkoragwo thĩinĩ wa soybean, nĩkĩo wonaga soybean nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega gũkĩra mĩthemba ĩno ĩngĩ ya protein. Kupakula Advanced Formula ningĩ no ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo bypass protein ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 48%, kuonania atĩ ici thia cingĩrĩte ng'ombe-inĩ na
kũmĩteithia. Nĩ wega ngwĩre tigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yahũthĩra cumbĩ wa Maclick Super na Kupakula Advanced Formula, na nĩ ũkuona ũgarũrũku ng'ombe-inĩ yaku. Wagĩthiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, mwĩre we ũrenda cumbĩ wa Maclick kuma CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Murang'a na tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Gacharage. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na reke njuge ona thĩinĩ wa Murang'a ndigwĩcia nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrĩma macani wega ta mũrĩmi ũrĩa twĩ nake akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi mwega wa macani nĩkĩ. Harĩ twenjete Gabriel Kinyanjui wa Mwangi na gwitũ nĩ gũkũ Gacharage, ndutaga wĩra wa ũrĩmi na nĩmaga irio cia mũcanganyĩko tondũ nĩ na macani na mikorobia na kĩndũ ta ndũma. Kinyanjui toguo ndakwĩra nĩ mũrĩmi wa mwanya mũno wa macani. Ndambĩrĩirie kũrĩma mwaka wa 1986, ndatiga wĩra kũrĩa ndarutaga wĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩmaga macani makwa marĩa ndĩ namo nĩ kĩndũ 1935 na nĩ makinyagia kiro 5,500 na ndwaraga gĩthĩi gĩkĩ gitũ gĩa Gacharage, na ndigwĩciria thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ he mũndũ ũngĩrĩtie kũruta kiro 2.9. Bwana Kinyanjui ena itina 1,900 na mwaka mũthiru nĩ ũrĩimĩrĩtie makĩria ma kiro 5,500. Ũguo nĩ ta kuga oro gĩtina nĩ kĩramũheaga 2.9 kgs kana kiro 2.9. Ũngĩrĩma macani na njĩra ĩyo we no uge nĩ magũkũhe kĩndũ, no ũngĩkorwo macani maku marĩ kiro 1, marĩ nuthu kiro kana ona marĩ kiro 1.5, handĩ na ma nĩ ũgũcaya. Bwana Kinyanjui, bonathi ĩno mũrarĩhĩtwo atĩa? Tũrĩhagwo cia mweri ciringi 26. Ningĩ rĩu bonathi ĩraumire na ciringi 51 na 10, na ndarora tondũ nĩ niĩ ndĩtuagĩra ndirona mbeca icio irĩ njũru. Thĩinĩ wa factory ĩno nduaga macani ya Gacharage, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ gĩkoretwo akinyĩte gĩtina ta icio nginyagia. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ njĩkagĩra thumu wa mahiũ na fertilizer, na ningĩ ona gũtua nĩ niĩ ndĩtuagĩra twĩna mũtumia wakwa. Tondũ ũngĩtuĩka rĩu atĩ kiro ũrĩtuagĩrwo nĩ andũ gũkũ nĩ maratũrĩhia goro, tondũ maratũrĩhia rĩngĩ ciringi 13. Igũrũ rĩa ũguo atui nao matingĩhota gũgĩtua ũrĩa ngũkĩenda, tondũ o mendaga gũgĩtua kiro na mahuti marĩa matagĩrĩire matingĩtĩra gũcokia na thĩ. Bwana Kinyanjui ena makorobia. Ndĩna tũmĩkorobia 13 nĩ hotaga gũkuona ciringi hĩndĩ tũgũkĩmendia ciringi ta 100 ya 30. Tũmĩtĩ tũtũ nĩtuo tũkĩrĩ o twega tondũ natuo tũkĩrĩ o handũ tũkĩndutaga. Ha nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ ena mĩtĩ 13 na nĩ arahotete gũthũkũma ciringi 130, na mĩtĩ ĩyo orona ti mĩnene na ĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Ndĩna tũmĩkorobia 13 nĩ hotaga gũkuona ciringi hĩndĩ tũgũkĩmendia ciringi ta 100 ya 30. Tũmĩtĩ tũtũ nĩtuo tũkĩrĩ o twega tondũ natuo tũkĩrĩ o handũ tũkĩndutaga. Ũngĩgĩkorwo na eka ĩmwe ya makorobia ũhande mita 5 gwa 5, ĩka ĩno ndĩgũkwagĩra mĩtĩ 150. Ũguo nĩ ta kuga tondũ mũtĩ ũmwe nĩ ũramũheaga 10,000 we ndũngĩaga 1,500,000. Haha ũngĩringithania atĩa makorobia na macani? Ta wĩũrie ũguo ũngĩkorwo cierĩ no ikore gwaku. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 no kuona tũindo tũngĩ arĩ natuo. Igũrũ rĩa ũguo nĩ hotaga gũkĩhandĩra irio cia kũrĩa, tũbebe tũnini twa kũrĩa, na nĩ ndĩna thũkũma kana ona tũboco, ona ng'ombe no ngĩrĩithagia, na ndũma ndĩona cio no ti nyingĩ ikio ũguo mũno no ikĩrĩhwo cia kũrĩo. Bwana Kinyanjui, korwo wĩna mũgũnda mwerũ-rĩ, ũngĩhanda macani kana makorobia, kana anake aku-rĩ, ũngĩmatara mahande macani kana makorobia? Korwo nĩ ta rĩu ndingĩkorwo ndĩna mũgũnda mwerũ, no njĩre anake akwa makĩhande mĩkorobia tondũ nĩwe ũroneka tarĩ o ĩkĩrĩ igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ingĩmĩringithania na macani makĩrĩ na rĩba nene ya wĩra wa gũtua na gũtema na gũtwara maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Makorobia namo nĩ maingagĩria mbeca na ihenya tondũ mũgũkĩgũra no hau no ũkĩnengerwo mbeca ciaku ciothe o hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo nĩ niĩ ndĩrakĩhanda no ngĩmahande, no ningĩ tondũ anake makĩrĩ ho no ndĩmeire makĩhande o mĩkorobia handũ wa macani ihinda-inĩ rĩrĩ. No niĩ macani rĩu ndingĩkĩhota gũkĩmunya tondũ rĩu macio nĩ mandutĩte namo kũndũ kũraihu, tiga hihi nĩ mũndũ akĩriganĩrwo tondũ rĩu nginya hau nginya ciana gũthomithia ngĩthomithĩtio tũcani tũu. No ningĩ mũndũ rĩu ũrakĩhanda macani no ndĩmwĩrire hande makorobia tondũ nĩmo makĩrĩ na mbeca. Haha nĩ njũĩ nĩ waigua ũyũ nĩ mũrĩmi ũrĩa mwega mũno ũngĩgomana nake wa macani, no nĩ arakwĩra orona kaba makorobia. Tacokera haha Bwana Kinyanjui. Korwo nĩ ta rĩu ndingĩkorwo ndĩna mũgũnda mwerũ, no njĩre anake akwa makĩhande mĩkorobia tondũ nĩwe ũroneka tarĩ o ĩkĩrĩ igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ingĩmĩringithania na macani makĩrĩ na rĩba nene
nene ya wira wa gutua na gutema na gutwara maundu ma mithemba iyo makorobia namo ni maingagiria mbeca na ihenya tondu mugukigura no hau no kinengerwo mbeca ciaku ciothe o hindi iyo koguo korwo ni nie ndirakihanda no ngimahande no ningi tondu anake makiri no ndimeire makihande o mikorobia andu a macani ndaini riri no ni macani ru ndingikota gukimunya tondu riu macio ni mandute na mukundu kuraihu tiga hi ni mundu akiriganirwo tondu riu nginya hau nginya ciana guthomithia ngithomithitio tucani tu no ningi mundu riu urakihanda macani no ndimwirire hande makorobia tondu mo makiri na mbeca nie hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa Bwana Kinyanjui njitigiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa macani o ndumwe na urimi wa indo iringi ona to guku Gacarage no ni Kenya yothe hando ya Roma. Nawe murimi ni wega ngwire ati riria urarima ng'ombe mirime na njira iria yagereire ni turacerete kwa murimi na turakora ati we o ng'ombe ni arahota kuruta lita 35 we nio icumbi uria wagereire na cumbi uria ungimuteithia. Njitagwo Jane Faia gwitu ni guku Githiga Githunguri Kiambu County na ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya ndirahuthira cumbi wa Maclick Plus Maclick Super. Murimi mugi ni mutare cumbi ni Maclick Super kuma kambuni ya CKL o ndumwe na Coca-Cola Advanced Formula. Ngiamokera muthigi wa urimi kuma guku Gacarage guku ni Murang'a njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni yehokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Murimi wa ng'ombe cia iria cumbi wa Maclick Super uheaga ng'ombe cia kugima mwega wa mwiri ikongerera umithio wa iria na ugatuma cigwatie mbegu na iciare njau ciina hinya. Oho mena protein supplement ya Coca-Cola Advanced ina vitamin A, protein na amino acids irihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makiria na kuruta iria imata. Nayo Diamond VXPC iteithagiriria ng'ombe yaku guthia irio iria yaria na kurumbuia ugima mwega wa mwiri. Tukania Maclick Super, Coca-Cola Advanced na Diamond VXPC irio-ini cia ng'ombe yaku wionere umithio. Indo ici ciothe ni ironekana agrovet-ini yo yakuhi nawe. Ni undu uhoro makiria cerera www.ckl.africa kana utume SMS itari marihi kugerera 22537. Nä thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 2 na mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kenya amwe kunyururia ndumiriri ya Mugathe Ruto uria roiga thirikari yake ni mahuthiirie ngarama ya muturire. Arimi a makadamia kuria Kirinyaga maroria thirikari ethengie mukana uria uhotometie wendio wa magetha mao nja bururi na andu 41 kuragwo ni muiyuro wa kiguo kia mbura nene bururi-ini wa Vietnam. Inflation, which stood at 9.6% in 2022, has steadily declined to 4.6 as of last month. Uria maraiga ati uchumi ni ukurite ati indo ni cigwete bei ithu twathie nduka-ini tutirona maundu macio riu tutiramenya ni nduka iriku mathiaga kana ni nduka iriku marauga kana ni hau maraiga maundu methi thaa icio na nginya turageria ona ciringi ndurainukia riu urathukuma ukoyaga mbia ciothe ni kuria tigukiura ngandamia nyingi muno kamara twathira indo citu na ni twibura ikuraga ni moke firu ndimaone na riu gutuikite thoko ya ngandamia ni yabingwa ni tugukorwo bandu boru muno irua ria atumia gutiri na tungikaigua mundu muthuri wa kiama wena horo wa irua ria atumia ucio rutire nake.
Rucini rwega maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya ikĩro ngũrani nĩ manyũrũrĩtie ndũmĩrĩri ya mũgathe William Ruto ũrĩa roigire thirikari yake nĩ mahũthĩirie ngarama ya mũtũrĩre ĩgĩtirũka kuma gĩcunjĩ gĩa 9 mwaka wa 2022 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.6 mweri-inĩ mũthiru wa 10 kũrĩa mwena wa Moro. Onjoria arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ marauga biacara nyingĩ rĩu ona nĩ iremetwo nĩ gwĩtiria moritũ na gũcũngĩrĩra ene cio gũcihinga. Ĩndĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto roigire thirikari yake nĩ yagĩrithĩtie rĩera rĩa wonjoria na kũgucĩrĩria nginyagia aigithia mabũrũri ma ũgeni-inĩ torĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto araugire ũtonga wa bũrũri nĩ wĩhandĩte, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya magĩe na ciringi mũhuko oro ũndũ ũmwe na biacara nyingĩ ikehanda. Inflation, which stood at 9.6% in 2002, in 2022, has steadily declined to 4.6 as of last month, bringing much needed relief to households. President augite kũrũmĩrĩra kwarahuka kwa ũtonga wa bũrũri hamwe na ciringi ya Kenya kũgĩa na hinya ũkĩringithania na ndora, kambuni makĩria ma 500 cia kuma nja wa bũrũri nĩ ciũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũigithia. Over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya, reflecting renewed confidence and improved ease of doing business. No hihi Akenya nĩ maranyita mbaru mĩario ya President. Aya nĩ ahũri a biacara kuma Moro. Niĩ ngwenda kũmwĩra ndĩ gũkũ Moro hatirĩ ũndũ mwega. Gũkũ nĩ mathĩna twĩnamo, mathĩna maingĩ mũno. Tũtirahota kũhe ciana irio, tũtirahota gũtwara arwaru aitũ thibitarĩ, tũtirahota gũthomithia ciana citũ. Twĩna mathĩna makĩru, tũtirarĩa tũkahũna. Ona sector ĩyo ĩrerwo ya agriculture nĩ njũkĩru. Ithuĩ tũiguaga ũritũ wa economy yokĩra kana yagwa, na no ndĩmwĩre twĩ gũkũ grassroots, twĩ gũkũ mashinani, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte na gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũraigua wĩna change. Economy thĩ biũ tondũ thaa icio na nginya tũrageria ona ciringi ndũrainũkia. Rĩu ũrathũkũma ũkoyaga mbia ciothe nĩ kũrĩa tondũ ona nginya citiraigana. Matarĩirie ona thengia wa President kuga biacara nĩ cihandĩte, makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ, harĩa ona biacara imwe nĩ kũhingwo irahingwo kumana na moritũ macio. The margin ya faida nĩ nini mũno, na ningĩ ũngĩrora bũrũri ũrĩa ũtariĩ ona ta itũra ritũ rĩa Moro tũhinyĩrĩkĩire mũno tondũ andũ matirĩ nginya na mbia cia kũgũra, ona biacara nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo. Maugĩte biacara nyingĩ ithararĩte kumana na wongerereku wa magoti, makĩenda President kũnyihia magoti maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria onjoria. Ithuĩ nĩ tũkũria thirikari okorwo nĩ kwenda economy ĩno yũkĩre, kĩndũ kĩa mbere yambe ĩtwehererie mĩrigo ĩno mĩritũ ya magoti, taxation nĩ igũrũ mũno, ĩcoke kĩndũ gĩa kerĩ ĩkĩre mbeca cikorwo ciĩ relative na mĩrigo ĩrĩa ĩ Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, aikari hamwe na ahũri biacara nĩ mekĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagĩtarĩ Ruto anathomire gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge. Moigĩte kũrĩ ũhũthũ mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩhĩtithio nĩ atari yake na gũcũngĩrĩra ndũmĩrĩri yake gũkorwo ĩrĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ matariĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa aikari ya kaunti ya Mombatha rĩu moigĩte mĩario mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira mbunge-inĩ kũrĩa aroigire bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkũra, maroiga nĩ mũgarũ wa ũrĩa maũndũ mahana. Marĩtwa njĩtagwo Anthony Mwaura, kũringana na maũndũ marĩa araria ithuĩ tũtiramamenya na tũtiramona, tondũ ũrĩa maraiga atĩ uchumi nĩ ũkũrĩte, atĩ indo nĩ cigwĩte bei, ithuĩ twathiĩ nduka-inĩ tũtirona maũndũ macio. Rĩu tũtiramenya nĩ nduka irĩkũ mathiaga, kana nĩ nduka irĩkũ marauga, kana nĩ hau maraiga maũndũ methĩ, tondũ ithuĩ twarora maũndũ mathiĩte makĩhaicaga magĩthiaga na igũrũ, koguo ithuĩ tũtiratĩka na maũndũ macio arauga. Marĩtwa makwa na niĩ njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mũikari wa Mombatha. Reke njuge niĩ ngĩrora rais akĩaria, nyonaga tarĩ mũndũ wĩ kĩroto-inĩ
thutha-inĩ ararota kiroto mutongu muno no bado ona kuria ndararĩte hwaĩ ũguo nĩ taguo rais endaga twĩtĩkie tondu enda twĩtĩkie tarĩ kiroto-inĩ tũrĩ no ithuĩ tũrabatara kuona maũndũ marekĩka. Makĩaria gũkũ Mombatha, ikaria moigĩte kwa ihinda rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũkĩrora ta hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrathirire haha makandarathi thibitarĩ ĩrarĩha gũgĩtanda ciringi 500 ũmũthĩ ũrarĩha gĩtanda ciringi 3,250 na nĩ thutha wa mĩaka 3. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ wora thukuru nacio nĩ ciramenyekana thukuru gũtirĩ thaa ici tarũ ciana cia thukuru irarĩ cihinge kawaida mĩaka yothe kuma rĩa thĩ yombirwo thukuru ĩhingagwo mweri wa 11. Thaa ici ciana irahingire mbere tondũ nginya ititũmĩirwo mbeca cia thukuru. Rĩu ũkona nginya ciana ciraingatwo mbere thukuru tondũ thirikari rĩreme tũkũnengere arimũ mbeca. No ũkaigua tũrerwo atĩ bũrũri atĩ nĩ ũkũrĩte mara twĩ namba 6 Afrika ĩrĩkũ. Marathiĩ na mbere na kuuga thengia wa kĩgĩna kĩa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa kuongererwo ũtungata mathibitarĩ-inĩ ndũkoretwo wĩ mũgacĩru. Twathiĩ thibitarĩ tũrabatara kuona ũrigitani mũkinyanĩru na ũrigitani ũrahe andũ aitũ magatiga gũkua ũrĩa andũ marakua mathibitarĩ. Ngwĩciria nĩ agĩte information na ndakoretwo agĩthikĩrĩria andũ kana we mwene akĩanjĩrĩrie gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ kũu aroiga SHA nĩ iraruta athiũrũrũke nginya macukuru-inĩ amenye maũndũ ũrĩa mahana ground. Oho moigĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩaria maũndũ matarĩ ho oro hamwe na kwĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ. No tondũ rĩu onawe nginya ndakĩgeraga thĩ ageraga igũrũ nĩ ũndũ wa kũgera na ndege-rĩ angĩkĩmenya atĩa maũndũ marĩa andũ maragerera. Rĩu koguo ithuĩ twĩna thĩna mũnene tondũ mũini ũmwe augire ũngĩingĩra kĩgoro kĩa atumia no nginya wĩinamĩrĩre tondũ ndũngĩgĩthiĩ kahinda ũrũgamĩte ta mũndũ rũme. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua onake nĩ yumĩrĩtie kĩagithia kĩene ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnene wake thirikari-inĩ ndagĩtarĩ William Ruto. Rigathĩ aroiga Ruto arathiĩte mbunge-inĩ kwĩgocithia na kũheana ciĩranĩro nyingĩ iria itagacoka kũhingio. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno agĩthiĩ na mbere na kambeini cia gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Mimi nauliza wewe Ruto na Kindiki, iko haja gani kumwaga milioni 500 mbele pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mngekuwa wangwana mngeletea watu ya mbele maendeleo wakumbuke nyinyi, si ndio? Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto? Ameita bunge hata kuwa pale na kunywa maji ati akisoma tumefanya hii. Yeye alituambia hata tuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Kasongo aende asiende? Inooro shesheni hakuhe nawe. Tuthiĩ rĩu mĩgũnda-inĩ na arĩmi a makandamia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ meyumĩrĩtie makĩũria thirikari ĩricũkwo na ĩthengie mũkana ũrĩa ĩrĩga kũgathĩka ĩkĩhotomia wendia wa magetha mao mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũkana ũcio wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria gũthingatithio tarĩki 1 mweri ũyũ ũngĩ tũraingĩra wa Dithemba no gũthiĩ na mbere nginyagia gatagatĩ ka mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 ta ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo nĩ minista wa ũrĩmi nĩwe Mũtahi wa Kagwe. Arĩa makũragia makadamia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmatũngia hathara nene ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. We are distributing improved macadamia seedlings free of charge, enforcing the ban on raw in-shell exports and strengthening extension service. Kuma tariki 1 Disemba mwaka-inĩ wa 2025 nginya tariki 15 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2026 thirikari nĩ gũkorwo rũgamĩtie wendia wa makandamia ndũrĩ gũkorwo gĩcũngĩrĩria mũrĩmi wa makandamia kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkorwo ategũtua makandamia ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ gũkorwo agĩthiĩ hathara nene. Tĩgũkĩũra ngandamia nyingĩ mũno tondũ ngandamia tarĩu already nĩ iragwa 2-3 mũndũ akĩũnganagia kamara twathĩra indo citũ na nĩ twĩbũra ikũraga nĩ moke biru ndimaone. Na rĩu gũtuĩkĩte thoko ya ngandamia nĩ yabingwa nĩ tũgũkorwo bandũ boru mũno. Ono kegua mundu mwikire kabari muthee mwikire kabari tani akinuka ni anake magiciria ndi na mbia ni cia bingwa inya andu aria mabeagwa ibarua ni igukorwa ikiaga kundu kwingi ni gugukorwa gukirarirwa na tondu riu ni njete kuko ndira ni mwabinga ngandamia icu igutwarwo ku ndabandire ngandamia na kwenda gwakwa na igwa kwa mugunda. Murimi wa makandamia kaunti ya Kĩrĩnyaga ni ugite une thina gukorwa kĩgiro thĩinĩ wa thina ũrĩa ũngĩ kuona koretwo ari na thina munene rie gukorwa agitunga
gũtungata makandamia make. Ngandamia ikũraga mwaka mũgima tũgũkora tũgĩketha tũgatwara kũ tũgacoka kũrĩbwa nũũ twakwa tũgũciga nginya rĩngĩ ithũke rĩu koguo nĩ thĩna ũrekĩrwo igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũngĩ tondu obviously tũrĩ athĩnu piũ gũthĩna piũ gĩthio igĩkethagwo mũthenya nĩ tuonaga kĩndũ ona gũtĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũketha makandamia make rĩngĩ methĩ nĩ twetagĩrĩra no rĩu marĩa maratũraketha marĩa makũrũ tũraketha tũgũcoka tũtwarage kũ. Arĩmi a makandamia makĩaria marĩ mwena wa gĩcũgũ nĩ maugĩte kwĩna bata thirikari ĩgakoragwo ĩkĩũria mũingĩ mbere ya gũkorwo ĩgĩtua matua. Watho nĩ wonanĩtie wega biũ ũboro wĩgiĩ public participation nĩ makorwo makamba ũga kwĩ mũrĩmi makamba gwoca mawoni kuma kwĩ mũrĩmi gĩtũmi nĩ tondũ ngandamia ikoragwo mĩthemba ĩrĩ kwĩ mũkandamia wĩtagwo mũgumo na kwĩ mũkandamia wĩtagwo turavira nĩ yekũraga mweri wa kerĩ no mũgumo ta rĩu ndagĩka ĩno mĩgumo nĩ mĩkũrũ na mĩgumo ĩrakũra ka ĩtũrũraga ngandamia ndĩ tũtaragirwo nĩ ataramu magatwĩra ngandamia tũtigatu mũtĩni igũrũ tũtuaga iria ciakate iria ciagwa gũkũ nĩcio tũnganagia arĩa makũrĩtio already makandamia nĩ matwara kũ ithuĩ na kieba kingi muno ni undu magatuaga maundu matocete mawoni ma muingi kawa karari kanini muno koguo andu mebokete ngandamia nacio ngandamia nicio ciabingwa Ngiriboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Inoro Rũcinĩ Mũhĩa wa Maina. Famĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ yanĩrĩire kwaga kũiganĩra na itua rĩa cira wa njũragano ĩrĩa yatũngirio mũirĩtu wao. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene rĩa Karaũ Kĩarie wa Wawerũ gũtuĩra mũthitangwo wa njũragano ĩrĩa yatũngirio Angela Muthoni kĩoho kĩa mĩaka 5 njera. Famĩrĩ ya Muthoni na ũrĩa woragirwo mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩ mwendwa wake Alex Ndung'u yugĩte nĩ gũcokia cira riko kuona matinaiganĩra na itua rĩu. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Simon Ingure tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Nja ya bũrũri rĩu andũ matanyihĩire 41 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam. Mbura ĩyo yambĩrĩirie mũthia-inĩ wa kiumia na nĩ ĩcũngĩrĩire mĩciĩ ya andũ 52,000 kwarahĩrwo nĩ kĩguũ. Honge cia ũhonokania iroigano irathiĩ na mbere gwethana na andũ kenda arĩa kũrehokeka nĩ mathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ. Ũhoro makĩria ũroiga famĩrĩ ingĩ makĩria ma nuthu mirioni nacio itigĩtwo itarĩ na hinya wa thitima kumana na mogwati marĩa macũngĩrĩirwo nĩ mbura ĩyo. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kũu bũrũri-inĩ wa Vietnam rugĩte gũtirĩ kwaura mbura ĩngĩ ya gĩkĩro ta kĩu kuma mwaka wa 1993. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Timu ya bũrũri ya mũthako wa taekwondo ĩraikara na wagagu thutha wa kwaga kĩgĩna gĩa kũigana rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka cia World Championships cia mũthako ũyũ wa taekwondo. Mbĩtĩka ici cia kĩmabũrũri cigathakĩrwo gũkũ Kenya kwambĩrĩria tarĩki 3 nginya 8 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kasarani mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Team manager wa timu ĩno ya bũrũri Martin Malaba augĩte o meciria mao marĩ harĩ gwĩka meharĩrĩria ma kũigana na nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makahota kwandĩkithia ũhotani mbĩtĩka-inĩ ici. We were supposed to go to Cote d'Ivoire around last week, but we are unable because the embassy has shifted from Nairobi to Addis Ababa. So we could not make it because it will be somehow very expensive for us. The kids are in high spirit, the coaches are up to the task. So we need everybody, the ministers, the CSS, to come up on board to support this team.
Stacy Dock uria ni muthaki wa timu ino akiuga makoretwo makigacirithia meharĩrĩria mao o muthenya ona thengia ya thina wa ukunderu wa besha. As a team, we are prepared. We've been preparing for, I think, 1 month now with our coach who have programs for us, and we've been training daily, just hoping for support from the government because we need that support. We just can't go there without the support. For my teammates, we have been preparing well, and we're so proud to represent our country. Nake president wa kiama kia mubira wa maguru thiini wa thi FIFA Gianni Infantino ni agathĩrĩirie muthako wa kagi gĩtaro-inĩ kia Afrika akiuga ikĩro cia kagi gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ ciambatĩrĩte na njĩra nene na ica ikuhĩ Afrika nĩ kwambĩrĩria gũthumbũra ngũthi cia kagi thĩinĩ wa thĩ. Infantino augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga athaki a bũrũri wa Morocco arĩa mahotanire gĩkombe gĩa CHAN mwaka ũyũ mbĩtĩka iria ciathakĩirwo gũkũ Kenya, Uganda na Tanzania. Oho Infantino ni agathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ irabu cia Afrika hamwe na iharo iria cirathiĩ na mbere na gwakwo. To celebrate African football, to celebrate women's football, men's football, the best of the best. Congratulations also to those 9, maybe 10 teams that qualified for the World Cup next year. An unprecedented number. You will all make Africa proud, I'm sure of that. And of course, celebrating the best, and we have here some incredible legends who make our hearts beat, some young players who are making our hearts beat in the future, and some of the top stars of African football. And today, dear Patrice, dear friends, dear brothers, sisters, I think we can say that the best of African football corresponds to the best of the world. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kiega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku ya iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora Maziwa ngiramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa ũrongithia gacaũ amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩkũnyihĩrie magetha maku. Hũthĩra dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Hũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigard, dawa kamili ya Fall Armyworm. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ watu ginotana nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twaingĩra ithaa-inĩ rĩngĩ rĩa tabarĩra ya kũhagaria na tũkĩingĩra ithaa rĩngĩ rĩa tabarĩra ya kũhagaria twaingĩra twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra, maũndũ maku nĩ megũtinda wega na tũraria ũhoro wĩgiĩ Changamkia. Tareke nyambe nguhe cia Changamkia nĩgetha wĩigue ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩbanga wega mũthikĩrĩria. Hihi we nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Chrissy promotion na waingĩra rita rĩa mbere ndũrarĩhio oro na kĩ na ũramũkĩra point 100. Gũkũ gwa Changamkia Chrissy ũrahe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ ũrĩa gũbatiĩ. Kwĩna ciringi 10,000, 20,000 na ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000.
niguo tuike muhotani hinya star 236 star 2 hash wihurie ciuria wihotanire oracokia ciuria nyingi no wina points nyingi no ngihitia kiurio kaheo points 50 ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki yuthi giki gitigathako ni mundu utakinyetie miaka 18 nigitikiri na gikahitukio ni BCLB license number 297. Ithuĩ na ithuĩ tũkwĩre mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani ũrĩa tũkenetio nĩwe tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake agĩthathaia Ngai ona tũkamũbatithia tũkamwĩta Aba nĩ aragwetera igongona inene rĩa Praise Power live concert nĩ kĩgoco igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mũthenya wa Jumaa ya tarĩki 28 Novemba kwambia tha igere rũcinĩ nginya tha ikana kwambia thinacara nginya tha igere cia ũtukũ kũingĩra nĩ kũingĩra nĩ ciringi kũingĩra muthikĩrĩria tabathome timing icio kũingĩra time kuma tha igere cia ũtukũ nginyagia thinacara cia rũcinĩ tigiti wa kũingĩra nĩ ciringi 1,000 regular ciringi 2,000 VIP mwagũra mũgĩkundi kĩa andũ 5 mũrarĩhio ciringi 4,000 nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online hihinya star 826 star 193 hash nĩ ũgoka tũgathe Ngai na tũgoce hamwe na ũrĩa Ngai atwĩkĩire maũndũ tugaga nĩ tene muthikĩrĩria view sasa nĩ makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no ũhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na view sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 na ciringi 2,000,000 njĩra nĩ hũthũ mũno 724 na ningĩ wĩkĩre account number arĩ thimũ yaku na kuma hau muthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũkĩhotana ciringi 50 nĩ point 60 na ũguo nĩguo kũrĩ reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe muthikĩrĩria tũthiĩ mwena ũyũ haya muthikĩrĩria gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũheaga ngima ina vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmetigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ ngindi cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium ningĩ nĩ makoragwo na Lea Premium Wheat Flour Lea Premium Wheat Flour Kenya nĩ rakũngũĩra Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour mũtu wa ngano kuma kũrĩa kwa New Palea Millers ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩmetigithia oro na hanini nawe reke rĩu tũrikane muthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ barabara citũ nyokabi ndĩramenyithio hena mũtino mũru mũno wa barabara Outer Ring Road na ĩhutĩtie mĩena yerĩ hakuhĩ na Donholm koguo jam traffic mwena ũcio njokera rĩngĩ Jeff kuna ajali mbaya sana Outer Ring Road pande zote mbili karibu na Donholm tuitie maafisa wa polisi maafisa wa polisi tunaomba mfike mahali pale na hihi no ũkorirwo na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ arĩa kwĩrorera nini twagĩire thĩna kũngĩgĩa mũtino nginya arĩa matauma hori tuthiaga tũgekĩra jamu mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ tũrenda kwĩrorera no nĩ gũkĩra iria ikĩgũthana gĩgakora nĩ yakĩra mwena ũrĩa ũngĩ na tũrakĩhoya borithi gĩkinya nĩgetha iteithĩrĩria andũ a kũrĩa mwena wa Outer Ring Road haya na kuo mwena wa Kiambu Road ngari kuma harĩa hegwĩtwo DCI iraharũka kahora kahora na gukinya harĩa hegwĩtwo Wambui Road kũingĩra Muthaiga kuma harĩa hetagwo kwa Mandizi gũthiĩ ũguo nginya no ũingĩrĩre handũ hegwĩtwo Kariakoo ĩyo ya bus station ũguo kana ningĩ ũgĩthiĩ na Murang'a Road yothe ũgĩkinya harĩa Kahamarungu nĩ harĩ na kajamu gatarĩ kajamu kanini nĩ kajamu kanene either ũgere igũrũ kana ũgere Kipande Road kana ũgere Professor Wangari Maathai Road Kenyatta Avenue kwĩna ngari nyingĩ Haile Selassie Avenue kũrĩ na mũborithi ũrĩ hau no ngari nĩ iroka kahora kahora harĩa hetagwo University Way roundabout ngari iroka kahora kahora kuma museum no hena mũthigari ora control traffic mwena ũcio mũikari wa Thika Road kuma kũrĩa Mathari Hospital gũkũ ũguo nginya Muthaiga kwa Mandizi ngari nĩ nyingĩ mũno ũmũthĩ angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte mũthikĩrĩria tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 no mbere ndaya kamũira tũikĩirie reke nyambe njokererie harĩa thutha o hanini twarie ciĩgiĩ cabaci
nyokabi tugaga ngima nä rä agwo Kenya no gå tirä kä ndå kä rä agwo Kenya ta kä ndå gä gwä two cabaci tå raria horo wä giä cabaci mandathi mä korogo keki kangumu KDF koiro mä konye indo icio ciothe na thambutha na kä rä nä irä agwo må no nä må tu å rä kå å ngä ruga na ndå gå conore må tu ti å ngä nä må tu wa Lea Premium Wheat Flour kuma kwa Lea nä makoragwo na gä thä igä tagwo New Palea Millers na nä makå rehagä ra mä tu wa maita merä må tu wa mbembe na må tu wa ngano wä tagwo Lea Premium Wheat Flour na tugaga Lea Premium Wheat Flour tå kauga nurturing the world å guo nä guo tå ngä enda gå ikara må thikä rä ria na tå kwarä ria rå cinä tå gä kwä raga atä wä na iruga wina hwaini gukua kukiria ngima maita meri kiumia kana maita matatu kiumia kana maita mana kiumia carania na mutu wa Lea Premium kana mutu wa Lea Premium Wheat Flour ucio wa ngano Lea Premium Maize Meal ucio mutu wa mbembe uria ngima na wikare utandu aria angi hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 Muini ngothi wa nyimbo cia kugoca Ngai Philip Kimani uria tukenetio na tukarathimwo ni nyimbo ciake muno na uria witanagio na rwimbo rwake Abba ni aragwitira igongona inene Praise Power Live Concert hinya wa kugoca igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000 nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online hihinya *826*193 hash nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire maũndũ nĩ tene Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua maitho mahĩndĩ kũheo ndawa mĩrimũ ya meciria kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203 The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable George Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni cai waha nĩ identi ũcanja mũraga biũ ona nĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa Waiter, ongerera identi igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no identi. Cai wa identi unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Identi ũcanjamũraga biũ. Ongerera identi. Identi, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩ na kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni
Uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabegi-ini, SACCOS ona kana honge igikoranie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni iria urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Riu ni thaa imwe na ndagika ici igiri tukwamba gukumenyithia ndeto cia Changamkia Krisi. Ndagika ici o imwe tu ni gukumenyithia ati wenda maundu maku magire Friday no weekend ino hinya *236*2# *236*2# kuingira rita ria mbere gutiri marihi uramukira points 100 no hari ciringi 100 uramukira wina points 100 no haria urahuthira ciringi 100 meke yaku ya kuhotana ciringi 50 na ciringi 100 irathi na mbere na gukura ri maingi ni hitukine BCLB license number 297 reketwirwo ciegi uria mundu angihota gukorwo agicanja mukarucine wona arahuka rucini gikombe gia cai okira araire akioka miako ya ngorofa nywa gikombe gia cai. Relax, ambiriria muthenya waku wi mwega na riu turanywa cai wa Aiden Tea kuma Karirana Estate. Riu kwanja kwina heho ugithie office pakirwo cai waku wa Aiden Tea no ririkane tukwiraga we no unywe uria uri wa tangawizi mena tea bags, green tea na purple tea. Ni turariria uhoro wa gutuika atiriria urathondekerwo cai wina mutarariko mwega, rangi mwega, hii inashika haraka, tushani tonini rangi ukanyita, mucamo ukagira ni tondu thondeketwo kuma cai-ini uria kuriirio kure mitamburuko ya migunda ya cai ya Limuru. Koguo ni Mukenya wa Akenya, mucamo wa Mukenya, cai mwega. Ithuĩ tugaga anytime is tea time, twaria ranji is tea time, twaria breakfast is tea time, supper no nginya tutindike na gikombe gia cai, twarahuka ona thaa thita cia tuko ungikinya gwaku cereirwo ni ugaga kenywe cai ngome. Aiden Tea, the finest garden tea. Muthikiriria reke turie imwe kwemwe nginya guku o ndagika nini. Gima ne ya mutu wa Lea Premium Wheat Flour, eyo ne Shavashi Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal eyo ne mutu wa bebe no kuragwo uthitwo na bebe cia gikiro kia iguru ugakonyorwo ugakuhe ngima njega ina vitamin ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigiria wa mĩcama ina mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Maize Meal nĩ mutu wa bebe na Lea Premium Wheat Flour nĩ mutu wa ngano. Kenya nĩ rakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Lea Premium Flour tugaga hingo ciothe nurturing the world. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group.
muthikiriria ngomukire CIC Insurance Group nio maturugamirire na magacoka magaturehera ndagitari umwe ni panelist thiini wa panelist tao na etagwo Dr. Wairagu uria ni mutaramu wa mirigo ya higo na riu oguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo money market fund oguo ni kuga atiriri ati hindire wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara etikira ciringi no yaku igire handu etuike ciringi yanga kugerera CIC money market fund na wina muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kirio gwika etikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu aca no wongerere kuringana na uhoti waku uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Umuthi ndagitari gwenda turore horo wigie kidney transplant. Andu itu aige ugikora arwaru 10 a higo atano ni marekwo transplant ni ndahitia ndo hitetia na riu niki gitumite kidney transplant yogererekio na tukiari horo wigie kidney transplant hegu kashosho mama fafa ona tata na mama maratuthikiririe ni kuga atia kidney transplant uria mundu agikirwo higo higo yake igikorwo ndiraruta wira iyo agwikirwo gateithiririo na kaingi yumaga kuri brothers and sisters cousins na yekirwo rutaga wira ta higo ya mundu uria acirirwo nayo na kaingi mirimu ile tumaga mundu ekirwo higo ni higo yake thukite ni undu wa murimu wa blood pressure kana ni undu wa murimu wa shukari kana rimwe ni undu wa trauma kana infections kana ona rimwe mundu akona thina wa cancer tondu cancer no inyita higo ciere eginyita taru higo ciere ni kuge gucaria donors eri tofauti aca mundu agitwekirwo kidney transplant ekagirwo higo imwe tu na ekirwo icio ciake gatiwo mwiri-ini tondu ni kuri functions tutatuamenya biu cia higo na research no irekwo na nikio tukoragwo tugitiga higo ona ithuku mukametiga mwiri-ini ni tuiguaga maita maingi tondu athikiriria ni manjaragiria muno makanjira atiriri uhoro wigi hi taringi mathina matiganite kana hi taringi nginya maria makoranaga namo muno ni kuona mundu mara match wa kidney donor kana kumahe higo twendaga mundu wa uria mundu macianeirwo nake a sibling kana agikona mundu mugima ciana ciake kana mundu related no ingikiaga kuure ni tuthiaga kuri non related no ningi chances cia kufail higo ni higher kuri mundu uria mutari related nake nigetha higo match na nigetha ndagitari wa ira gwitikire kumikira ri ni maundu mariku kurongoreria ni tuthimaga ithimi koragwo iriho cia kuonania matching ya higo kuma 0 to 100%. Anything above 50% match ni atuoyaga na mundu uria kuhana higo akorari above 22 years ndakire miaka 55 tondu uria mundu arakora no gumikira thi kuderete koguo the kidney should be between 22 years and 55 years niguo ni kuri complications ya kidney transplant ni kuri complications ya kidney transplant na mundu aheo kidney transplant ni aheo dawa cietagwo immunosuppressant cia kugiria mwiri reject higo tondu mwiri niwe ciega ciaguo from the hair to the nails na dawa icio ni tuma immunity ya mundu gathie thi muno koguo the commonest problems with the transplant is infections na rejection kuri hindo ona mundu akahewa dawa icio reject mundu akanirigo cije dawa icio toni cia mithemba mingi niguo okay ni gatho cia mwanya na ni uranjiriria ati riu tutirabatara kumagara mabururi ma nanja nigetha kidney transplant eko riu higo ni irekirwo thiini wa mathibitari mothe ma Kenya maria manene ma level 6 ndagitari wa ira guturirikania kuria tungigukora na namba yaku ya thimu clinic yakoragwo Post Bank House gorofa ya gatatu clinic yetagwo Medical Wellness Centers Limited na namba ciakwa cia thimu ni 0722 495 397 na nyumba yakoragwo hakuhi na City Market asante sana chitagwo Wambui wa Muturi guririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima mwega wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group
kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo hote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kwiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 16 mũthikĩrĩria kũrĩa kwa Naivas Kenchik Hungarian choma sausage, Naivas beef mince regular, fresh chicken wings muthikiriria toguo tu. Kitui $, maize meal flour, harina butterfly, golden grams, onions, red, fresh fry cooking oil. Icio nĩ indo iria ndiragweta Dairyland chocolate muthikiriria, hari nginya kindu gĩgwĩtwo ũngĩenda gũkorwo kĩrĩa spaghetti nĩ igũithĩtio na njĩra njega. Gũkũ nĩme tweheretie gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mbeca iria ũngĩrarĩha harĩ makĩria ma product 900 kuma kũrĩa kwa Naivas. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, no twende ũthiĩ wĩke shopping kũrĩa Naivas, no twĩke mũhotani na twagũtuĩka mũhotani nĩ gũkorwo wĩ handũ ũgũkorwo wĩikarĩte, na nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ 60% indo kehererio kũrĩa Naivas Kikwetu Black November. Ma electronics mothe nĩ free blenders, microwaves, we mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũrĩ na iheo mwaki cia o wiki na cia o mweri, na no hote gũkorwo kĩinũka na ngari njerũ oro ũndũ ũmwe na nduthi. Tũramĩta Kikwetu Black November season. Thiĩ kwa naivas.co.ke no honokie nginya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. Nyokabi? Yes sir. Ngwendaga ndagĩka ici kamũira tũrorete cia changamkia rĩ, twarie na Kenya tũmorie atĩrĩrĩ, maraiguire atĩa dereti kana maraiguire atia president akiarĩria bũrũri mũthenya wa ira, nĩ matanya marĩkũ mararĩ namo? Tarĩu niĩ ndirĩ mũndũ mũkenu tondũ maũndũ marĩa ndĩrendaga ndina maigua maũndũ marĩa matararuta wĩra ndina maigua, na no nyende hihi Kenya magĩtwĩra kana ithuĩ twĩna problem kana ĩyo. Namba itu ikoragwo ĩrĩ 0722200720 0735989989. Ũgĩtũrora ici cia cai wa Eden Tea na wa Kenya makorwo magĩtũhũrĩra magĩtwandĩkaga SMS kwĩtũkĩra 22989. President nĩararĩirie bũrũri, we matanya maku mararĩ marĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtanaigua wahutio ũngĩrendire ũhutio? Namba nĩ 22989. Eden Tea. Niĩ nambe tunyue cai nigetha onake Mũkenya tukiaraniria korwo amenyete cai uria mwega, cai wina mucamo mwega utheirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na tondũ nĩ twendete cai tugaga anytime is tea time. Rĩu reke twambe tunyue cai wa Eden Tea kuma kũrĩa Karirana Estate, kũrĩa ũgũtuĩka atĩ we rĩu mucamo wa cai waku nĩ mwega, inashika haraka na ĩgatuĩka atĩ onawe wathiĩ nduka-inĩ nĩ ũkuona macani maya ma Eden Tea. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kũmenya atĩ gacai karĩa warokera rũcinĩ nĩ kega nĩ gĩgũtũma maũndũ maku magĩre, na nikio tukwiraga Eden Tea, the finest garden tea. Mena green tea, purple tea, tangawizi tea na tea bags na macani ma kawaida, mucamo, rangi na mwago rĩrĩa ũraunyua nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ wa mwanya. Rĩu reke twambe twethane na athikĩrĩria aitũ twaranĩrie tũranie. Mũthenya wa ira President William Samoei Arap Ruto nĩ arakorirwo akĩarĩria bũrũri oro ũndũ ũmwe na ambunge kũrĩa bunge-inĩ, na aragĩkorwo agĩtarĩria maũndũ marĩa meko. Nĩ aragwetire maũndũ maingĩ, hihi we ta Mũkenya tondũ nĩ aragwetire gwata oro wa mũrĩmi wa kaũa. Arauga au mbere mũrarĩhagwo kĩndũ 70, rĩu nĩ ciambatĩte nginya 130 nginya 150. Nĩ araririe cia gĩthomo na arauga nĩ ongereire makĩria ya bilioni 300 thĩinĩ wa ithabu rĩa gĩthomo. Ũhoro wa SHA nĩ aragwetire na aramĩonania ũrĩa ĩrĩ njega, na hihi tũrenda kwaranĩria na we ũkoretwo ũkĩhũthĩra. We nĩwe tũrenda kwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning. Hello. Hello, Jeff. Good morning. Morning to my brother. Nĩtũ kũnora yatha madao ĩno tha ici ndĩte maũrĩ nduka-inĩ yakwa. Ehe. Rĩu nĩ tũingĩra ndereti-inĩ tondũ nĩndĩramũthikĩrĩria rĩ. In fact, hatirĩ maũndũ manene araririe kana hihi ũndũ no maũndũ marĩa tũrĩte. Tondũ rĩu oigaga mũgarũro ũrĩa gũtarĩ, tondũ nĩ ithuĩ twĩ ground, nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa tũrĩ.
no riu nĩ atige gũtũtinda agĩtũbanga kana ũcio nĩ muonere wake no ithuĩ witũ nake nĩ tofauti. Ũguo ũrauga ũcio ũrauga we athikĩrĩria harĩ mũndũ ũngĩ wandĩka haha atĩrĩrĩ ground nĩ kuo ithuĩ tũkoragwo na nĩkuo tũikaraga maũndũ nĩ maritũ mũno gũtirĩ mbeca SHA ndĩraruta wĩra thirikari nĩ president arahũrire mbarathi yake. Hello? Hello, yes. Yey. Muriega na wa kata. Tuyo haha muno. Njĩtagwo Grace Neema kuma Nakuru. Kũrathi atĩa Nakuru nĩ kwega? Nakuru nĩ kwega no ti kwega mũno tondũ bũrũri ũyũ hatirĩ handũ hega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa thibitarĩ. Ndeto cia thibitarĩ mũndũ na kugaga hĩndĩ ciothe atĩ wathiĩ atĩ amboga thitange ndagĩtarĩ kwa borithi. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩyo rĩu? Anyway, bũrũri ona timo na ndiyo nĩ kĩangĩka ndagĩka ĩno andũ makene. Ona tutam hatirĩ nĩ maheni. Nĩ kũhenio arahenio. Ona bunge acio maramwĩra tutam o enyewe nĩ one term o enyewe. Magathiĩ rũcinĩ tere thaa 2. Acio nĩ magakorwo mathiĩ taira tondũ ona tarĩ makĩrĩ athiũ ngoro-inĩ citũ. Matiragũkenia. Ndiyo matingenetio na hanini. Mũndũ gũthaka na gĩthomo. Mũndũ athake na thibi. Mũno na gĩthomo na no tũikare tũtathomete nĩ tũrĩrĩmaga tũkarĩa. Thibitarĩ nĩkĩo maũndũ mothe. Ndurĩte thibitarĩ tũire ndurĩte. Niĩ mwenyewe ngoragwo na cukari. Pole sana. No ũrĩa wothe tũrathondekagwo mbere ĩyo. Rĩu nĩ gwathirire gũtirĩ na maheni megũĩ Jehova. Wakata ta njĩra mbere nyoka citũ. Tondũ wa gwitũ na gũthubukia nĩ ndĩ wa kambathi hau kĩhoto. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ thukuru ya maheni. Haga cia maheni. Ngwĩciria nĩcio tũgĩthomithagĩrio ũhoro wa maheni. Tondũ angĩkorwo tũrĩa twĩkire twĩna arutwo makĩria ya 5,000 makoragwo makĩrĩhĩrwo mbeca cia gĩthomo na matirĩ kuo rĩ. Nĩ rĩera itheri. Ciana nĩ ciendirio Saudi maranga kĩkĩ mambo gani. Yes. Jagu kile tu wakĩrire tene. Nĩ maugaga andũ mokire tene. Niĩ ndio matindire makĩnjĩra atĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa ngĩkĩmera nĩ kaba mũngĩagĩtũreheire tũkeĩkĩrĩa atĩ nĩgetha twĩke atĩ. Kaba tũngĩaruithĩirie nĩ kĩandũ aya. Anyway, thank you. We. I thought angeongea kuhusu confirmation of intern teachers. They are still really suffering. Hainyox hakuna kitu alisema zenye nilikuwa na goja. He's just dreaming. Hakuna pesa Kenya. Mama Purity from Getua Boyman. Hapa tunasema ni Soma hapo anasema one time. President aragiata aikaraga bũrũri ũngĩ tiga ũyũ ithuĩ tũrĩ. Maũndũ macio mothe araririe nĩ ma maheni nĩ John Ngare wa Hema kuma Kahawa West. Hi Jeff, hakuguza bei ya mafuta na unga na petroli. Hakutuambia about hii vita yetu na UG about Indian Ocean na kama nini what we can't feel it. Ninie. Haya, sawa. Twabe tũikĩrĩ no mũtumia arahutirie arauga akĩingĩra warĩ igana Ngare aitia ngake. Na nĩ ikũrũkĩte. Haya, ndũmĩrĩri ciaku nĩ irakinya 22989. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, ukaha. Niwe wathiomo. Niki giatuma muthuri ucio eke uguo? Nĩ ũrĩkũ ũcio? Ndanekore gwĩciragia. Rĩngĩ andũ nĩ maregaga kũrũga ngero ĩrĩa ũkũmaigĩire makagũithio na nini. Koguo andũ othe matingĩciria ta niĩ. Ndige gũkua andũ. Ndigane na mũrigo. No na 6 ithũkĩtie mĩciĩ mũno tondũ mwena ũcio ũrona 9 na niĩ ndĩrona 6. Haiya. Tũkĩmbicania na 6 nĩ 9 rĩ. Mũthuri na mũtumia makarũa na magatigana. Haiya. Na so long as we ndũrona 9 ndũrĩ mwega. Koguo tarũ niĩ na nyina wero wakwa tũtieciragia ũndũ ũmwe. Ona kĩ we akĩrĩ mũtumia na wewe mũndũrũme. Ndige gũcoka kũmũria kayũhanaga atĩa. Ndangĩhana tawe. Na ndũkamũragie nĩ mũtumia namba cigana. Gũtirĩ kũrĩa atumia maheagĩrwo namba. Koguo rĩu ahĩtia kaũndũ rĩ kamũthondeka kahora. Ũkamba kũrora rĩrĩ. Ũkamba gwĩciria he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ empathy. Ũkeikĩra iratũ-inĩ ciake. Ũkeyũria eka ũguo nĩkĩ. Nĩkĩ he kĩndũ angĩini na gwĩka ũguo. Tondũ mwĩcirĩrie wakwa rĩ nĩ different na wake. Ndigĩkuĩte mũrigo mũritũ ihinda iraya.
ngona andu ta matareciria na ndore wiki muri ingi haya ni no ni ndamwehereire ngiuga hinjio ni makwa kana manorie eni ukarora maundu na muonere uria urarora ukona uguo niguo ni ndirona no ukamenya mundu ungi to nginyo ni uguo urona aca kayona andu matariagira thani imwe mwagathi kuharwo uria ungi agakorwo ndari na thina na mwarira thani imwe yukani eni he kanyamu turanyuire handu na muthuri ungi yes ndatwekia kioro thiku ithatu nawe ndari handu ndamuria ni kiri akanjira aca wari na thina mbere yo gatiari koru kugu ni ndari na thina eni tondu muonera wakwa eni ni mwanyana wakwa niguo guthiaga na niki andu nginya ni makurite ni gukuana uria twina guo ni gukuana ni bio kigeria gutuma nyoni uguo urona na bebi na maitho maku wina akiri ciaku wina ngoro yaku wi maundu maria wendete no thuire na nie taguo no we urenda nyone maundu uria urona tutikiri hindi turi iguana tondu riu nie ndahingura ritho ndirona kindu different na we urona kindu tofauti no tukigia na Adam mutual understanding ati we wi muonere waku nani wakwa ri no tuhote gutwarana atiriri wa ndaro ni umuthi ngona u na ngetikira na we ukona u na ngetikira tukahota gutwarana kuguo no muhaka njitikire muonera wa mundu ungi niguo na ketikire wakwa nikuo gwetagwo kwa accommodate one another tutigukururana aca atiriri wa ndaro thie na wega thangi wa thiomo tukwaria ni ndaraga maundu mega we asante tura muno wetaguo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri bwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya ni utanyitwo kuruguria mieke ya kwandandura wonjoria na njira ya guthondeka indo itiganite kuma iganda-ini cia guku bũrũri-ini. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maria maturigicĩirie Festus Ngeno augite mutaratara ucio uguteithia kuongerera ikiro cia indo kunyihia indo iria irateo iganda-ini na guthondeka mawira ma kumenyerera maria maturigicĩirie. Arugamĩrĩri iganda hamwe na njitemi angĩ ni makoretwo magĩthingata thirikari kugathĩka mĩtaratara na gwĩkĩra hinya mũbango ũyũ guothe bũrũri-inĩ. A clear and comprehensive circular economy strategy will ensure policy coherence and enhance institutional coordination across all our sectors of the economy. And this is important because of the challenges and opportunities of circularity span across various industries, including agriculture, manufacturing, construction, energy, and tourism. And by working together with all our stakeholders, we will move beyond the limitation of our current waste management challenges and build a more sustainable, prosperous, and resilient future for all Kenyans. Aretio hĩndĩ ya kĩono gĩa 10 gũkũ Nairobi kĩa wonjoria ũrathingata ũhũthĩri wa indo ciothe iganda-inĩ hatarĩ kĩndũ kĩrateo. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ ĩhetwo rũtha nĩ rũhonge rwa thirikari rwa kũramata thũgũrĩ ya kambuni gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Capital Markets Authority CMA kũrugũria mũbango wa medium term note MTN nĩguo gũthondeka ciringi bilioni 40. Mũbango ũcio ũkũhotithia kambuni ya Safaricom kũheana mbeca makĩria oro hamwe na tabarĩra ingĩ cia gũteithia mũingĩ. Kambuni ya Safaricom ĩratanya kũhũthĩra mweke ũyũ gũkinyĩra thoko ya kũheana ngombo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmateithia gũkinyanĩria cioneki ciao. Na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma methene itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kenya marĩ gũkũ na nĩ mararia reke tuoe 0722200720 namba ya mũico nĩgetha tũigue no ũthomage message hau iria mandĩkĩte ũigue ũrĩa marauga. Kimani wa nyina wa Disho ni ndirwa nyambo kĩnangovu ira Ruto oima igũrũ aume igũrũ rĩa ndege oke gũkũ ithuĩ tũrĩ matũra-inĩ nĩgetha aigue ũrĩa kũrĩ. Oya Jeff ni John Te kutoka Akwisi Kiremba. Nĩ Akwisi nĩku? Nĩ nako na ikuru rwa Subukia. Na ikuru ndeciria. President ndaramenyaga ũrĩa aroigaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground oke aigue ũrĩa tũrauga. Mũndũ ũngĩaugĩte nĩ aikarũke gũkũ ground one mathĩna marĩa marĩ kuo tũtirĩ akenu ona hanini, no stress twĩ nacio. I thought angeongea kuhusu confirmation of the teachers. Nĩ twetereire mũno mambo ya SHA. Kwa nini hakuyaguza? Ni maundu maoni mari a Kenya menamo iguru rĩa mĩario na speech ya muthenya wa ira ya President William Samoei Arap Ruto. Harĩngĩ haha ya mũndũ rĩkĩtie na 529 wamĩona?
ya 5 29 guthomere kana ni guthoma ndamiona kana reke utanathoma reke tuigue mundu haha uri arenda kuga turikia hello aya mundu ucio arauga atiriri one term Niodi kutoka Kianyaga Prezo jana alisema aliongezea pesa za education lakini hakuna cause help tutapata tangu last year semester na pia scholarship tumepata so aache uongo. Ni wathome no ya mbere. Hello. Keguthomere no. Doma. Good morning. Wanyaga hapo kwa SHA unless watu wajiunge washikane wasaidiane kama venye walisaidiana wakati ya kukua na chama ya kusaidiana boma imefiwa ndio waweze kupumzisha mpendwa wao. Sasa twafaa tushikane pamoja, ukiugua tunakuchangia. We? Hello? Yes. Hey. Well, de mwega muno. Oyu muthuri. Hey. Yo bitu wi Atia. Muthuri o bitu itagwo Rutori. Jamba tamenya ni atuhingirite muno atora tariro twararota. Kai muthuri ararota iroto tegwo ndani ritu kuna athiu kana gukae wakuma gwa kiongo. Muthuri ore kengwe ore arago ma platform ini akauga. Kamenya aratu iria ngorokiza tukenda gutaika. Tondu riri mundu witwa Jeff. Angĩkorwo thiĩ tũrathiĩ thibitarĩ mama pio tũgakora gũtirĩ ndawarĩ. Wathiĩ gũtũmĩra nyamũ ĩtagwo ya SHA ũgakora ya gũtũtarĩkie nĩrĩ. Yes. Tũgacoka tũkarora thukuru mabiũ thukuru ciaraganire rĩ. Yes. Kaĩ mũndũ ararota ũhoro wa kũrĩa Singapore tekuo tũgũo Kenya tũkĩrĩa tĩri tako. Yeah. Hello. Burane. Ndakwĩra tũrĩ andũ arakaru mũno. Na tũraiguire andũ makĩhũrahũra mateke kũrĩa mbunge. Andũ akũndĩka andũ ikũmi kana twendi. Ciria Kenya hinge maitho. Kana kũrĩa hinge matũ. Tũtekũrugua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Okay, thank you. Mũndũ wĩtwo Njeru karĩ kĩĩ kĩramũthumbũra. Nikiuria kiega. Thank you. Twambe tuikirie hanini tuthomerwo mohoro na njira nguhi tuke twari na ndagitari ogwitwo Nyokabi. Ni thaa 2 cia rucini. Roshine rwega ithaine riri twarikia kuingira ria thaa 2 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Kamiti ya ithurano na miaka bururi-ini ya IBC ni thingatitwe kuhiririe mihango ya kwandikithia ikia kura eru matura-ini mothe bururi handu wa rumanirite na riheanitwo ni gikundi kia andu ethi kuria mwena wa Juja Kiambu makiuria aruna ao meyumirie na kugata kandi cia guikia kura niguo magakorwo na mugambo kaiguikira irebe-ini ithurano-ini cia tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Ndumiriri ino igioka riri mihango ino yerekeire kuhingia mieri iri kuma hindi iria yarugoririo tariki 29 mweri-ini wa kenda mwaka uyu. Mwandĩki Moses Gige niwe uratuithiraniria uhoro uyu. Gikundi giki gitongoretio ni ndagitari Joseph Gichui githiururukite itura ria Darasha wodi-ini ya Theta Juja gikiambika miario ya imwe kwa imwe hamwe na guthomithia mbeu njithi bata wa kwiyandikithia ta aikia a kura. Mahĩtia marĩa tũngĩka 2027 ni kwaga gũkorwo na kura kana kwaga kwĩyumĩria gũthiĩ kũhũra kura icio. Nĩ tũrabatara ũtongoria mwerũ gũkũ Juja na to Juja tuge ta bũrũri mũgima na arĩa mena ũhoti wa gwĩka ũguo rĩ, na tondũ nĩo mekura
ciana nyingĩ nĩ andũ a yuthi na no nĩkĩo tũkĩte gũkũ kũmathaitha na kũmatara mathiĩ moe kura as early as possible. Nĩtũnyitĩte ũhoro atĩ tũrerwo atĩ a yuthi matiroka in big numbers gũthiĩ kuoya kura, koguo nĩkĩo tũka kũmabacĩrĩria na kũmathaitha mathiĩ to those polling to the IBC offices mathiĩ makoe kura cio. Mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ makiuga nĩ meharĩrĩirie gũkanyita itemi thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Watu wanasema ati Gen Z yetu ni mdomo lakini kura tutapiga. I want to tell you guys, kura tutapiga. We will participate in the coming elections. So hiyo kasumba yenye najaribu kuambia watu ati Gen Z watapiga kura, I'm here to confirm. Kura tutapiga na we are ready kupiga kura. Na hii ndio first time yangu kuvote 2027. Tunataka kuvote watu wenye wanatupromote kikazi, watu wazuri, watu wenye wanasikiza wananchi kenye wanataka. Ni kama mtu akiambiwa kitu yenye anataka kufanya, afanye na roho yake safi na apende wananchi. Kamiti ya IEBC ikiurio gwitikira kuharũrũka matũra-inĩ na nigetha kuhotithia akenya aingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Nĩtũthiĩte kwĩ IEBC ithuene na tukaria nao na tukamoria nĩkĩ matararehe those services closer to andũ arĩa me gũkũ matũra-inĩ, tondũ ona kuma gũkũ mabara gũthiĩ nginya kũrĩ IEBC rĩ mabara ti mega fair anake matigũkorwo nacio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuingira igoti-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Njororoko Nyandarua yanĩrĩire kwaga kũiganĩra na itua rĩa cira ũrĩa ũratuithanirio wĩgiĩ njũragano ĩrĩa yatũngirio mwendwa wa ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa Karau Kĩariĩ wa Wawerũ gũtuĩra mũthitangwa njũragano ya Angela Muthoni kĩoho kĩa mĩaka 5 njera. Bamĩrĩ ya Muthoni ũrĩa woragirwo mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ nĩ mwendwa wake Alex Ndung'u yugĩte cira ũcio nĩ ũrahanyũkirio na nĩ kũcokia cira riko kuona matiganĩire na itua rĩu. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thutha wa gũtumũra gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Olkalau, bamĩrĩ ya mũtigaire Muthoni o hamwe na mawakiri ao maugĩte cira ũcio nĩ ũrahanyũkirio na njĩra ĩtarĩ ya kawaida, makiuga ira marerĩgagĩrĩra cira ũcio ũrokaga kũgwetwo rĩa gatatũ, no nĩ maramakire kuona mũcirithania ũcio agĩthoma itua rĩa cira ũrĩ na mĩeri 3 kuma wanjĩrĩria. We later were surprised to confirm that the matter was coming up for sentencing. This being a murder case, the family of the victims were informed that there was a plea bargaining that was entered into without their involvement, where a family was not involved in the process of plea bargaining. 5 years in prison to the accused persons. Today we say we have not seen justice. We are grieved by that decision. We are going to appeal against this decision by the Honorable Court. Maugĩte kĩoho kĩa mĩaka 5 harĩ mwĩkũĩrwo ũcio nĩ kĩnini mũno na ũguo makauga nĩ magũcokia cira riko nĩguo gũthingata kĩhoto. I'm so hurt, I'm so annoyed. This is justice denied. Witnesses, they were never called. Hakuna mtu ameitwa. Sisi tumekuja mention, tunakuta ni sentence. Plea bargaining ikifanywa, we were never, hatukuitwa, hatukuambiwa. Sisi tumekuja kustuka, tumekuja mention. We were just coming for mention. Tukasikia ati ni sentencing. Tumekuja hii koti mara 2, 3, tukasikia ati imeamriwa, and we are very annoyed, we are very hurt. It is very hurting, hata we are not able to talk. Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Angela yonanirie akuire kumana na gũitwo o hamwe na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ onao makĩnyita mbaru cira ũcio gũcokio riko. And we are going to peruse all the files ambazo zimeletwa hapa Olkalau Law Courts ziki-involve murder. In summary, the complainants are not happy with the conduct of the judge in the matter, and also the plea bargaining that was entered in their absence. They are also not pleased with the same, and we shall be looking into the same. We shall make necessary complaints after we have looked at that, and we shall also explore the avenues of appeal. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa nĩ thũrimene kahĩtũkio nĩ thirikari harĩ kũnina na kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Amigard ĩrutaga wĩra na ihenya, nĩ njagĩrĩru na nĩ ũhũthũ kũmĩhũthĩra na nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad, zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni So Tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kwaga muka oire tu mwega geraga thome wangia irema etia tigane kwaga mbuli inge igwatho ni tando tikwenda gwakwa enane morune wathie ngweroreire wandiga nyiki tando ndire na mbeca gotikere ondo theno riaga mwene Yoke menya gatethe na ndore meri. Kando niendire mbeca na ndire wĩra nĩkĩo wandega na ũingaire moko mũtiga mwaona kĩakoraga igima Newaje no que fuero de na maito Corone o eware wa mashindano Yonke ajeri donke da mundo tanie Kandone o ekwaria matiare mpesa Nakake o ane koyo na karina Aya Turango yo tondo ire agangumo Ochoka renge ke haro chago nyonge Kiombe kianga ine ndinge tora niki Adie ko ikana niene ko ikionge Kwaga mboli no ko kwaga muka Mwire tu mwega geraga nome wangia Nire mahetia tigane kwaga mboli Ingechono katando tikwenda gwakwa mashindano niongenjerira ndongenda mundu tani tondu ni woe kwaria mandiari mbeca na gakiohaniko kwa uria karina ciatura ngoyo tondu iriaga ngumo gucoka renge kiaro njagure ongi kiumbe kia ngai ndingitura nyiki wathie kuhikana nie ne nguhiki ongi ciugo njega etagwo Francis Rogweti
Ciaturango yo iriaga ngumo. Very nice. Kio kia. Ndagĩa na musamiati mwerũ. Ũrĩkũ? Ũcio. Ciaturango yo iriaga. Kwaga mbũri no kwaga mũka. Yes, rũmbo rũrũ. Wĩirĩtu mwega geraga thome wangĩa. Ndingĩconoka ngiuga nĩ wahĩtĩria. Etigo, nĩ rwa wendo, nĩ mũndũ wĩimĩtwo wendo. By the way, mũndũ ũcio rĩ, mũthuri ũcio nĩ wa kũrĩa gwitũ Kiambu, nĩ inaga wega mũno. Rũmbo rũrũ nĩ rwangenia mũno. Nĩ kĩrĩa ndakua nĩ kaũndũ kau atĩ ciaga ciatura ngũyũ iriaga ngumo. Ngumo. Nĩ ngumo. Nĩ mĩgumo we. Mĩgumo nĩ mĩo ĩtagwo pears. Te pears. Mĩgumo. Nĩ mĩgumo nĩ? Mĩgumo. Mĩgumo tiguo wayakire atĩ. Kwĩ mũkũyũ. Yes, kwĩ mũkũyũ. Na nĩ kũrĩ mũgumo. Mũgumo rĩ, no ngĩ watũra ũguo. Ũkoragwo na mbegũ. Basi ndakanyita. Gwitũ harĩa kĩanda mũhaka-inĩ gwitũ na kwa Bangladesh rĩ. Kũrĩa gwitũ thubu kĩa gĩcagi-rĩ. No na gwitũ harĩa hau twathikĩte cũcũ rĩ, hau rũgiri-inĩ rũu nĩwahona. Ndahona wega. Nĩ harĩ kamũtĩ kau twetagĩrĩra mũno gaciare. Na nĩ and it's very sweet. Mũgumo na nĩrĩagwo nginya the top layer. It's very ihana rĩrĩ, ihana gatunda getagwo kiwi. Nĩ kiwi? Yes. Good. Good. That one, no nĩ kwanza rũgekeru wega rĩ. No ngĩtua nĩ karĩ karia. Haguo watua rĩ, it has some milk. Anyway, reke twambe tunyite mugeni witũ ũgeni ambe ageithie mũthikĩrĩria nĩgetha twambe tũcoke tũke tũranie maũndũ megiĩ ũmũthĩ nĩ ciũria tũgũkorwo tũgĩthoma. Ciũria theri. Na magũrũ nĩ gũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tugĩte matũme ciũria. Ũmũthĩ tũroya ciũria theri. Karibu sana daktari. Nĩ thengiũ mũno Bwana Jeff. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno rũcinĩ. Kwanyu no kwega? Gwitũ nĩ kwega, kwĩna thayũ. Andũ no ũramathondeka? No ndĩramathondeka, noguo mũrauga mĩrimũ ĩno nĩ mĩingĩ mũno. Koguo nĩ tũramathondeka na tũkamona matũũra-inĩ kwa wĩingĩ mũno. Wĩtambũrũkie marĩtwa maku mothe na kũrĩa ũkoragwo na kana nĩ ũthomete. Andũ nĩ monauga ndagĩtarĩ amwe marareho. Twamba tuka confirm. Kana degree, kana diploma, kana certificate. Kana nĩ doctorate. No doctorate cirakĩheanwo, nyamũ icio nĩ iraheanwo. Nĩ kwenda mandagĩtarĩ maingĩ mũno mamaigĩrĩra. Niĩ ta ngambia kwĩtaga Dr. Jeff no gũthondeka language. No kanjia kwendia ngũyũ. Icio ũraria ũhoro wacio. Na gũthĩa. Ona kwenda kuga atĩrĩrĩ, na kariari akau nĩkĩ tũterĩtwo nĩ marĩgĩtarĩ nĩkahonagia ironda cia nda. Ndĩna solution ya mũthuri ũngĩkorwo ena thĩna o wothe. Hena mwanake ũkoragwo kũrĩa Mwea. Nĩ aratũcanjamũra mũno. Mũthuri ũrĩa wa igĩrĩ. Jeff mareke ngwĩre. Jeff nĩ ũkenagĩrĩra mũno. Arabu areka gwĩthamba magũrũ nĩkĩ? Atĩ ũgĩthamba magũrũ wĩ riko-inĩ mũnene. Sama nĩ athondeke magũrũ. Niĩ no thiĩ, no ndona magũrũ ngatĩra. Wewe nĩ nyamũ ũrenda kũreka nĩ magũrũ. Ningĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmwendete mũno. Ona ndiĩ na thĩna na njuĩrĩ yake ta magũrũ. Tigana ũhoro wa nyamũ icio. Karibu sana daktari. Thank you mũno Jeff na Nyoxe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Nyokabi Kamunge. Yes. Na ngoragwo ndĩ mũrigitani wa mĩena ĩno ya mahĩndĩ arĩa metagwo orthopedic doctors. Niĩ ngoragwo njĩkĩte clinical medicine and surgery. Tugacoka ũka advance na ĩrĩa twĩtaga HND, high diploma ya clinical medicine and traumatology. Koguo tũthondekaga mwena wa mahĩndĩ nĩguo ngoragwo ngĩ-concentrate naguo. Koguo kĩũria gĩaku nĩ ndagĩtarĩ mũthomu kana nĩ ndagĩtarĩ wa maigĩrĩra, nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩte cukuru. Ona ndagĩka ĩno ndĩrĩ o cukuru. Karibu sana. Twakena nĩ gũkuona. Mũthikĩrĩria reke twambe twĩrwo nĩ Nyokabi ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhotana mbeca kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Changamkia nĩgetha ngũtware kwa andũ megwĩtwo Farmfix. Ndagĩtarĩ rĩu oke tũrore ciũria tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe. Ithuĩ tũrenda gũkũhe cia Changamkia nĩ tondũ Kirithimathi tũtikwenda ũtigwo na thutha. We want you to have fun, enjoy arĩa angĩ makĩrĩa na makĩnyua ũkaigua weno wa Changamkia. Tũrauga rĩu we gũkũ kwa Inooro FM nĩ ũĩ tabarĩra citũ, nĩ ũĩ ona ndegania iria tũkoragwo nao. We rĩu wĩna kanya ga gũcokia ciũria na ũkorwo ũkĩhotana kũrĩa gwa *236*2#. Gũkũ twauga nĩ
236*2# wĩihũrĩo ciũria cokia ciũria kwĩyandĩkithia nĩ free of charge na ndũkũrĩhio ciringi ona ĩmwe no warĩkia kwĩyandĩkithia kuma u nĩ ũrĩa mbeigia gũtũmĩrwo ciũria cokia ciũria icio na wona wacicokia rĩu we nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kũhotana ta rĩu ũmũthĩ twĩna 100,000 tũkũneana tũtanarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria kwĩna 10 kĩbaũ icio 50 na ndari ũhoro wa ngiri ũngĩtuĩka nĩ wainũkia *236*2# ũkoretwo ũkĩũria gũteithĩkĩra kũ cia Kirithimathi ũkũruta kũ AC twakũrehera o gwaku nja. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria rekethie kwa andũ metagwo Farm Fix Amigad murimi wa bebe riu ni uhotete gukorwo wibangite wina uratanya gukorwo wina magetha maingi ndukamakene tondu ungikorwo ni urathumburwo ni fall armyworm kana togunyo muthikiriria ihinda ni ikinyu unine kaimana na Amigad kuma Farm Fix Africa uyu akoragwo akigitira bebe ciaku na njira njega ni tondu fall armyworm yaingira mugunda-ini waku ni guthukia wona wahuhiriria o hau ugakorwo ukinina Amigad ni koragwo tukitwe ni thirikari Amigad tumikaga Kenya ngima ikira muinya kuri lita 20 cia mai bobo Amigad yonekanaga agrovet-ini ciothe hakuhi nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1 Amigad tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm wona waguthuka nduka-ini cia kwendia cio rimi wigurira dawa yo etagwo ka Amigad na Amigad ni dawa njega ya kurua na fall armyworm twerecia wigo nigetha tucoke na ndagitari ona gwenda twambe tukunde cai maundu magire turauga ni cai wa Aiden Tea kuma Karira na Tea Estate wigue mucamo mwega cai mwega no gatuika atiri we haria hothe ukiri ni ugukorwo wina kanya aga kumenya ati kwina cai ura ukaga we wa tangawizi kwina purple tea kwina green tea oro ndomwe na iri ikoragwo ipakijitwo twitaga tea bags we wiku niki kiu kiratuma utike ati we ni wakorwo ukiigia nduthie nduka-ini ugure macani maria mega muno mucamo mwega urekira tunini makanyita kunyita riu we ukubatara o guthie na mbeca ciaku wigurire macani maku ma Aiden Tea ni to ni tukwiraga ni mo mega muno na ni maroneka nginya thoko yaku ina kwanyu na nigetha uigue cai mwega mucamo mwega wa Aiden Tea muthikiriria Amigad ni dawa ya kunina mundu gwitwo fall armyworm kana kigunyo gwitwo fall armyworm na fall armyworm muthikiriria kaingi na kaingi ni rehagira arimi githina ugakorwo ni etonya mugunda na ni athukangia mugunda waku wothe bebe ciothe ciatinangio ciathira Amigad kuma gwa Farm Fix muthikiriria ni marwaga kana ni koragwo ikirwa na fall armyworm ni hitukie kurwa na fall armyworm guothe bururi-ini witu wa Kenya na ni koragwo hitukitio ni thirikari na ni kuhuhiriria ndagika nini na turaugire kahuhiriria hwaini tondu kigunyo giki kithukangagia mimera utuko ikira gramu 4 kuri lita 20 cia mai bobo Amigad ronekana nduka-ini ciothe cia kwendia cio rimi na ni kuma gramu 10 nginya kilo 1 Amigad tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm hihi we ni uithiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM maundu-ini maya kana mahinda maya ma Kirithimathi Inoro FM ni tukurahire Changamkia Krisi promotion na waingira rita ria mbere ndurarihio guku kana guku gwa Changamkia Krisi urahe mweke wa kwihotanira mbeca barivari wona waihuria ciuria huthu uria gubatie kwina ciringi 10,000 na ciringi 50 cia kwihotanirwo tabarĩra-inĩ citu ciothe na ndura mwega makirinete tabarĩra ya hagaria kwina kimanjika kia 100,000 cia kwihotanirwo nigutuike muhotani hinya *236*2# wihuria ciuria oracokia ciuria nyingi wina points nyingi na ugatinio ciringi 100 na ungihitia kiuria o kimwe tu wina points 50 ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiriki nigitikirega telefone BCLB license number tumitaga 000297 twaingira riu ciuria-ini moja kwa moja tuna ndagitari Nyokabi ni arikia gutugeithia na riu ndenda twambe tumurie hega video ndiragutumiire ndagitari kamwire twetereire ciuria cianyu ni ciambiririe guka guku gwa 22898 niguo ndauga atia 22989 ndaigua ndaigicania namba na turenda we ukoretwo na thina wa joint thina wa ruo ni to ni maririe muno cia hathi hakuhi na aria tuingirikariro na makiuga horo wa guturwo ni njohero na gutuika ni mararigwo ni mundu egwika atia ciuria ni ciambie guka no mbere ndaya ndagitari kai ginyagia kindu gigwitwo arthritis ingituma wonje na ginya uremwo ni guthie no uremwo ginya ni gugeka undu ginya kunyita gikombe tugaga atiriri Nyokabi mahindi okay ngika introduction ndauga ndi ndagitari wa mahindi
na niĩ ngoragwo mwena ũrĩa njĩtaga wa primary health care ũrĩa tugaga the slogan is prevention is better than cure. Thĩinĩ wa mwena wa mahĩndĩ-rĩ, mahĩndĩ mangĩaga kũmenyererwo kuma tene rĩ nĩ ũgatuĩka candidate wa gũgekwo iria twĩtagwo surgeries nikĩo tugaga prevention. Koguo niĩ ngoragwo ngĩgirĩrĩria atĩ mũrwaru wothe wa mahĩndĩ ndagakinya harĩa tugaga ha gũgathĩnjwo, not unless nĩ trauma ĩrĩa last time twaugire nĩ kunĩka kwa mahĩndĩ nĩ tondũ mũndũ nĩ agĩa maybe like an accident kana nĩ agwa na nĩ ũndũ ũtakwĩharĩrĩirio. Kĩũria gĩaku ũranjũria atĩrĩrĩ, kũringana na video ũrandũmĩire, video ĩrathakĩtwo thĩinĩ wa KTN ĩrakoretwo ĩkĩonania mũtumia wĩna thĩna wa rheumatoid arthritis. Tugaga rheumatoid arthritis rĩ nĩ harĩa mwĩrĩ waku ũtuĩkaga confused, ĩrĩa twĩtaga autoimmune system yaku ĩgatuĩka confused handũ ĩkũgirĩrĩrie mĩrimũ rĩ ĩgathiĩ ĩka-attack the joints. Okay? Na joint nĩ ĩrĩa twĩtaga kĩrũngo. Kĩrũngo ithĩte handũ harĩa mahĩndĩ merĩ matũngana ta moko maku nĩmo makoragwo mena joint iria nyingĩ, kwĩna magũrũ kũrĩa maru-inĩ na joint ingĩ. Wagĩa thĩna ũtureta wa rheumatoid arthritis as per your question rĩ, tugaga nĩ arthritis ĩrĩa immune yaku ĩkanjia kũhũra joint iria nini. Okay? Handũ wa kũcigitĩra rĩ, rĩu nĩ gũcihũra icihũraga. Na kũhũra nĩkĩ? Thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, nĩ tũkoragwo na iria twĩtaga soldiers kana department ĩrĩa twĩtaga ya defense. Wĩra wayo nĩ kũgirĩrĩria bũrũri kũgitĩra bũrũri ũkagĩa na kĩ? That is the same thing na immune system yaku. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkũgitĩra ndũkagĩe mĩrimũ. Rĩu ningĩ ĩgakũ-attack ĩka-affect joint. Koguo ndariri cia ĩno tũreta rheumatoid arthritis as per your question rĩ nĩ kũimba na gũturwo gwa tũrũngo tũrĩa tũnini. Ũkona ta moko maku nĩ manjia kũimba, nĩ manjia kũgonyoka na nĩ manjia gũtura. Rheumatoid arthritis yũkaga ũguo. The other thing about ĩyo wanjũria rĩ, ĩ-affectaga moko merĩ. So guoko kũrĩa kwanyitwo gwa kerĩ no nginya gũkorwo kwĩna kũnyitwo nĩ thĩna ũtreta wa rheumatoid. Remember again no twarĩtie ũhoro wa osteo. Osteo nĩ tũngire nĩ kũrĩka. No rĩu haha joint rĩ itirarĩ nĩ kũimba tu iraimba, cikaimba igakorwo ciĩna ruo makĩria. Koguo arthritis no ĩkũrie to the extent ĩkũige ũrĩrĩ wĩ mwonju, ĩgũtũme gũthiĩ thĩinĩ wa wheelchair. Koguo nĩyo njagia. Haya, harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, tera ndagĩtarĩ address maũndũ ma andũ arĩa mathiaga gym kuoya cuma, andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kũinamĩrĩra, andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kuoya indo nditũ. Mwĩre address maũndũ macio matatũ. Yes. Good. Kĩũria kĩu kĩa andũ arahe thĩna ũrĩa tugaga mathĩna ma mũnyiginyigi, mathĩna ma the waistline, mathĩna ma kiuno na noyo tukiugaga njohero. Nĩma andũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna maya ma gũturwo nĩ njohero. Na twari ũhoro wa njohero rĩ, medically nĩ ĩrĩa ĩtagwo the lumbar sacral region. Mũgongo ũyũ haha wakua mũtũngi kana wakua maĩ na mĩramba rĩ, harĩa mũrigo ũcio ũkaga ũgakomera. Thĩinĩ wa mũgongo ũcio rĩ, tugaga nĩguo ũkoragwo ũholdĩte 80% ya weight yaku. Atĩ okorwo wĩna kilo 100, kilo 80 ciothe inyitĩtwo nĩ mũnyiginyigi ũrĩa. Nĩguo tũhũthĩraga wa gũtũma tũkorwo tũkĩinama, ũkorwo ũkĩinamũka, arĩa mekaga gymnastic, arĩa madansaga, mũgongo ũcio nĩguo makoragwo makĩhũthĩra. Kĩũria kĩa mũndũ ũyũ aroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathiaga thĩinĩ wa gym nĩ riski ĩrĩkũ makoragwo magĩĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gym, wakorwo nĩ wathiĩ kũrĩa tugaga kwa weightlifting, nĩ ũgũkorwo ũgĩthũkia mũgongo waku angĩkorwo ndũrĩ na good gym instructor. Mũndũ ũrakuonia kiuno gĩkĩ kana waistline ĩno rĩ, yagĩrĩirwo nĩ kuoya kilo cigana, ũkũinamĩrĩra atĩa, ũkwokĩra atĩa, no kuoya kilo cigana. Rĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa gym, waist yaku nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuohwo mũcibi, tugaga lumbar support. Mũcibi ũyũ ũgũkorwo gũkĩ-align spine yaku ĩrĩa ya kĩanda. Kilo iria wathiĩ kuoya rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũinama
o rimwe ugokira ni wagereirwo no woha mucibi then ugakunja maru maku you bend your knees then ukoya kiro iria na iguru ni kiro cigana ni wagereirwo ni gucalculatewo ni gym instructor waku no ri wonaga angi mathiaga mundu akoya arenda kuonania ena hinya muingi no you will strain your abdominal muscles muscles cia nda na o strain muscles cia mugongo tondu tugaga atire thini wa orthopedic there must be a balance ya abdominal muscles cia nda na muscles cia mugongo na nikio wonaga atiriri na ndinauma he kiuria kiu andu aria menda nenere o ria rathie gucukite ri ni kurika arikaga mugongo na thutha warora na haha thutha ri hakarika kana hakagia na tairima tondu muscles cia nda ni cia gucia muscles cia mugongo nayo the spine which is tuhindi turia ri na tutukajia kugonyoka tukagia na condition twitaga scoliosis kugonyoka kwa the spine so gym twathie ri ni tumenye uria twagirwo ni kubed tukauna maru nigetha tuoe weight ni kilo cigana onio ni uria uraku guide yangikona kiona ndoi tondu gym iria cia muta ona ndutindaga ukionio ni mundu tondu taruyo wauga ri ni professional gym ni kana gym instructor uyu ukumenya ati Jeff Kuriari ena kilo 30 nena kilo 30 ri ndagiro ni kuya kilo 50 kuringana hihi na nginya structure yake na bone structure yake na igacoke gatwika ati riu Jeff ri arenda kugia mass koguo ekwenda kuya icio wauga ona ndarenda kwirwo tondu we arenda riu guka gutisha andu ekirite ga t-shirt aya kugatiriri when tugithie thiine wa gym ri we all have different reasons kira kiratuma tuthie thiine wa gym he mundu renda guthie specifically nigetha a build muscles he ungi nake arenda nigetha a burn calories nigetha weight epunguke he ungi nake eke activities nigetha muscles itwike cia kufam so our gym instructors magiro ni gukorwo me professional na ni matwaragwo cukuru magathomithio ni nginya kwi amwe riu tuthomithagio horo wa mahindi tondu okuari uyo gym mundu uyo thire thiine wa gym ri no akorwo ni ekugia na injury wagirwo ni kumwika first aid iriku so in short our gym instructors magiro ni gukorwo me professional na ithu tuthia ugathondeka kihiga woyage kuria mucieri maumangi no mahitio namo mirigo kuri andu makuaga mirigo taru ngithi hare hetagwo marigiti kuri andu makuaga kilo 90 ugakora mundu tandi uguo aigirirwo na iti uguo rathi nayo uguo ungithi kuria Mombatha marigiti ri ona kuri andu moyaga acio nao ati horo wigie kuerwo ukoerwo gikunia kinene ukaigirirwo na marutite wira ucio kwa hinda iraya mwisho ni magakorwo na mathina mwisho no magakorwo na thina wa ciande na ngingo-ini ngingo yaku na medically tumitaga the cervical region iria koragwe holdete tuhindi turia tunyitite ngingo yaku hindra wathie woya kilo ici nyingi ri wacigira thiine wa ciande ciaku ri ni guthukia urathukia ngingo yaku so mundu uyu ni akagia thina na riu dariri cenjagia kuigua ati agiukira kiroko araigua makano in the shoulders ciumagarite ndarahota gutamburukia the other thing akaigua ciande ciena ruo so ni matige kuoya indo icio nditu toria ndagitari atiriri ni kuri ndawa cia miti cia kurwa na mathina ma mahindi ngwaria horo wa riri nutrition kwaria herbalist ndikwaria kimiti thiine wa mahindi ri tugaga mwiri waku mahindi maku ni kiria kimathondekete ni kiria uraria now mahindi mathondeketwo niki kindu tugaga minerals tucionaga ku of course from the foods that we eat minerals ici ni tairiku ni calcium calcium tukumiona kuma kuri irio iriku ni ndathomithanĩtie last time so hari urigitani wa mahindi ri ni twagirwo ni gukorwo tukiria wega so nutrition nigetha tugie minerals vitamins iria ikoragwo igithondeka mahindi maria good muthikiriria twi haha na ndagitari Nyokabi kiuria giaku kuria gwa 22989 ni kiega reke twambe tuthie kwa andu megwitwo Changamkia
Chrissy tuigue uria mundu egũikara nigetha na nĩngũririkania atĩ ũmũthĩ Wigo nĩ ĩragũtwara harĩa ũkwenda. Ũmũthĩ nĩ weekend, ndũkwenda gũtwara ngari, ũkwenda gũkuo kiuma harĩa ũrathiĩ, ũkwenda mũtumia kana ciana itwarwo gĩcagi wega kahora. Wigo, let's go. Tũma kiugo Wigo kũrĩ 20425, ningĩ no download kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store, ũhote gũkorwo ũikaire wega. Niĩ na niĩ ndĩ changamkia Chrissy. Happy Chrissy, tunahesabu masiku sababu ya vile mambo inakaa rĩu gũkũ Inoro FM. Nĩ ũrĩ wega, nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũngĩka, we nĩ ũmenyete tabarĩra citũ ya memerekia. Rĩu tũrauga kwĩ 10,000 kĩbaũ nginya 50 ũrenda cigana cia kirithimathi. Rĩu rũcinĩ ruo mũthĩ twĩna 100,000 Kenya shillings tũgũkorwo tũkĩenda gũkũnengereria rũcinĩ nĩgetha onawe ũcenjie mũtũrĩre waku. Kirithimathi ĩno reke ĩgĩe cama. Nĩ wĩyandĩkithĩtie na njĩra nĩ hũthũ mũno, ndũretio ciringi ona ĩmwe kwĩyandĩkithia, ũrabatara kũhihinya *236*2#. Twauga nĩ *236*2#. Ihũria ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũria kana ũkĩũrio nawe ũkoretwo wĩyandĩkithĩtie no ciro gũthiĩ na mbere na kwa ihũria nĩgetha ũikore ũkĩhotana. Twauga nĩ *236*2#. Muthikiriria nĩ twacoka oro rĩngĩ na ngwenda gũthiĩ kwa andũ metagwo Farmfix. Amigad murimi wa mbembe riu ni wiharĩrĩirie gũkorwo kĩgetha mbembe no tathikĩrĩria harĩ na mũnyama kana mũdudu wĩtagwo fall armyworm. Gĩkĩ nĩ kĩgunyũ gĩthũkangagia mĩmera yaku. Amigad kuma Farmfix nĩ gitagĩra mbembe ciaku kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ fall armyworm na ĩninaga fall armyworm na ndagĩka nini. Amigad ĩtũmĩkaga Kenya guothe bũrũri-inĩ na ningĩ Amigad nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũrũa na kĩgunyũ gĩkĩ kĩa ngũnga ĩkĩrangira muinya harĩ bobo ya lita 20 cia maĩ. Amigad ĩronekana grovet ciothe hakuhĩ nawe kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Tia kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert. Hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193#. Nĩ ũgoka tũgatha na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world.
he ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthiĩ na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Na thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 38 mũthikĩrĩria nĩ tũkwĩraga atĩ Friday ĩ maũndũ maingĩ na Friday gũkinya andũ mambagĩrĩria gwĩbanga ĩtagwo Members Day kana nĩ gũthiĩ gwĩcokeria ngatho kana nĩ kũhurũka kana nĩ kũinũka gĩcagi kana nĩ gũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Rĩu tarĩu andũ arĩa a kũndũ gũgwĩtwo Kaharangwa nĩ meharĩrĩirie ũrĩa mekũinũka weekend. Tareke tũkwĩra ũrĩa ũngĩinũka weekend nĩ ũkwenda ciringi 100 wĩna mbia ũtigarĩtie cia change wena bio tigarĩtie ũtekũhũthĩra maũndũ-inĩ mangĩ. Tathikĩrĩria wena ciringi cia kũigana rĩmwe na wĩingĩre kũrĩa gwa *236*2# ũcokie ciũria hũthũ ciĩgiĩ tabarĩra cia Inoro FM na ceceni ya Inoro FM nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhotana ciringi 100 na ciringi 50. Oya thimũ yaku hihinya *236*2#. Cokia ciũria hũthũ na kũingĩra rita rĩa mbere gũtirĩ marĩhi nĩ ũraheo point 100 ugakorwo wikaire wega. Nĩ hĩtũkie nĩ BSLB license number 297 thaka na wĩigĩrĩrĩki. Twacoka rĩu ciũria-inĩ mũthĩ nyokabi na nyokabi nĩo me ciũria-inĩ moja kwa moja. Na nĩ ndoka nĩ tondũ wa atumia. Yes. Ndagĩtarĩ niĩ ndĩ mũtumia na nĩ ndagĩire twana twakwa tũtatũ no niĩ ona ingĩgeria kũhũra nguo ndingĩinamũka njigaga nguo ciakwa kĩraĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ na hope. Wa mbere ndĩmwĩre nĩ areka wega nĩ kũigĩrĩra nguo ciake kĩraĩ igũrũ tondũ before ahũraga ainamĩte. Tũraria ũhoro wa gũturwo kwa mũnyiginyigi wa kĩanda. Hĩndĩ ĩrĩa waũrutithia wĩra mũno na nĩ kũinama mũno rĩ nĩ ũgĩaga na kũrekania kwa mahĩndĩ nĩgetha manyite wega kũrekania kwa mahĩndĩ marĩa to mahĩndĩ marĩa matikoragwo me ihĩndĩ rĩmwe he ũrĩa makoragwo mabangĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wainama kũhũra nguo ta mũtumia ũyũ watũria kĩũria rĩ ũgaganyũraga kana ũkagucia mũgongo ũrĩa. Njugaga mũgongo ũyũ ũkoragwo hana like a spring ithe ndũmĩgucagia ĩkagucũka. So rĩrĩa ũrahũra nguo wainama rĩ na nĩ nguo ũrahũra mathaa 2 mathaa 3 ũkĩũkĩraga ũgĩthiaga kwanĩka rĩ spring ĩrĩa ya mũgongo nĩ kũmĩgucia ũmĩgucagia ũgĩũkĩra ũgokĩra na mũrigo nguo ici ningĩ ũgoka ũgathanĩte nĩ egũtũrwo nĩ aturagwo nĩ mũgongo. Agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Athio nĩ ndagĩtarĩ ahũrwo mbica na mbica ĩrĩa ndaugire njega nĩ ĩrĩa ĩtagwo ya MRI nĩgetha ĩtuonie mahĩndĩ nĩ marekanĩtie. Marekania disk nĩ ikomeirwo. Disk ici nĩ ithiĩte igakomera nerve citũ. Muscles iria cia mũgongo rĩ nĩ igĩte na kĩndũ gĩtagwo muscle spasm akĩruta thĩna ũrĩa wothe. Ahũrwo mbica agĩe na kĩndũ gĩtagwo diagnosis njega na rĩu yoneka thĩna athondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. So there is hope. Nĩ kũrĩ relationship ya mũtumia gũkorwo agĩte twana na back pain. Na back pain. Now kũgĩa mwana nĩkĩ? First of all nĩ ekwamba akuwe pregnancy for 9 months. Pregnancy nĩ gũkũra kwa mwana thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga the uterus. O ũrĩa mwana ũyũ arathiĩ anenehete rĩ nacio muscles nĩ cianda nĩ kũthiĩ ithiaga igucũkĩte inenehete nĩgetha accommodate the growth of the pregnancy. So muscles cianda ikagucũka. So ikagucia muscles cia mũgongo tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo muscle tension ya muscles cia mũgongo. Koguo atumia othe magĩa ndarĩ na mũno mũno nĩ nda ya kerĩ nĩ hagĩaga na percentage ya gũgaturwo nĩ mũgongo. Na nĩ ndaheana gĩtũmi atĩ muscles cia nda as the fetus is growing nĩ igucũkaga koguo ikagucia muscles cia mũgongo. Na ndauga ũhoro wa muscles nĩ nyama iria i mũgongo. Let's go now to the process of delivery. Mwana agĩagwo in 2 ways. The natural birth ĩrĩa tugaga transvaginal whereby the pelvic muscles pelvic bones ihingũkaga iga create passage mwana akauma. Mahĩndĩ mau kũhingũka rĩ no nginya makorwo me very strong ũrĩa megũ sustain mwana ũcio aume na macokane. Ũngĩkorwo ũrarĩ na weak pelvic muscles and the bones ũgĩe mwana through transvaginal kana ĩrĩa tugaga natural birth mahĩndĩ nĩ maturaga. Ndauga atĩa? Weak pelvic muscles na weak bones icio ũgĩe mwana nĩ ũgũtigwo ũgĩturwo. Na nĩkĩo wonaga
tugithie no twitaga postnatal na prenatal care ri ni wagiro ni gukorwo nginya ukirorero the different types of minerals iria ithondekaga mahindi cioneke ni enough aikorwo ciethe ri tuheanaga calcium supplements na vitamin D supplements. Now ni tuge ni agia mwana na kiria tugaga CS tondu no njire gia kugia mwana. CS involvaga gutinia the muscles starting with the abdominal muscles all the way to the uterus muscles. Cigacoka mwana arutwo igatumwo. Now ciatumwo ri mutumia uyu ndakahota the first 1 month ndakahota gwika exercise tondu kuria thiini kwina ndumo. So muscles icio ciaga gucoka na wega ri ni ituikaga weak. Ciatuika weak cika affect our spine koguo tugaturwo ni mugongo. So ndauga atia ati wagia mwana ni tugiaga na degree or percentage ya guturwo ni mugongo. Ni kuri sleeping posture iria ungituika niyo yagirire he mundu auga ni ingikoma rimwe na mwena njukiraga ng'andite nginya rimwe ngaigua ta itaraigua moko makwa kana ringi wako ni maguru no ni ingikoma na mugongo ni njiguaga wega na ndina uritu hena ugwati wa guthukia spine. Good. What is kugada? Cause complain yake ri ni kugada na kugada guku gwake ri kuroka na gukoma. Kugada tugaga ni gukua kwa nerve tondu ndagukunya ri ndukuigua ruo kana ukaigua guoko kuu kana kuguru kuu ri kurituhite. That's the way I can describe kugada. Now wakoma na mwena andu aingi tukomaga to foldete the arm guoko. The nerve supply thiini wa guoko ri ciukiite kuma ngingo-ini cigoka igathira haha kiande-ini na thutha na igoka igathira at the elbow joint haha uguo. So the moment wa fold wa komera ri the nerve that transverses along that joint ni ya komero. Ya komero ri tota mwana waitu ni kuremwo ni ku function koguo tukagia na kugada koguo gukomera kwa moko na no korwo wi murito in weight ni ukurehe kugada. Now auga akoma na supine position akomete flat you know you are at balance na ni hard flat daragia na kugada. So change your position. So kugada ni kurehagwo ni uria turakoma na ni damuonia. Likewise na maguru ira twitaga the sciatic nerve all other nerves thiini wa maguru ri wakuja haria iru-ini ri ni wa mikuja koguo ni ukugia na kugada kuhia hia kana ngimaigua ningi ni magia na iria twitaga ifunga. Icio we no ritu aroria ingikoma uguo na ndena a lot of weight. Would I be suppressing my spine? No. The moment spine ikoragwo nira twitaga sigmoid curvature dikoragwo very straight. It's like a S. Niyo twitaga the sigmoid curvature. Hediria koma flat tura maintain that curvature. No riria wakuja ri riu no wa mikuja makiria kwaja haha utugaga the gluteal region. Koguo better sleeping straight. Agikorwo ni ukukuja maguru put a pillow in between maguru maku. Yes. Soft pillow. Piro kremo monere gukika toge shariye merengeti ogire kumaguru yikai. Ne soft. Soft. Mekire gatagate ne reduceaga the pressure on the lower kuguru kurakomero. Haya hari undu ungi kiuria. Twagire ni gukoma na style iriku tondu kuri makomaga mwena, kuri makomaga wao, kuri makomaga nada. Ni style iriku kana ni posture iriku mundu agire gukura agikoma nayo. A normal person, mundu tari na any medical condition, you can sleep in all positions. You no ukome nada, no ukome na ngara, no ukome na mwena, no icio ciothe no ukome nacio. But now urakomera ki? Uriri ucio urakomera ri, tuga ni sleep hedi wathie ku rest utuku. Uriri ucio ndwagirwo ni gukorwo wi very hard bed. It's supposed to be hard, no ndugakorwo wi mumu muno. Ukiari horo wa uriri kuma, turari horo wa gikondoro. Turari horo wa gikondoro. Igiki nakyo kihoboyu. Giki kihoboyu. Twauga atia spine itu ri ndikoragwo straight. Koguo riria wakomera kihoboyu ri ni wakuja the spine. Onaga nginya ni he kuja. Na ni hori tugiaga na iria twitaga misalignment of the spine. Conditions twitaga ta scoliosis, kyphosis, lordosis icio ciothe. Koguo
straight bed na ndigakorwo enyumu muno na aria mahuthagira pillow ri pillow wagirirwo ni kuiga ku between your neck and the shoulder ndikano anyita ndukaige pillow yaku haha umikomere yoyo put it between your neck and the shoulder. Hari andu angidao thamburi ngi andu makomaga hingo ciothe magokira mutwe wao mutwe we haha na mwire we haha. Good question, Jeff. Ni hari andu makomari riria ariokira kiroko ri agiaga na ngingo igonyokete kana ndarangihota gutani ngingo, you know, ngingo yago indo ni guthie right left perfectly mwire we haha no gigore ihana ta ngari etwite center bolt. I get you. Nima kwina andu aingi muno. The neck ne koragwo na iria twitaga neck muscles cikoragwo ifangitwo like 4 triangles. Now kuringana na uria ukomire ri ngingo mwena uria ugeire na tension ri tukagea na kindu gitagwo muscle spasm, kunyitana kwa nyameo tondu muscles ciagio ni gukorwo iri very flexible. Wakoma for 3-4 hours ikanyitana ta ngima, so muscle yo ndiri hota gutan tukagea na muscle spasm, a very bad condition na ikathukia ngingo citu. So it's a medical condition. Yeah, riu ni mathia thibitari uri mwaka hugurwo agekwo physiotherapy, no wega ni kuona physiotherapist akamu njirigite kuona muini mo dansaga ati ni athire ku dance atawomete up ugwaga ngiririe kaga kuharuka riu athire agiatuka ndiu kana gwatuka kana kuma ne kucomoka hacomokire ni kuri mathiaga gym kuri matengeraga kuri mekaga exercises na mabageria gwika maundu macio mwiri wao wa muniki wikaga kiuria kiega muno mwiri waku niki ni muscles nyama iria ikunekeire mahinde and all the other systems. Warm up niki ni hau uramba guthie ta gutengera kidogo gwika to exercise tudogo. The reason twekaga warm up ni kindu gitagwo blood circulation tukoragwo tugiteithiriria. Thakame niyo etwaraga oxygen, thakame niyo etwaraga nutrients na egotwara urugari thiini wa muscles. Riria weka those small exercises cia warm up urateithiriria ngoro yaku etware sufficient blood to the muscles, sufficient nutrients and oxygen no urugari thiini wa muscles, muscles igatuika flexible. Koguo yo athire ku dance muscles inyitanite agigethie gwika undu wina a lot of tension no agie na trauma, injury to the muscles or injury to the bones and the joints. Very good. Netha ithato itigaritie ndagika 10 muthikiriria ndagika ici 10 itigarite no ukorwo gicenjia mwikire waku wa maundu no gukorwo getha cia thiguku o mundu wothe ni mbeca cia thiguku aretha arikana ithu tugubangire weekend igira kuria gwa *236* 2 hash *236* 2 hash uhote gukorwo kiona ciringi 1,100 na ciringi 50. ni oi session yaku ya Inoro FM cokia ciuria huthu ingiguteithiriria cia kuria kwa Inoro FM na ningi o hari ciuria uracokia hari na ciringi 100 urakorwo kitinio na ciringi 100 ni iraguteithiriria gukorwo ukihota na ciringi 100 ukaingirwo thiini wa draw ya Changamkia Krisi na ugakorwo wi handu mbeca-ini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Onjoria na muingi mwena wa Mombatha kunyororia ndumiriri ya Ruto bunge-ini na makiuga ndiri na muthingi na uhoro ungi ni ati athuri a kiama mwena wa Murang'a ni makomithitie ikundi iria irageria gucokia irua ria atumia Gikuyu-ini nayo IEBC kwambiriria gutwara mathanduku o hamwe na maratathi ma guikia kura icigo-ini iria kuracokerwo ithurano nini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya
kĩbandĩ-inĩ gĩa akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka ici nĩ ndagĩka 8 itigarĩte. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twacokereria na ndagĩtarĩ Nyokabi. Niĩ nĩ njĩkaga tũtizi ũguo kidogo na nĩ hũraga mũbira ũguo ma weekend na ngateng'era ũguo. No he hĩndĩ ũngĩthiĩ ũguo wĩigue a very sharp pain gũkũ kana ruo tarĩ rwa gũtheca ũguo kidogo gũkũ joint-inĩ cia maru gũkũ. No nĩ yakwa ngwĩcia rĩngĩ nĩ kwaga gwĩka tizi kana gwĩka nyamũ very intense. Hihi andũ arĩa maturagwo nĩ maru rĩ, nĩkĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo? Number 1, number 2, nĩ tũiguaga atĩ gaka getagwo karĩ mahiti-inĩ gaka gathĩ gaka getagwo gakombe, tũiguaga atĩ nĩ gathamaga na nĩ kũrĩ surgery ĩkagwo nĩgetha ũrectify mathĩna ta maya. Mamaru. Yes. Kĩũria kĩega mũno Jeff. Thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩ, kũrĩa gũturaga mũno nĩ mathĩna ma maru. Tugaga maru rĩkorwo nĩ joint kana nĩ kĩrũngo gĩkoragwo gĩthondekete nĩ iria tugaga mũthirimo nĩ mahĩndĩ merĩ na kwĩ iria twĩtaga the thigh bone. Okay. Ciathondeka hau thigatũthondekera kĩrĩa twĩtaga kĩrũngo kĩa iru. Nĩma andũ aingĩ makoragwo magĩtura na condition iria nyingĩ manyitaga nĩno twĩtaga ya kũrĩka kwa maru. Na mari marĩkaga to the extent magathi magekwo ũguo wauga gakombe gakarutwo kana meri makarutwo agekwo surgery. Thĩinĩ wa maru nĩ tũkoragwo na ĩrĩa twĩtagwo thinofio kana maguta marĩa matũmaga iru rĩu rĩkorwo rĩgĩslide wega. Maguta mau nĩ matuĩkaga magũthira, mathira rĩ kana ĩrĩa tugaga degeneration, maru makanjia kũrĩana ĩrĩa twĩtaga the wear and tear. Koguo ũngĩaga gwĩkithia maru maku good exercise nĩ giragĩrĩria ngirithi ĩrĩa kwaga gũthira. Koguo njugaga gwĩka exercise gũteithagĩrĩria ngirithi ĩrĩa gatuĩka ya gũthondekwo. Thĩinĩ wa maru mau no tũkoragwo na ĩrĩa twĩtaga the cartridge. Cartridge gakorwo karĩ gakunĩko ga gũtũma ihĩndĩ rĩa igũrũ na rĩa kĩanda citikarĩane. Ka cartridge kau kangĩthira ĩrĩa twĩtaga degeneration, which is very common twakũra. Atĩ tũgĩkinya mĩaka ya 50-60 no tũkaigua tũmaru tũgĩtura tondũ cartridge no ĩrathiĩ na mbere gũthira. Yathira ĩkarĩana maru makanjia gũtura. Now, niĩ njugire ndĩ haha ta primary care doctor wa kũgirĩrĩria tũtigakinya kũrĩa gwa gwĩkwo surgery. So nĩ tũkoragwo na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩonia arwaru aitũ. Nĩ kũrĩ ndawa iria makoragwo makĩheo ikaingĩra thĩinĩ wa maru marĩa ikagirĩrĩria maru marĩa kũrĩana ĩrĩa tũreta wear and tear. Akaga kũgĩa ĩrĩa tũreta osteoarthritis na akaga gũthiĩ thĩinĩ wa surgery kana gũthĩnjwo. Tugaga surgery is always the last option in the treatment ya mathina ma mahĩndĩ. Not unless nĩ ĩrĩa tũreta trauma. Koguo nĩ tũgiragĩrĩria mũndũ agathiĩ to the extent ya gwĩkwo surgery thĩinĩ wa maru. Yes. Ndereba cia nduthi ciĩ ũgwati-inĩ wa gũtuĩka atĩ accident nĩ hĩndĩ ciothe. Tareke tũrore rĩrĩa mũndũ agĩa mũtino nĩ harĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kuoywo kana rĩrĩa gwatuĩka he mũtino wekĩka rĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũgitĩre. Good. O ũrĩa tugire prevention is always better than cure. Is better than cure. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ĩrĩa tũreta accident athiĩ into the trauma, mũndũ ũcio most of the time tũtikoragwo tũkĩmenya nĩkũ agũthĩtwo. Hingo ciothe mũndũ ũrĩa wakinya at the site or the scene of accident agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria ndũga cause more harm or damage to the patient. Tondũ tũkoragwo tũkĩgirĩrĩria damage to the spine. Tondũ spine yathũka mũndũ ũyũ nĩ agatuĩka paralyzed, nĩ agatuĩka kĩonje. So tugaga atĩrĩrĩ, ũkĩruta mũndũ at the scene of accident agĩrĩirwo nĩ gũkuo as one piece. Ndakaunanĩrwo. Tondũ rĩu haha kĩrĩa tũragirĩrĩria nĩ mũnyiginyigi ndũkagĩe na thĩna makĩria. Okay? Koguo woria kĩũria agĩrĩirwo nĩ gũkuo atĩa. Tonaga andũ a nduthi-rĩ, actually andũ a nduthi ndĩmarutagĩra ngũbia, nĩo makoragwo marĩ ya mbere gũkinya in any scene yagĩa na accident. Koguo na ithuĩ ngurubu-inĩ tũkoragwo na ngurubu ya mandagĩtarĩ tũrathiĩ gũthomithia andũ a nduthi ũhoro wa first aid. Ndauga atĩa patient yakĩrutwo harĩa akuo as one piece.
ta kimuraba. One piece means ndakaunanirwo anyitirwo wega gatagate kiongo na ithu tugithia tumaikitie ngari that is the mistake that we do na nikio wonaga andu aingi maenda paga gutuika paralyzed tondu ni tugiaga na extra damage kana mahende makauneka makiria spine ikauneka makiria ika affect major nerve roots Nukugwa gakuo ogwo anyitanĩirwo ataunanĩirwo angikorwo na hatire na aria twitaga paramedics mokaga at the scene of accident. Okay. Yeah. Tukirikiria ndagitari twina aciari akuru maikangitie tumiaka tukumamenyerera ati horo wigi mahinde matura makayaga oi mahinde makaraga guthi kurorwo thibitari na ningi ugire atiriri mundu ni wega agaikaraga akimenyaga mundu no ume o ugwa thiuge tahura ibisa ndorwo mahinde na no tuhote kumenya ukiria kana mahinde maku ni makri kindu marabatara na test o ugwo nä tuge atiriri tukire ha guthomithiria athikiriria na eroreri aitu nä kuri ndariri iria ingikwira mahindi makwa mena thina nä kuri ndariri ingitwira joint ni cianjia kuriana the answer to that question ni one ni gukiraga ukira kiroko ukaigua kwina ruo wokira kiroko ukaigua kwina stiffness ni uraganda wokira kiroko ukaigua ni uraigua maguru makihia icio ciothe ni ndariri njugaga atiriri tiga gweterera ndariri ici ciothe ituike cia guka thie wone ndagitari o riria wajia kuigua ruo. Number 2 unyui wa painkillers. I'm always against painkillers thiini wa mahindi ndugokira mwiri wothe ugituraga asha okiraga umuthi ni kara kamwe kirungo kimwe wanywa painkiller ri undurio kahorera wahorerera ri wiciragia ni waho no kuria thiini kurathi na mbere kuriana thina wa mahindi ugoka hindi ria wi munene so tiga gwetera thina nenehe ona ndagitari na kuria wega na njira ngui muno nigetha urikie ri thiaga nyinamite koinama na nie thina nderirwo ni ndagitari ni wagire piu na rimwe ri nithenyukagwo ni mugongo ngaremwo ni gwika undu what could be the cause no emururia kingi niki gitumaga taru mbeu njithi Jeff angigwa ri na baba itu agwe ri Jeff ni ekuhona narua gukira baba itu. Good question. Gwenda njokie giki kia riri kioyo urauga athiaga ainamite tugire munyiginyigi waku niguo ugusupportaga ugakorwo wi upright koinama niki ni kuonania mahindi maria ma waist line ri ni marekanirie masosi kirekania ukiremwo ni gwi support ni athie thibitari ahurwo bisha ni atige kuga hatire thina wonekete no ginya hakorwo hena thina. Okay. Yes. Tuhe namba yaku na uture kuria ukoragwo na ihenya tuna ndagika oro imwe tu. Good. Jeff ngoragwo guku Nairobi ni ngoragwo na clinic town center na ni ngoragwo kundu gwitagwo Thika kuria bukaga appointments mundu ngienda twaranirio horo wa mahindi namba yakwa ya thimu ni 0721 902 613 ndimicokere ringi 0721 902 613. Thank you muno Jeff. Thank you muno ndagitari Nyokabi ukigena weekend njega na tukihokia ati tutanathie Christmas nitugwikorwo twakiaraniria no kigena muthenya mwega. Asante. Thank you very much muthikiriria na ke muhia wa maina ari haha na kuga muhia wa maina ari haha ni kuga riu twakorwo twatigaria ndagika 55 tukunageria ciringi 100 kuria kwa *236* 2 hash ucokie ciuria iria tugaga ni ciuria huthu wacokia ciuria icio cia ceceni uikare wi na mbeca ciringi 100 thaa 3 cia rucine na mamathaa kwa Inoro FM thaa 3 cihandite mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine
Onjoria na muingi kuria mwena wa Mombatha mai-ini kunyororia ndumiriri ya President Ruto iria ararutire bunge-ini, aingi makiuga ndiri na muthingi kana mwerekera. Athuri a kiama kuria mwena wa Murang'a ni makomithitie ikundi iria irerikana ni irageria gucokia irua ria ciana cia airitu na atumia matura-ini ma Gikuyu-ini na IEBC rucini ruru niguo irambiriria gutwara mathanduku na maratathi ma guikia kura icigo-ini iria kurariirio ithurano nini. Inflation, which stood at 9.6% in 2022, has steadily declined to 4.6 as of last month. Uria maraiga ati uchumi ni ukurite ati indo ni cigwete bei ithu twathie nduka-ini tutirona maundu macio riu tutiramenya ni nduka iriku mathiaga kana ni nduka iriku marauga kana ni hau maraiga maundu methi thaa icio na nginya turageria ona ciringi ndurainukia riu urathukuma ukoyaga mbia ciothe ni kuria tigukiura ngandamia nyingi muno kamara twathira indo citu na ni twiraikuraga ni moke biru ndimaone na riu gutuikite thoko ya ngandamia ni yabingwa ni tugukorwo bandu boru muno irua ria atumia gutiri na tungikaigua mundu muthuri wa kiama wena horo wa irua ria atumia ucio rutire nake. Rucini rwega ni ndakunyita ogeni ringi metha-ini itu ya mohoro ngigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi no tana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega. Njitagwo Muhia wa Maina. Akenya a ikiro ngurani ni manyururitie ndumiriri iria iraheanirwo ni mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto akiuga thirikari yake ni mahuthahutheirie ngarama ya muturire hari ihinda ria miaka 3 iria akoretwo hari wathani-ini. Kuria mwena wa Moro na Ikuru, honjoria aria maritie na Inoro rucini maroiga biacara nyingi ni iremetwo ni gwitiria morito kumana na kugathikirwo magoti ma iguru na gucungirira amwe aene gucihinga. No ndumiriri-ini yake Ruto aroigire thirikari yake ni yagerithitie riera ria wonjoria na kuguciriria nginyagia aigithia kuma mabururi-ini ma ugeni-ini. Oho augite ngarama ya muturire iria akorire irugameire gicunji gia 9 hari igana ni ameikurukitie riu ikirugamira gicunji Kenya turuma 6 hari igana kuringana na ndari cia ruhonge kana kuringana na ndari cia bengi nene cia mweri-ini muthiru wa 10. Joel Kimani wa Njuguna ni arahinyia uhoro uyu. Ndumiriri-ini yake President Ruto araugire utonga wa bururi ni wihandite ndeto iria itumite Akenya magie na ciringi muhuko rundu umwe na biashara nyingi ikehanda. Inflation, which stood at 9.6% in 2022, has steadily declined to 4.6 as of last month, bringing much needed relief to households. President augite kurumirira kwarahuka kwa utonga wa bururi hamwe na ciringi ya Kenya kugia na hinya ukiringithania na dora. Kambuni makiria ma 500 cia kuma nja wa bururi ni ciukite guku bururi-ini kuigithia. Over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya, reflecting renewed confidence and improved ease of doing business. No hihi a Kenya ni maranyita mbaru miario ya president aya ni ahuri a biashara kuma Moro. Ni ngwenda kumwira ndi guku Moro hatiri undu mwega guku ni mathina twinamo mathina maingi muno tutirahota kuhe ciana irio tutirahota gutwara arwaru aitu thibitari tutirahota guthomithia ciana citu twina mathina makiru tutiraria tukahuna ona sector yo irero ya agriculture ni njukiru ithuĩ tuiguaga urito wa economy yokira kana yagwa na no ndimwire twi guku grassroots twi guku mashinani gutire undu wikikite na gutire undu ithuĩ turaigua wina change. Economy the few tondu thaa icio na nginya turageria ona ciringi ndurainukia riu urathukuma ukoyaga mbia ciothe ni kuria tondu ona nginya citiraigana. Mataririe ona thengia wa president kuga biashara ni cihandite makoretwo makigerera morito maingi haria ona biashara imwe ni kuhingwo irahingwo kumana na morito macio. The margin ya faida ni nini
igũrũ-inĩ mũno na ningĩ ũngĩrora bũrũri ũrĩa ũtariĩ ona ta itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro tũhinyĩrĩkĩire mũno tondũ andũ matirĩ nginya na mbia cia kũgũra ona biacara nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo. Maugĩte biacara nyingĩ ithararĩte kumana na wongerereku wa magoti makĩenda president kũnyihia magoti maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria onjoria. Ithuĩ nĩ tũkũria thirikari okorwo nĩ kwenda economy ĩno yũkĩre, kĩndũ kĩa mbere yambe ĩtwehererie mĩrigo ĩno mĩritũ ya magoti, taxation nĩ igũrũ mũno, ĩcoke kĩndũ gĩa kerĩ ĩkĩre mbeca cikorwo ciĩ relative na mĩrigo ĩrĩa ĩ Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel, tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa nakuo aikari mekĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagĩtarĩ Ruto arathomire gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge mũthenya wa ira. Maroiga kũrĩ ũhũthũ mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩhĩtithio nĩ atari ake na gũcũngĩrĩra mahinda kwa mahinda akaheana ndũmĩrĩri ĩrĩ mũgarũ na ũrĩa maũndũ matariĩ matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombatha rĩu moigĩte mĩario mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira mbunge-inĩ kũrĩa aroigire bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkũra. Maroiga nĩ mũgarũ wa ũrĩa maũndũ mahana. Hamarĩtwo njĩtagwo Anthony Mwaura kũringana na maũndũ marĩa araria ithuĩ tũtiramamenya na tũtiramona tondũ ũrĩa maraiga atĩ uchumi nĩ ũkũrĩte atĩ indo nĩ cigwĩte bei, ithuĩ twathiĩ nduka-inĩ tũtirona maũndũ macio. Rĩu tũtiramenya nĩ nduka irĩkũ mathiaga kana nĩ nduka irĩkũ marauga kana nĩ hau maraiga maũndũ methĩ, tondũ ithuĩ twarora maũndũ mathiĩte makĩhaicaga magĩthiaga na igũrũ, koguo ithuĩ tũtiratĩka na maũndũ macio arauga. Hamarĩtwa makwa na niĩ njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mũikari wa Mombatha. Reke njuge niĩ ngĩrora rais akĩaria nyonaga tarĩ mũndũ wĩ kĩroto-inĩ ararota kĩroto mũtongu mũno no bado ona kũrĩa ndararĩte hwaĩ. Ũguo nĩ taguo rais endaga twĩtĩkie tondũ endaga twĩtĩkie tarĩ kĩroto-inĩ tũrĩ, no ithuĩ tũrabatara kuona maũndũ marekĩka. Makĩaria gũkũ Mombatha aikari aya moigĩte kwa ihinda rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũkĩrora ta hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrathirire haha makandarathi thibitarĩ ĩrarĩhagwo gĩtanda ciringi 500, ũmũthĩ ũrarĩha gĩtanda ciringi 3,250 na nĩ thutha wa mĩaka 3. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ ora thukuru nacio nĩ ciramenyekana, thukuru gũtirĩ thaa ici. Ta rĩu ciana cia thukuru irarĩ cihinge kawaida mĩaka yothe kuma rĩa thĩ yombirwo, si thukuru ĩhingagwo mweri wa 11. Thaa ici ciana irahingire mbere tondũ nginya ititũmĩirwo mbeca cia thukuru. Rĩu ũkona nginya ciana ciraingatwo mbere thukuru tondũ thirikari nĩremetwo kũnengera arimũ mbeca. No ũkaigua atĩ tũrerwo atĩ bũrũri atĩ nĩ ũkũrĩte mara twĩ namba 6 Afrika ĩrĩkũ. Marathiĩ na mbere na kuga thengia wa kĩgĩna kĩa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa kuongererwo, ũtungata mathibitarĩ-inĩ ndũkoretwo wĩ mũgacĩru. Twathiĩ thibitarĩ tũrabatara kuona ũrigitani mũkinyanĩru na ũrigitani ũrahe andũ aitũ magatiga gũkua ũrĩa andũ marakua mathibitarĩ. Ngwĩciria nĩ agĩte information na ndakoretwo agĩthikĩrĩria andũ kana we mwene akĩanjĩrĩria gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ kũu aroiga SHA nĩ iraruta athiũrũrũke nginya macukuru-inĩ amenye maũndũ ũrĩa mahana ground. Oho moigĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩaria maũndũ matarĩ ho oro hamwe na kwĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ. No tondũ rĩu ona we nginya ndakĩgeraga thĩ ageraga igũrũ nĩ ũndũ wa kũgera na ndege-rĩ, angĩkĩmenya atĩa maũndũ marĩa andũ maragerera. Rĩu koguo ithuĩ twĩna thĩna mũnene. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũngĩ nakuo kũrĩa nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua agithĩtie kĩene ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnene wake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Rigathĩ aroiga Ruto arathiĩte mbunge-inĩ kwĩgocithia na kũheana ciĩranĩro itagacoka kũhingio. Araheanire ndũmĩrĩri ĩno harĩ kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo kũrĩa athiĩte na mbere gũtongoria kambeini akĩhũrĩra Defe Newton Kariuki wa Ndwĩga kana Newton Karish ũrĩa ararũgama gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu kĩa mbere ya rũgongo na tigiti wa kĩama kĩa DP. Oigĩte ithenya-inĩ rĩa gũita mbeca cia kũhakaikia kura mwena ũcio thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere. Mimi nauliza wewe Ruto na Kindiki, iko haja gani kumwaga milioni 500 mbele pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mungekuwa wangwana mungeletea watu ya mbele maendeleo wakumbuke nyinyi, si ndio? Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto?
Ameita bunge hata kuwa pale na kunywa maji, ati akisoma tumefanya hii. Yeye alituambia hata tuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Kasongo aende asiende. Shesheni hakuhe nawe. Tukihugukira uhoro ngeni ati kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC mahinda-ini maya niguo irambiriria gutwara kana kunyagia mathanduku na maratathi ma ithurano thiini wa icigo iria kurariirio ithurano nini. Mihang'o ino iratabanio thutha wa kamiti yo kwamukira gicunji gia keri na kia muthia kia maratathi na mathanduku ma ithurano hwae makikinya kiwanja-ini kia ndege kia JKIA guku mucii munene wa Nairobi. Ithurano icio nini irariirio muthenya wa kana kiumia giukite ari tariki 27 mweri-ini wa 11 thiini wa icigo 22 iria ni hamwe na giturwa gia Senate, icigo bunge na ningi wodi kihiri. Icigo bunge kuria kurathaganio ithurano nini ni mbere ya Rugongo, Banisa, Kasipul, Magarini, Malava hamwe na Unguja. Nakio githurano kinini gia Senate igatabanio kuria kaunti-ini ya Baringo hamwe na wodi 16 kuria kurathaganio ithurano icio nini ni Angata na Nyokie kuria kaunti-ini ya Samburu, Chemundu, Chepng'oni kuria Nandi, Chewani, Tana River, Fafi mwena wa Garissa, Kariobangi ya Rugongo guku Nairobi, Kisa ya irathiro kuria Kakamega, mwena wa Matkei kuria Elgeyo Marakwet, Mumbuni ya Rugongo mwena wa Machakos, Narok Tauni kuria mwena wa Ukafine, Purko mwena wa Kajiado, Tembelio kuria Uasin Gishu, Nyansiongo Nyamaya kuria mwena wa Nyamira, Lake Zone na Nam kuria mwena wa Turukana na Kabuchai Chwele kuria kaunti-ini ya Bungoma. All logistic arrangements have been prepared and everything is in order, and we look forward to quite peaceful by-elections in all the 22 electoral areas. Our appeal still goes out to all political actors, all the parties, all the candidates in those areas to ensure that they conduct themselves in a peaceful manner, carry out their campaigns during this remaining period in a peaceful way. As IEBC, we guarantee you our very neutral umpire as we head towards this process. We have confidence in our effort and our team on the ground that the elections are going to be free and fair. Please have faith in your commission and you will see the results of this election. It's going to be wonderful. It will be free and fair. Tugetigana na icio cia ithurano nini tuingire migunda-ini na arimi a makandamia kuria Kirinyaga maroria thirikari thengie mukana uria iragathikire ica ikuhi na uria urahotomia wendia wa magetha macio nja ya bururi. Mukana ucio ukambiriria gukinyanirio tariki 1 mweri ungi turaingira wa Dithemba na uguthingatithio nginyagia tariki 15 mweri-ini wa keri mwaka mweru wa 2026. Minista wa urimi Mutahi wa Kagwe no uraheanire mwerekero ucio kiugo rongoreirie kugitira kwendio kwa makandamia methi no migunda-ini arimi maraiga ni megutungio hathara nene ya kwaga thoko kuona ona ni hindi marambiriria kugetha. Mwarikitu kuria mwana wa Kirinyaga ni Johnson Mureithi. We are distributing improved macadamia seedlings free of charge, enforcing the ban on raw in-shell exports and strengthening extension service. Kuma tariki 1 Disemba mwaka-ini wa 2025 nginya tariki 15 mweri-ini wa keri mwaka-ini wa 2026 thirikari ni gukura rugamitie wendia wa makandamia ndoro gukoro gicungiriria murimi wa makandamia kaunti ya Kirinyaga gukoro ategutua makandamia undu uri ugite ni gukoro agithia thara nene tigukiura ngandamia nyingi muno tondu ngandamia already ni iragwa 2-3 mundu akiunganagia kamara twathira indo citu na ni twibura ikuraga ni moke firu ndima na riu gutuikite nganda thoko ya ngandamia ni yabingwa ni tugukorwo bandu boru muno ona ukegua mundu mwikire kabari muthee mwikire kabari tani akinuka ni anake magiciria ndi na mbia na mbia ni cia bingwa inya andu aria mabeagwa ibarua ni igukorwo ikiaga kundu kwingi ni gugukorwo gukirarirwa na tondu riu ni njete kuko ndira ni mwabinga ngandamia icu igutwarwo ku ndabandire ngandamia na kwenda gwakwa na igwa kwa mugunda. Murimi wa makandamia kaunti ya Kirinyaga ni ugite une thine gukorwo akigirwo thiini wa thina uria ungi kuona koretwo ari na thina munene rie gukorwo agitungata makandamia make. Ngandamia ikuraga mwaka mugima tugukorwo tugiketha tugatwara ku tugacwa kuribwa nu twakwa tuguciga nginya ringi ithuke riu koguo ni thina urekirwo iguru ria thina uria ungi tondu obviously turi athinu piu guthina piu kithio igikethagwo muthenya ni tuonaga kindu ona guti mundu ungitikira guketha makandamia make ringi maemethi ni twetagirira no riu
mara turakethai mara makuru turakethai tugucoka tutwarage ku arimi makandamia makiaria mari mwena wa gicugu ni mugite kwina bata thirikari igakoragwo ikiuria muingi mbere ya gukorwo igitua matua watho ni wonanitie wega biu uboro igi public participation ni makora makamba uga kwi murimi makamba gwoca mawoni kuma kwi murimi gitumi ni tondu ngandamia ikorwa mithemba iri kwi mugandamia witagwo mugumo na kwi mukandamia witagwo turavira ni yekoraga mweri wa keri no mugumo ta riu ndagikeno migumo ni mikuru na migumo irakura ka itururaga ngandamia ndi tutaragirwa ni ataramu magatwira ngandamia tutigatumutini iguru tutuage iria ciakate iria ciagwa gukundi icio tunganagia aria makuritio already makandamia ni matwaraku ithuĩ twina kieba kingi muno ni undu magatuaga maundu matocete mawoni ma muingi kawa karari kanini muno koguo andu mebokete ngandamia nacio ngandamia nicio ciabingwa Giriboti Inoro FM kuma thiini wa gicigo kia Ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro Rucini Muhia wa Maina turatirihana ndumiriri ya athuri kuria ndundi ya athuri a ruriri rwa Gikuyu ya kiama kia makuria mwena wa Murang'a yumiritie gikomithia ikundi iria irerikana na irageria gucokia irua ria atumia na ciana cia iritu matura-ini ma gitaru gia Gikuyu-ini maroiga unduiri ucio ni muhetuke ni mahinda na ni mukananie ni watho makiurio na aciari kuregana naguo kaimana athuri acio ningi moigite no meguthie na mbere kunyita itemi hari kurunga mitugo ya mwana wa kahii toria turamenyithio ni Victor Kinuthia agituhingira mohoro maya mamwe ma magongona unduire-ini wa Mugikuyu ni irua ria mwana wa kahii ruracio hamwe na gutinia kiande gatagati ka magongona mangi na oriri mwana wa kahii akoretwo atebebete na ureri wake kugumirwo ni mathina kiondorita athuri a kiama kia makaunti-ini ya Murang'a makoretwo makimuthairira na njira ya kumuruithia na oho kumuhe motaro na Mwangi Njuguna niwe muikariri giti wa ndundu ino uria ungi ni ati ni turamatomithirie uria magirirwo ni gukorwo mena gitio na aciari ao na andu aria angi othe akuru nginya ciana ciao iria cire thutha wao turamathomithia uria magirirwo ni guikarania nao mena gitio ndatugwiciria ciana ici ni guthie gwika uguo to ni turonire ni ciana njega riu kiria tukuria ni aciari ao ati twamane ciana tuthomithetie twamane ciana njega na mathie marutiririe kuma hau na matikareke ciure oroho ndundu ino ya kiama ni imenereirie ikundi iria ikoretwo ikiendekithia kuruithio kwa airitu na atumia irua ria atumia gutiri na tungikaigua mundu muthuri wa kiama wena horo wa irua ria atumia ucio rutire nake no mundu rume wothe no kinya atemwo na aruithio nyama ya gerima uguo niguo kuri na ningwiciria uguo athuri mahitukiria Gikuyu ri njira iyo ni njega na nio tukurumirira maritie maya hindi ya igongona ria kurekereria ciumiri iria iraruithitio ni athuri a ndundu ino mwena wa Trinity Maragwa ingiendera mwana ucio akure wega muno nie ta muciari ni ngurugama mwena-ini wako murora wega horo-ini uria mathomithitio na atumia matihanaga kirira no ni makorwo no menyo na ugi athuri nio maikaragia ciana thi magacihekirira koguo nie tanie tondu ndire na muthuri urandarira mwana ni ndamarehera ni ndamenya ni ekurutwo mitigo miega na ni ekwirwo uria guikarania na society athuri aya makoretwo makeciumiri ici motaro matiganite mauria magiriire ni gwitiria mathina maria magumeire mwana wa kahii Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Murimi wa bebe huthira dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kugitira bebe ciaku kumana na kigunyo kia ngũnga. Amigard ehukagia kigunyo kia ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kuhuhĩrĩria na dawa ĩno ĩronekana Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Radio sei torarito to budia to avendo vito kirago kiumarora kokoko kana modoko hadi mwe wa holeire muthenya wa Jumamosi nimeo maando alirie biariere na gesuje kikwiro kigena oge munyadi muyathe uhorere tadutura na thutha-inĩ nĩ ũkona irĩhi nĩndoka munyadi nĩndagĩcoka nĩndoka kĩmere nĩndagĩcoka ni mwendwa igua cia kwikario tondũ nĩwe njata yakwa ũcuka gote nĩwe ũtũirie mũciĩ wakwa meremerigĩrĩrie tu mamenyere gũgĩtuona ũria magĩturagwo atĩa nĩ thundwere gũtũkwene gĩkĩrĩndĩ wakiona gĩtikĩrĩ mweki wega ukanjĩra gathiĩ gethe kũrĩa kwĩngũgũtirĩ nyama indo itionagwo nĩ ithayo kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndathiĩte gwetha indo mwenda ndiathiĩte maica mũnyeti nĩndoka mũnyedi nĩndagĩcoka nĩndoka kĩmere nĩndagĩcoka ndaimire ngamera kiugo marĩagĩre ta kothi mameneire bunda hunyo na nowe mateirie muoyo negere igĩrĩ ciendaine citire magone mwatu ndokanguĩte gũkua werũ ũyũ ũrenda mbĩahiũ nĩguo mwere mwega maĩraba ũmenyagwo wathiĩ ikũmbĩ nĩwende thurĩire wiki hatiarĩ nganja ngĩkwenda narĩ na nyendia ingĩ mwendwa mbogo nyingĩ itarĩ thathi cianjũthagĩra kamarĩ thutha-inĩ ngĩtwo mũthuri nĩndoka mũnyedi nĩndagĩcoka nĩndoka
Nedoka Kimere nedagisoka Mwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara rwimbo rwatukinyiria wega thaa 3 na thaa 3 hitukitie ndagika 25 ni muthenya wa Friday. Weekend yaku ni yambiriirie, no wende tukunengereria mbeca muthikiriria, no wende tukunengere kimanjika gya ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 50,000. Ici ni mbeca njega. Oya thimu yaku ingira gwa *236*2# uhote gukorwo gicokia ciuri na ihenya. Wacokia ciuri na ihenya tukunengereria mbeca ici twina cio muthenya wa umuthi. *236*2# *236*2# uhote gukorwo wikarite wega na ukiri na mbeca muthikiriria. Maundu magire ni Friday riu ri ndenda gukwira ati riu ndiramenyire icera ria kutiriega riu ndiracera na atumia aria mena miaka kuma 19 kihiko-ini 20 30 tariu twina uhiki wa Eunice na David by the way mena miaka 22 in their marriage na miaka 22 ri riu tugakorwo na igongona kuria ACK mwena wa Highland Church nona ruiru haria mugutha kuria gwaitu riu kuu nikuo riu turetwo riu nona ithuĩ twina miaka ĩyo riu kĩhiko-inĩ na nĩ Saturday, next Saturday tarĩki 29th nĩguo tũgathiĩ kũrĩa mũcere kũina kenera mũhiki witũ kenera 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 na yune witũ reke ngwĩre riu mũthenya ũcio rĩ nĩguo tũgagĩtinda na tũgagĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩa reception tũrĩe kwao mũciĩ reke ngwĩre kũrĩa Kibo no rĩu kĩrĩa kĩrangenia rĩ nĩ kũ imagine kĩhiko kĩa miaka 22 riu celebration mũrũĩte mukarikia riu ha ni guthie ni guthonga riu nona riu ndie ndirenda icera ria andu a muthemba ucio riu ri uhatigio miaka 4 njike hiki ukinye miaka 22 kihiko-ini ona ndiretera ndina hiki wa next year waku mani nigudae kuratiri ni karugamirira niki kusi ndungirugamirira hiki wakwa kusi gai niki ukoro ta page boy ukoro ujagete buro mutumia uyu niki ngirugamirira hiki niki ngikiruta mawira mangi ku hiki-ini kuria atirere we no nginya ugakorwo raini-ini kenda maundu maku my sons cannot miss on my wedding ewe the sons tondu we na no ngori atirere na John Miano ni ukamwikira hau wenda wa ithaka wa Jane na umwikira hau ni muruguo Tony Young ni muruguo na umwikira hau ngori we ndogoka kamwana wa Jane indi gotona ndi muthuri gotona ndi muthuri urakijira njikire ndugamiriro hikina waria ngimeke atia riu ri na uria na uma kuhagi u tondu wina njuire ke ngurute eno uti mundu na hagi muno manga-ini hari ino ti yako uti mundu na hagi muno ino ti yako uti mundu na hagi ona no riu athuri munyitagwo riu eri ateta ukote atreta tasumu njuire eno nienda ndikire na njuire muthuri ukwenda ni yaku yakwa kono ni yakwa nginya ni nyenje gwiciria ni handu batamenya dauma ha kuria straight kuria ate no ri enewe eno na ni wigi ri na ni na makeup kogo ni mundu wa TV ona ti wa radio kuria wa hagi mundu wa TV uti mundu wa hagi enewe ate mundu wa video nda hagi wega tona rekete ni tenjwe eno ti nderu kuria ona ngai iguru ndangi gutetera haha ni sawa no wanyita mundu wa kamera hatiri thina ni sawa reke gucokie toka gucokio ucio wa gwikira thie akurute ru konde mutumia waku ri ru ngiuma cira ru tungiathie ngi alikio tari no eno ne au ndiwe reke tuthie imwe kwa mwe nginya kuria kwa andu megwitwo Unga Farm Care. Unga Farm Care ni makwendagiria macumbi ma kindu gigwitwo mburi ng'ondu oro undu mwe na tucau na ningi twina cumbi witagwo Afya Bora Soy Sambu, Afya Bora Stocklick, Afya Bora Ndama. Tauguo twina Afya Bora Hard Block na Afya Bora muthikiriria ni njega kuri tucau twaku na mburi ciaku na ng'ondu ciaku. Uhoro makiri nigetha uhe tucau twaku cumbi mwega ni 0709 77 20 00. Ningĩ no thi page-inĩ cia Unga Farm Care social media pages uhote gukorwo kimenya uria ngirima urimi uri na umithio.
muthikiriria wa Inoro FM ng'ombe ciaku ni ifataraga minerals, ng'ombe ciaku ni ifataraga gukorwo igikura wega, ng'ombe ciaku ni ifataraga gukorwo ikidevelop da ng'ombe ya mbere itagwo rumen, na nikio turakurehera macumbi maya twakwira twina afya bora ndama ni cumbi mweru muno, ikoragwo ina balanced diet, ikoragwo ina minerals, tumaga ng'ombe ciaku ikure wega kana njau ciaku ikure wega, urahe 30 to 50 grams cia afya bora ndama wiki-inĩ ya keri. Hegacauka utu pellets, hegacauka utu mai tutheru, hegacauka kanyamu gegwitwo kahi iria kahora kahora nginya thie kimenyagira mdogo. Reke tuthie kuri andu metagwo Heritage Mabati. Heritage Mabati turaugire mwako turauhe finishing ya kirathi kia iguru, tukwenda ona rĩrĩa watuĩka atĩ ni wakorwo ũgĩaka mũciĩ waku, ukamenya atĩ rĩu mũciĩ waku ni ũkwĩrorerwo, andũ nĩ mariũranagia where, why, how. Rĩu kũrĩa kwa Heritage Mabati turakwĩrĩria atĩ mabati to mabati nĩ tondũ rĩrĩa weciria ũhoro wa mabati ũkauga ni ũkwenda corrugated kana mabati marĩa tugaga a box profile, ni gũkoragwo na mabati mĩthemba mĩingĩ mũno. Rĩrĩa we twagwĩta twakwĩra ũrĩa ũgũtuĩka atĩ rĩu nĩ wakorwo wĩteithĩtie maũndũ maku mothe, mwako waku, mũciĩ waku ũgũkorwo ũgemete kũgema. Na ndĩrenda twambe tũkwĩre atĩ we kwanja mũikari wa Thĩka nĩ marenda gũkũrũmbũiya Mũrang'a, we wĩ kũrĩa matũra marĩa marigicĩirie, rĩu wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthomithio gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na nĩ Friday tarĩki 28 kũrĩa Golden Palm Breeze Hotel nĩ ũgathiĩ ũthome maũndũ ma mabati, na tukwire atiriri makoragwo kuria gwa Kairo ni exit 13, na ni ukota guthie na wekiro same day production kiganda-ini kiao kia Ruiru. Ni makoragwo na free delivery weka shopping mathaa 72 kuma warĩkia weka shopping yaku. Ni makona lipa pole pole mieri 6. Touga box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile na Z-tile ire cionekanaga na marangi matiganĩte. Kwĩna gloss na matte finish, na ĩgatuĩka nĩ gauge 28 nginya gauge 30. Ni makoragwo na indo ingĩ deca roofing tiles, steel tiles, mena gypsum channels, around na roofing nails na mabati na indo ingĩ cia gwaka mabati. Ni wega tũkwĩre rĩu we wĩbange 0709 368 na we fundi, we contractor, we agent, we ũgetikira guthie kuria mwena wa Golden Palm aikaria Keno Mũrang'a, ni ũgathoma no heo certificate na maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega. Ngatho muthikiriria ino ni kana haka ni kanya riu twinako tonda kuingira imwe kwa imwe afya joto plus muthikiriria ino heagwo mori iria cire na mwaka umwe, na thutha wa gukorwo ihetwo mbego ugakorwo kimehe nginya mieri 8 iri na ihu, hau niho cokaga ugacenjeria ugekira afya bora dry cow. Afya bora joto plus ni ikoragwo igiteithĩrĩria ng'ombe na minerals iria njega, na ni ikoragwo igiteithĩrĩria ng'ombe ciaku gũkũra wega. Ng'ombe ĩngĩkorwo ĩna thĩna wa kũnyitia ndume ni ikoragwo igĩcenjia na njĩra njega, na ningĩ to ũguo tu ĩgakorwo ĩgĩkũhe njaũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ni ĩteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũthĩi wa irio, na ĩgatũma nda ya mbere ya ng'ombe yaku ikare wega. Afya joto plus na ningĩ tũgũcoka tũmĩhe afya bora dry cow wona yananeneha. Afya bora maziwa tele, ng'ombe ĩraruta iria ta 20 gũthi na igũrũ, ĩraheo 150 grams o mũthenya, namba nĩ 0709 77 2000. Rĩu nĩ thaa 3 hetũkĩtie ndagĩka 30. Reke twambe tũthiĩ mathako-inĩ. He njaũ ciaku cumbĩ wa afya bora Red Block, na nĩ wega ũũcurie kũrĩa twakĩirwo handũ hatarĩ na mbura, tũgacũna o rĩrĩa twabatara. Ningĩ tũcaũ twaku twa thĩ wa mwaka ũmwe twe cumbĩ wa afya bora ndama, tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ, harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩra gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November, amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money.
tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Timu ya bũrũri ya mũthako wa taekwondo ĩraikara na wagagu thutha wa kwaga kĩgĩna gĩa kũigana rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka cia World Championships cia mũthako ũyũ wa taekwondo. Mbĩtĩka ici cia kĩmabũrũri cigathakĩrwo gũkũ Kenya kwambĩrĩria tarĩki 3 nginya 8 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kasarani mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Team manager wa timu ĩno ya bũrũri Martin Malaba augĩte o meciria mao marĩ harĩ gwĩka meharĩrĩria ma kũigana na nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makahota kwandĩkithia ũhotani mbĩtĩka-inĩ ici. We were supposed to go to Cote d'Ivoire around last week, but we are unable because the embassy has shifted from Nairobi to Addis Ababa. So we could not make it because it will be somehow very expensive for us. The kids are in high spirit, the coaches are up to the task. So we need everybody, the ministers, the CSS, to come up on board to supporting this team. Stacy Dock, ũrĩa nĩ mũthaki wa timu ĩno, akiuga makoretwo makĩgacĩrithia meharĩrĩria mao o mũthenya ona thengia ya thĩna wa ũkunderu wa mbeca. As a team we are prepared. We've been preparing for I think 1 month now with our coach who have programs for us and we've been training daily, just hoping for support from the government because we need that support. We just can't go there without the support. For my teammates, we have been preparing well and we're so proud to represent our country. Nake president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ FIFA Gianni Infantino nĩ agathĩrĩirie mũthako wa kagi gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, akiuga ikĩro cia kagi gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ ciambatĩrĩte na njĩra nene na ica ikuhĩ Afrika nĩ kwambĩrĩria gũthumbũra ngũthi cia kagi thĩinĩ wa thĩ. Infantino augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga athaki a bũrũri wa Morocco arĩa mahotanire gĩkombe gĩa CHAN mwaka ũyũ, mbĩtĩka iria ciathakĩirwo gũkũ Kenya, Uganda na Tanzania. Oho Infantino nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ irabu cia Afrika hamwe na iharo iria cirathiĩ na mbere na gwakwo. To celebrate African football, to celebrate women's football, men's football, the best of the best. Congratulations also to those 9, maybe 10 teams that qualified for the World Cup next year. An unprecedented number. You will all make Africa proud, I'm sure of that. And of course, celebrating the best, and we have here some incredible legends who make our hearts beat, some young players who are making our hearts beat in the future, and some of the top stars of African football. And today, dear Patrice, dear friends, dear brothers, sisters, I think we can say that the best of African football corresponds to the best of the world. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Taoni, onge tomerwa, marwa ni aciari wendo cokagia.
maisha nĩ mũthoguo na nyũkwa. Mwitaga Queen Jane ruboro atukinyiria wega thainya itigitie ndagika 17 ino ni ceceni hakuhi nawe muthikiriria wa Inoro FM ndagika ici tigarite 17 reke twibange na tukuririkania ati kuria kwa *236* 2 hash ni kuhota gukorwo wina mbeca turari horo wigie ciringi cio ngiri 100 muthikiriria na ni mbeca ingi guteithiriria guko gwa changamkia hihi we ni withiranitie kumenya ciigie ceceni ya Inoro FM mahinda-ini maya ma Christmas. Inoro FM ne tukureheire changamkia Chrissy promotion na waigira rita ria mbere ugakorwo ukiri ndurarihio oro na 10 guko gwa changamkia Chrissy urahe mweka wa kwihotanira mbeca bari wona waihuria ciuria huthu uria gubatie kwina ciringi 10,000 na ciringi 50,000 tafarani citu ciothe ndura mwega makirene tafarani hagaria kwina kimanjika gya ciringi 100 cia kwihotanirwo niguo tuike muhotani hinya *236*2 hash wihuria ciuria wihotanire ore racokia ciuria nyingi no wina points nyingi no ngihitia kiuria ukaheo points 50 ciothe no cigukwire meciria thaka na wigiriki giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikene ga telefone BCLB license number 000297 nake mundu wothe uraka nyumba akoragwe bangite uria guthie gwaka nyumba na gwaka na agite na mabati megwitwo Heritage Mabati reke tuheo icio ni nyokabi wa kata Kenya Bengu ne namba nigetha wambia gwika order yaku ya 0709368000 0709368000 goko turakwira ri kwanja we muikari wa Murang'a Keno kwina igongona ria mwanya muno marenda ugoka wewe food we contractor we agent no wakaga miako wewe thiini wa uhoro wa waki wa manyumba ni wega tukwira ri kwina kithomo kinene gitari marihi kuria Golden Palm Breeze Hotel ni muthenya wa Friday tariki 28 kwambiriria thaa 2 cia rucini ukaheo certificate gya kuria gya kunywa no korwo githoma maundu maingi muno no riu tathikiriria Heritage Mabati aya ni athondeki a mabati muthemba wa box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile na Z-tile ni makoragwo na marangi matiganite mena gloss na matte iria tukwiraga ati ni gauge 28 road umwe na gauge 30 mena decker roofing tiles trees kana steel trusses mena gypsum channels na ginya mefumari iria ufataraga nigetha uhurire mabati maku ni makoragwo na lipa pole pole ya mieri 6 delivery thini wa bũrũri wa Kenya na magatuika ati riwe no magwikire same day production ugithie kuria Ruirume exit 13 gwa Cairo 0709368000 ni www.heritagemabati.com Riu ni ngatho muthikiriria kahinda gaka nega no kurikiria turarikiriria
ino ni ceceni hakuhi nawe umuthi tukenda gukwariria haha na tukirikirire Kenya begurikania cia we go tugaga let's go ino wende muthikiriria tukunengererie mweke wa gukorwo ugithie na ngari ria ugukorwo ugithie nayo nego gukinyia kurenda gukorwo ugithie ta imagine ngari no urenda gukorwo ugithie nayo ti ngari ingi ni ngari haha twitaga ngari ya we go kuma riu haha moja kwa moja uthiite ginya kuri uthiaga muthikiriria haha neho turi turenda gukinyia no kinyaho moja kwa moja andika kiugo we go kuri 20425 ningino me download kura kwa Google Play Store na kwa App Store shiringi 50,000 shiringi 500 na shiringi milioni 2 kuria kwa jipange na view sasa pebile kora were 724177 kuma hau muthikiriria ni kuhota gukorwo wikaire wega na njira ire yagirire muthikiriria umuthi ni muthenya mwega wa Friday reke wifange hote gukorwo ugithie maundu-ini maku na wigo na ngitoguo tu muthikiriria no nyende twaririo ciegie My Mobi quick cash bila drama ina kusort My Mobi goko turaugire mambo iko salama wandikitwo ni thirikari ni ukwenda tubesha twa hinahi ni kaundu kariko gagukora ukikineo ginya 20,000 urutaga wira kuria kwa APA kwa DCI ta imagine gikorwo we wina a pay slip wina namba ya wira-ini no uheo karoni ka urabatara kuria kwa My Mobi na tukwiraga ni ya civil servant mundu uraruta wira gwa thirikari ni ukuona payroll number ona kana namba yaku ya wira-ini niyo urabatara na kibandi kia bururi wiyandikithie hatari marihi ucokeru ukorwo ni wakomba thini wa mathaa 24 ukorwo wina mbeca ciaku na ikarengwo mucara uria werekeire tukwiraga My Mobi quick cash bila drama uko sorted ni *531# ukorwo wifangite tugito tware kuria kwa heritage tuge mafatire kwina mithembe itiganite ni marina maria twitaga box profile mena corrugated profile brick tile roman tile euro tile na zitel na turakwira ni makoragwo na rangi itiganite kwina gloss na matte finish riu kwina gauge 28 na gauge 30 ni makoragwo na deca roofing tiles steel trusses gypsum channels na mishumari ya mafati ni makoragwo na lipa mdogo ginya kwa ihinda ria mieri 6 na no urehero mafati after 72 hours wa order ni makoragwo na same day production wa thikiganda kia ukuria ruiru me kuria gwa Kairo wahituka kana farfaine wa Umathika highway na ni kuria exit 13 0709368000 when nawe food contractor agent Morwe Muranga Keno ni ukuona na Golden Palm Breeze Hotel Muranga tariki ya Friday tariki 28 ni ukeyumiria thaa igere uke uthome uheo certificate no thome maundu mangi maingi ni gukareo na kunyuo 0709368000 renda gukuhe tono wike hiko ina mwena mutumia ucio murata waku ri dina advice yakwa renda kumuhe ndogatutare in marriage you will see the best and the worst out of each other. But if you can still look at your spouse and think, this is the person I want to grow with, then you have already won. Congratulations, my sister, for the 18 years of your marriage. We are happy. Okay, cia mutumia ucio wa miaka 22 kihiko-ini. Ni riu ucio taru ucio nitagwo ni gukorwo. Ona we watigie na. Ni watigie no kini miaka 22 kihiko-ini. Tinda uko gugituthumbura nikira niguo. Is the truth. That is the truth. Nothing else but the truth. Twatige ndagika 10 na DJ Baji ni akinyire no ndagika ici reke tumuhe ndagika 5 akorwa changamuka na changamura kana canjamura athikiriria tucoke twethe mundu tumunengere mbeca ci haha kuria gwa changamkia Krisi oya namba yaku kana oya thimu yaku ingira kuria kwa *236*2 hote gukorwo kiinuka na kimanjika kia mbeca ndagika ici ni itigarite nini muno muthikiriria reke tukunengerie kimanjika giki karibu sana DJ Badge ni haha haya basi Salimia Kajuda Kwe mora gethino kaririku Ona mokera na gena njoni Agathi gwetha gacoko tuku Na wamurora mandari onaki Nati hakiri atahotha DJ Badge Na nikuro koma gakaigania Ameno gaiguaga na geni Na
nando kaigua tene araragira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciekena nĩwe heanaga tikĩya kĩndũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩtha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciekena nĩwe heanaga tikĩya kĩndũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmuoyagĩra ũngĩigua eka ũndũ arekire ũtanamuorota wĩorota ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciekena nĩwe heanaga tikĩya kĩndũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũcera kũria yo nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ ritĩti coke njikie guoko mũhuko rore kana nĩ ndĩte tigiti kũria yo nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ ritĩti coke njikie guoko mũhuko rore kana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndegwa kũrĩhĩrio thĩ ningĩ akũra ndingĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ingĩheo mbĩa ya igũrũ nĩ ũrĩ tabia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga terio mĩia na thakame ũrateo nĩyo mbĩa Andena mani ehũraga nyĩmbo nyokabi waigua ũrĩa yambĩrĩria nginya kwĩ ndiganĩrwo atĩ nĩ ndahonokire no rĩu hau anjokia rĩu ndaigua hau tonia-ina ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ ndamenya I am still ndaigua the spirit of the Lord coming out up flowing up and I felt the glory of the Lord and I said my brother nothing will separate me from the love of God not even you yes I refuse to give the evil spirit a chance. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio maragia haha nĩgetha mũingĩ wone we mũhonoku no thutha wa kamera maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩka rĩ tamarĩku maũndũ moru biũ maũndũ matarĩ mega no we ndũ ũratĩra kũrĩa uma kũgĩra njuĩrĩ ũhoro ũcio ngere wa gũtura mũno aca no kũimagine rĩrĩ rĩu gathega gakwa gokĩte rĩu na njuĩrĩ ndaiyũteyo na ndirĩ njuĩrĩ waigua ũru mũno tondũ ndahagi mũhiki aca we nawe pole sana ngwĩcia no hikia tũcemanagia gũkũ orido-inĩ na ndikiuma na ũru tondũ wa mbere ti mũhiki wa Inoro wana wakarĩndĩ njuĩrĩ yake ĩkundĩkĩtwo ĩgakundĩkwo gũkũ gwitũ rĩ gũkũ gwitũ ngwĩcia andũ caruri matiendaga gũthiĩ mwaka rita rĩmwe andũ gũkũ mau cia mbeca gũkũ tigo mũbuga atĩ athuri mendete mbia tũkĩraga gũka gwĩra gwĩka atĩa we niĩ ndikwarĩirie ngangwarĩirie niĩ kuongeresha ndaguo horo wa njuĩrĩ nimenyamaza anyway karibuni sana team there. Are you going through something? Why aren't you shaving your hair, your beard? It is November. Tukaekwaria no ewe yare evidence no shave November yes koto yoguo ndoi horo wa no shave November ndoi ndũngĩmenya we ndũngĩmenya maũndũ macio this year you are going through something no ndũrenja njuĩrĩ angĩkĩmenya atĩ ndarĩ gĩa kũcanũra
Onagia kwa. Era we ngucio ukora ukuite matharaita mako momonda kumonda. Ohala karisi akihura. No shave November. Ohala karisi akihura mundu uria wakure kwao. Tom Sanders. Nyone gikorwo menete mundu ringi murio. Amburia mwiharoru muthendeko. Mwiharoru muthendeko. No riu. Ni mukwenda muthendeko. Mukwenda dawa ya muthendeko. Nake uri urarumbwo ri. Muthende. Arathia kagwa. Kaya tararia kwani ana sauti yeye. By the way reke ngwire. That's the best medicine. Kunyamaza hivyo? Kabisa inafaa hivyo. Hapana, siasa ni vocal. Hapana, nigukire. Acha, gwana karisi guruka. Reke ngwire he muthuri wetagwo riri McCain arugamaga kuria US. Marugamaga na president wetagwo Obama. Campaign ya ciothe athire amugwetaga maita makiria ma 50 ucio ngidamugwetaga orona silence ri nikoragwo wija. Hapana, siasa tia gentleman. Karibuni sana. Thank you Jeff. Twamuona katobo tahana ciringi 50 cia kwanja tondu ndona tari na thina na ngiri cia kwa igana rimwe haha kanyamba nene 50 cio ingituoe itwa gane guria no ne gari ya matuine na erogie ne thiteji kumani ndamenya ati muoyo wakwa wi moko-ini ma Jesu kamaka hiyo ona mungi ukamugambe mwarikia tuinuke ndireko hiki next year ene ugathikagiria so yanyu itotiga ino njokaga ni ngigira ngari njiguete inoro ugatuka ati hana muture wa nice atwaingira ngari weigwe ndiracuka nice ndukaingira tiga gukuma ciana wewe wina uzoefu wa mic tiga gukuma ciana mwana wa kiroho we niwe mwana wa kiroho wa inoro menyererwo wega ndige kuheo irio nyumu ugugitanukirwo nginya ri mundu urathie kunina mwaka ndiragia magego mundu riu tanuka guo no wi hakuhi kuneo mbembe mbembe nyumu ti mbembe soft otherwise mumekam sisi tumekuja yes sisi tunatupeana pesa our drunken man here the drunken master gekonyore Modo ya busy. Umenya kawasio nacio wa dispatch ono tekete ate ne busy kama magicoka makahura kagwa ne kuhurite asa riu nayo ri urekoragwo ureketwo ri mundu ucio busy uguo ndi wega witu ni twamu dispatch ya mbia ciake na ginegena bas riu nenyu mutwarithie hau hangi yes wakarinde wa Deithi karibu sana. Thank you Jeff, asante. Mwina Simon Kamode reke baji agaithie ndwe andu geithia your mother ha dona ginya to sweaters ni to family more than the black and white affair. I am telling you too smart. Very nice. I know. Yes. Hi darling, how are you? Good to see you. Good to see you. Beautiful too. Job. Yes, I am seeing you all the time. Thank you. Keep up. Asante. Yes, tukenete muno ni inywe mugikinyira ro hau. Thank you. Inywe ne inywe team thereka ntugukenetie munene ni mugenetie muno. Thank you. Ni mukenetie ofici na njira nene muno tukoretwo tugicabanga uria tugucabania na inywe tukimunengere bahasha mundu yake wakarinde wa Deithi Simon Kamode Gikonyore master na riu turongereirwo DJ badge na ni munene wauga muthiete wega muno ndogira mitambo-ini muthiete mwanake kono rimwe no ende maheni ugikenda kumenya tondu riu matiri marerwo guo ri nikio mena program ni ando ni ukamanengera mbeca no ende maheni me by there na ni njuri ndiroha munene akiaria ri ni by I'm not part of your communication wenda koina kure guku nikuko na studio na DJ Baje ni ndo wa mimi studio nene guku faga maza kabisa hapa mkubwa anaongea af ndio hao keturegera hati kawaiba ke dinaiba ndakwira atiriri niyo naitakire part ya kiria mundu akiaria ri discussion yanyu ndo ndakuigwa mundu akiaria mukiuma na kuna ithu twina guku na godo na godo no kwagwo ni guteta akwenda guhe mbogua we abogwa ne kamili bas riu ri mukigera weekend njega
Kondo nĩ twĩnawe haha Sunday Kĩrĩrĩmbĩ. Very nice. Rĩu na inyuĩ mũgĩtinda tindĩkena tondũ njama nĩ kinyire rĩ. Mũtikĩgĩa na weekend njega na wakiuma haha mũkĩinũke. Ngũthiĩ Embu. Oh, nĩ gũthiĩ Embu nĩ Ndaenda Embu leo. Okay. Sawa sawa. Nĩatĩtwo nĩ mũthende. Sawa sawa, hatikĩrĩ mbara, we ũgĩthiĩ wega na ũgĩkinyĩre njĩra gatagatĩ na nĩ hega. Barabara ĩyo nĩ njega ya Embu. Ndiramenya nĩkĩ mũtaragũthĩrwo. Bas. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ĩraroka kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtwara mathandũkũ na maratathi ma ithurano icigo-inĩ iria kũrarĩirio ithurano nini tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 11. Mĩhang'o ĩno ĩratabanio thutha wa kamĩtĩ ĩyo kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩa kerĩ na kĩa mũthia kĩa maratathi ma ithurano hwaĩ marĩa marakinyirio kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũcoka gũthamĩrio thitoo-inĩ ciao kũrĩa mwena wa iganda-inĩ nĩkuo industrial area. Ithurano icio nini irarĩirio mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa icigo 22 iria nĩ hamwe na gĩturwa gĩa Senate, icigo bunge na ningĩ wodi kĩhĩri icigo bunge iria kũrathaganio mĩhang'o ĩyo nĩ mbere ya rũgongo kũrĩa Embu, Banisa, Kasipul, Magarini, Malava hamwe na Unguja. Nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo mũingĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ irebe-inĩ gũthura seneta wao mwerũ. Mĩhang'o ĩyo ningĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wodi 16 iria nĩ hamwe na Angata na Nyokie kũrĩa kaunti-inĩ ya Samburu, Chemuda, Kapngetuni kũrĩa mwena wa Nandi, Chewani, Tana River, Fafi kaunti ya Garissa, Kariobangi ya rũgongo gũkũ Nairobi, Kisa ya irathĩro kũrĩa mwena wa Kakamega, Matkei, Elgeyo Marakwet, Mumbuni ya rũgongo Machakos na Naroko Taũni kũrĩa mwena wa Okabini. Kũngĩ nĩ Purko mwena wa Kajiado, Tembelio kũrĩa Uasin Gishu na Nsiongo, Nyamaiya and Kerinyo kaunti-inĩ ya Nyamira, Lake Zone kũrĩa mwena wa Turukana hamwe na Kabuchai Chwele kaunti-inĩ ya Bungoma. Arrangements have been prepared and everything is in order, and we look forward to quite peaceful by-elections in all the 22 electoral areas. Our appeal still goes out to all political actors, all the parties, all the candidates in those areas to ensure that they conduct themselves in a peaceful manner, carry out their campaigns during this remaining period in a peaceful way. As IEBC, we guarantee you our very neutral umpire as we head towards this process. We have confidence in our effort and our team on the ground that the elections are going to be free and fair. Please have faith in your commission, and you'll see the results of this election. It's going to be wonderful. It will be free and fair. Tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a nakuo kũrĩa ndundu ya athuri a kĩama ĩrakũmithia kĩrĩa ĩroiga na ikundi iria irageria gũcokia irua rĩa atumia na rĩa mwana wa kairĩtu gĩkũyũ-inĩ. Maroiga ũndũire ũcio nĩ mũhetũke nĩ mahinda na nĩ mũkananie nĩ watho makĩũria na waciari kũregana naguo kaimana. Oho athuri acio moigĩte no megũthiĩ na mbere kũnyita itemi harĩ kũrũnga mĩtugo ya mwana wa kahĩĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia. Mamwe ma magongona ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ rũracio hamwe na gũtinia kĩande gatagatĩ ka magongona mangĩ. Na o rĩrĩ mwana wa kahĩĩ akoretwo atebebete na ũreri wake kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondo rita, athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Mũrang'a makoretwo makĩmũthaĩrĩra na njĩra ya kũmũruithia na oho kũmũhe motaro, na Mwangi Njũgũna nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũramathomithirie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena gĩtĩo na aciari ao na andũ arĩa angĩ othe akũrũ, nginya ciana ciao iria cirĩ thutha wao, tũramathomithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikarania nao mena gĩtĩo.
koguo ndatugwiciria ciana ici nĩ gũthiĩ gwĩka ũguo tondũ nĩ tũronire nĩ ciana njega rĩu kĩrĩa tũkũria nĩ aciari ao atĩ twamane ciana tũthomithĩtie twamane ciana njega na mathiĩ marutĩrĩrie kuma hau na matikareke ciũre. Oroho ndundu ĩno ya kĩama kĩa ma nĩ imenereirie ikundi iria ikoretwo ikĩendekithia kũruithio kwa airĩtu na atumia. Irua rĩa atumia gũtirĩ na tũngĩkaigua mũndũ mũthuri wa kĩama wĩna ũhoro wa irua rĩa atumia ũcio gũtirĩ nake, no mũndũrũme wothe no kinya atemwo na aruithio nyama ya gĩrima. Ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ ngwĩciria ũguo athuri mahĩtũkirie Agĩkũyũ-rĩ, njĩra ĩyo nĩ njega na nĩyo tũkũrũmĩrĩra. Marĩtie maya hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri iria iraruithĩtio nĩ athuri a ndundu ĩno mwena wa Trinity Maragwa. Ingĩendera mwana ũcio akũre wega mũno, niĩ ta mũciari nĩ ngũrũgama mwena-inĩ wa kũmũrora wega horo-inĩ ũrĩa mathomithĩtio. Na atumia matiheanaga kĩrĩra no nĩ makoragwo na ũmenyo na ũgĩ, athuri nĩo maikaragia ciana thĩ magacihe kĩrĩra. Koguo niĩ tondũ ndirĩ na mũthuri ũrandarĩra mwana nĩ ndamarehera nĩ ndamenya nĩ ekũrutwo mĩtugo mĩega na nĩ ekwĩrwo ũrĩa gũikarania na society. Athuri aya makoretwo makihe ciumĩri ici motaro matiganĩte ma ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩtiria mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ja bũrũri rĩu Prime Minister wa kũrĩa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ aroka gũkinya mũciĩ-inĩ wa Johannesburg, South Africa kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri 20 marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ marĩa moĩkaine ta G20 Summit. Kĩgomano kĩu kĩrarehe hamwe mabũrũri macio ona gũtuĩka mũtongoria wa thirikari America Donald Trump nĩ ang'athĩtie gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga atĩ athũngũ nĩ makoretwo makĩnyamario nĩ andũ airũ bũrũri-inĩ ũcio wa mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Sir Keir Starmer nĩ ũmwe warĩ atongoria angĩ arĩa megũkorwo magĩcirĩra thĩinĩ wa gĩikaro kĩu makĩmũrĩka maũndũ ngũrani marĩa marahutia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo President wa South Africa Cyril Ramaphosa nĩ akoretwo akĩnyũrũria ikinya rĩa thirikari ya Amerika kana President Donald Trump rĩa gũikĩria moko gĩikaro kĩu. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.